Kĩrathi ũgacoka ũga specialize purely ona higo ĩ wiki, higo na maũndũ marĩa mothe meentĩrĩte higo. Kwambia higo nĩ kĩ, higo rĩ, ũrĩa yothe mũgakamĩchambua, ũrĩa wĩra ũrĩa ĩrutaga, kĩrĩ aci ĩrĩa na kĩ gĩothe. From there mũgacoka mũgoka mũkarora higo rĩ, ũhoro wa higo rĩ, mũkarora arwaru, mũkarora mĩrimũ ĩrĩa ĩrwaraga higo ĩyo, mũgathiĩ at depth, mũkamĩchambua yothe. From there mwarĩkia mĩrimũ ĩrĩa ĩrwaraga higo ĩyo, mũkamenya mĩrimũ ĩyo rĩ, mwagĩrĩirwo nĩ kũmĩtreat atĩa kana kũmĩthondeka atĩa. From there moga rĩ, nĩguo inyuĩ mwĩ o mwĩ nephrologist, no inyuĩ mũkoragwo nginya kũrĩa ground, nginya macinani-inĩ, mũgĩthomithia andũ awareness ya ũrĩa kwĩrigĩrĩria thĩna wa higo. No inyuĩ mwĩna obligation ĩyo. Ningĩ mũrwaru arĩa marwara higo, no inyuĩ mwĩ kũrĩa renal unit thĩinĩ wa mathibitarĩ mũkĩmeka kĩndũ gĩtagwo dialysis. No inyuĩ mwĩ kũrĩa kwĩ unit iria cirekũrwo transplant. No inyuĩ renal na nephrology nurses mwĩ kũu mũkĩteithĩrĩria na mandagĩtarĩ marĩa mangĩ, timu ĩyo yothe ya gwĩka transplant. Gũkoragwo kwĩ the coordinator wao harĩa akoragwo e nephrology nurse akĩgeria nĩ tondũ tondũ no inyuĩ mũkũrora arwaru aya after transplant. Na koguo tondũ mũradeal na higo rĩ, tũririkanie function ya higo mĩrĩ-inĩ itũ nĩ ĩrĩkũ? Wa mbere, higo nĩyo ĩrutaga gĩko kĩrĩa gĩothe gĩ thĩinĩ wa thakame, gũcunga, tũmĩtaga filtering. Ĩgacunga gĩko kĩrĩa gĩothe gĩ thĩinĩ wa thakame na ĩgakĩruta na njĩra ya mathugumo. Ũguo tũraiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa thĩinĩ wa thakame rĩ, nĩ twarĩa kĩrĩa twarĩa, nĩ twanyua kĩrĩa twanyua, mwĩrĩ nĩ woya kĩrĩa ũrenda, no nĩ ũrenda gũte kĩrĩa ũtarenda. Koguo rĩ, njĩra ya mathugumo, urinary system, nĩyo ĩtũkũgereria tũke tũrute gĩko kĩ gĩko Kĩrĩa. Kĩu gĩkĩrĩa. Koguo rĩ, nĩ kũruta gĩko kĩu, na gĩko kĩu nĩ kĩingĩ ta tugaga indo The twĩtaga toxins. urea, creatinine, uric acid, na kwĩna nginya minerals kana cumbĩ ingĩ twĩtaga potassium, calcium, andũ hĩndĩ ĩrĩa mwĩrĩ woya kĩrĩa ĩkwendaga, okorwo nĩ calcium kana sodium kana kĩrĩa kwendaga rĩ, extra rĩ, ĩikagio nja wa mwĩrĩ through higo. Koguo higo ĩngĩkorwo na thĩna, nĩwona mũndũ mũrwaru ũyũ nĩ egũkorwo na thĩna mũingĩ mũno, tondũ akĩrĩ na gĩko kĩu gĩothe gĩgũtigwo kĩ thĩinĩ wa thakame, kĩ accumulate thĩinĩ wa thakame. Gĩatigwo thĩinĩ wa thakame, nĩguo wonaga mũndũ ambĩrĩria gũkorwo na mathĩna maingĩ mũno. Na nĩ ndĩramenya hau nĩ tũgũka ũrĩa gĩko kĩu gĩaikara thĩinĩ wa mwĩrĩ rĩ, gĩgũcoka mũrwaru, ũkũmenya atĩa mũrwaru ũcio Effects ena of thĩna ũguo. toxins, yes. Ya effects ya those waste product na toxins mm. thĩinĩ wa thakame rĩ, mũrwaru ũcio egũkorwo akĩhana atĩa? Kĩrĩa function ĩngĩ kana wĩra ũngĩ wa higo, higo nĩyo ĩtũteithagĩrĩria kũ regulate blood pressure. Blood pressure, rĩngĩ nĩ wĩiguaga arwaru mena hypertension, blood pressure nĩ thire, nĩ yambatire mũno kana yagwa mũno. Higo ĩna thĩna, blood pressure yaku nĩ gũkorwo na thĩna. It's either ĩkorwo ĩkĩgwa mũno kana ĩkĩambata mũno, because hena hormone ĩrutaga thĩinĩ wa wayo ĩtagwo renin. Nayo renin nĩyo ĩyo ĩgĩteithagĩrĩria kũ regulate blood pressure, ĩgakorwo ĩ njega. Blood pressure ĩrĩa tugaga ĩkorwo ĩ njega, tugaga nĩ 120 over 80 na kũharũrũka. Koguo nĩ higo nĩ ĩtũteithagĩrĩria wĩra ũcio. He wĩra ũngĩ higo ĩteithagĩrĩria kũruta, ndawa ici tũnyuaga. Ona mwaigua rĩ, ndawa ciothe rĩ, nĩ ciragĩtũthondeka ĩ, no ndawa rĩ, no poison on the other side. Koguo yoya ti ndawa ciothe ciabsorbagwo thĩinĩ wa mwĩrĩ na thakame. Ndawa ici imwe imwe nĩ cioya cioyo iria mwĩrĩ ũrenda rĩ, nĩ ciumaga, tũmĩtaga detoxification, ikaima thĩinĩ wa thakame, na rĩu ĩkũgerera o higo-inĩ na through urinary system. Nona na nĩkĩo tũgũkinya handũ harĩa tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wa kũrigĩrĩria higo rĩ, twĩraga andũ atĩrĩrĩ, ndawa ici tũranyua nyingĩ ũguo cia painkillers rĩ, o ũguo gũtinda ũkĩnyuanyua ũkĩnyuanyua tondũ nĩ warĩo nĩ kĩongo kana nĩ waigua harĩa waigua rĩ, nĩwona ndawa icio imwe rĩmwe nĩ cigũthiĩ citigwo thĩinĩ wa thakame na nĩ cigũthiĩ cithũkie higo. Koguo ũcio nĩ wĩra ũngĩ wa higo. Nĩ ũndũ wa residue ĩyo. Ye, tondũ wa residue ĩyo nĩ yũkaga ĩkahutia kĩrĩa higo. He wĩra ũngĩ wa higo very important wĩtagwo, tũmĩtaga acid base balance. Nĩ wĩiguaga rĩmwe he rĩngĩ gũthiaga ũkerwo atĩrĩrĩ, kwĩ pH twaragia ũhoro wayo thĩinĩ wa mwĩrĩ, yagĩrĩire nĩ gũkorwo Alkalinity, tũkĩnormalize ĩgakorwo ĩ balanced. pH ĩyo ĩkoragwo ĩ 7.35 to 7.45. Koguo higo itũ ĩngĩkorwo ĩna thĩna rĩ, mwĩrĩ ũyũ witũ no wage gũkorwo atĩrĩrĩ nĩ ũra retain kana nĩ ũratiga acid nyingĩ mũno thĩinĩ wa thakame, ũgatuĩka thakame yaku ĩna, it is quite acidic, ĩna acid nyingĩ. Koguo nĩ higo ĩno ĩteithagĩrĩria wĩra wa gwĩka atĩa? Wa kũ balance acid ĩno na base. Na acid ĩgwĩka atĩa? Through bado njĩra ya higo ya kũrutana mathugumo, ĩgũikia kĩndũ twĩtaga hydrogen ions. Nĩ ĩte acid iria thĩinĩ wa mathugumo, na ĩcoke no ĩtũmaga ĩka retain kana ĩgatiga thĩinĩ wa mwĩrĩ kĩndũ twĩtaga bicarbonate ion, nĩgetha ibalance acid na hydrogenes na acid cia katĩ cia ciatukana rĩ, nĩ cibalancaga thakame. Ũkona he arwaru ũiguaga marwara, ũkaigua atĩ thakame yao ĩrerwo rĩna acidic. Gũgakorwo na condition tũmĩtaga, into quote, metabolic acidosis. Metabolic acidosis nĩ kuonania thakame ĩyo ĩna acid nyingĩ mũno, na nĩ higo ĩkũruta wĩra ũcio wa gũikia acid iria tũtarenda ĩ hydrogen thĩinĩ wa thakame. Koguo higo itũ nĩ very important hĩndĩ ĩrĩa ĩraruta wĩra wega. Higo noyo ĩũkaga wĩra ũngĩ tugaga very important wa kwĩna wa maũndũ ma ũkona some acid. Nĩ twaria ũhoro wa acid. The kidney also has a function ya kũ twĩkaga atĩa? Kũ produce kana gũthondeka hormone ĩrĩa ĩteithagĩrĩria na thakame. Thakame itũ rĩ, nĩgetha thakame ĩigane thĩinĩ wa mwĩrĩ rĩ, nĩ twendaga kĩndũ twĩtaga erythropoietin. Hena hormone ĩtagwo erythropoietin hormone, ĩthondekagwo nĩ higo, na higo ĩtũmaga hormone ĩyo ĩtagwo erythropoietin ĩthiĩ ĩrute wĩra kwĩra kwĩ bone marrow. Bone marrow nĩyo twĩtaga tombo, nĩgetha tombo rĩ ũteithĩrĩrie gũthondeka kĩndũ twĩtaga red blood cells. Red blood cells icio rĩ, nĩcio citeithagĩrĩria gũkua rĩera, nĩyo oxygen, rĩrĩa rĩna oxygen na nutrients, nĩgetha rĩtware mwĩrĩ wothe. Koguo ũngĩkorwo higo itũ ĩna thĩna rĩ, nĩ wakĩona hormone ĩrĩa ĩtwo erythropoietin ndĩnathondekwo. Yaga gũthondekwo rĩ, mũrwaru ũyũ arĩkoragwo na thĩna wa gũkorwo na thakame ĩ thĩ, low hemoglobin levels. Hingo ciothe rĩkorwo na thakame ĩ thĩ. Na nĩwona rĩu nĩkĩo arwaru arĩa tũrarora ithuĩ kũrĩa renal unit rĩ, nĩ tũmaheaga kĩndũ twĩta, tũmathecaga cindano ĩretwo erythropoietin hormone, nĩ gũteithĩrĩria hormone ĩrĩa higo ĩremirwo nĩ gũ produce, nĩgetha ĩtũteithĩrĩrie at least gũthondeka thakame. Arwaru acio nĩma actually arwaru a higo nĩ makoragwo na thĩna wa HB, tũtũraga tũmongagĩrĩra thakame, transfusion. Tũgacoka tũtũraga tũmathecaga cindano ĩyo ya erythropoietin. Na hau twĩ hau wambui nĩ wega no tũrakĩ appeal nginya gwĩ thirikari, tondũ nĩ wega, tondũ ndawa ĩyo rĩ, hena arwaru maraheo erythropoietin, tũramatheca iwango depending na HB yake ũrĩa ĩ. Hena andũ mena 6, 7, 9. Koguo no tũrende atĩrĩrĩ, ona hau marĩrora kuongongerera, nĩgetha rĩrĩ arwaru aya rĩ mateithĩke, nĩ tondũ wa rĩrĩ tũmathecage erythropoietin hormone maita maingĩ, tondũ higo ndĩrakĩhota gũ produce hormone ĩyo. Tũke harĩ ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo rĩrĩ. Rĩu nĩ tuoka na nĩ twamenya atĩ rĩu higo nĩ ciraruta wĩra ũyũ wothe, ũndũ watarĩria wega mũno, very good. Rĩu ĩ, nĩgetha higo ya mũndũ ũyũ ũmwe rĩ, nĩ tuona ndĩrahota kũruta mawĩra maya mothe, nĩ twambĩrĩria ũhoro wa kidney failure. Nĩ kũrĩ angĩ megũkorwo na kidney cancer, nĩ kũrĩ angĩ megũkorwo na mĩthemba ĩtiganĩte ya atĩ higo rĩu nĩ ĩremirwo nĩ kũruta wĩra. Ndikwenda tũthiĩ harĩ ndariri, tondũ icio nĩ tũkoria nephrologist, ndagĩtarĩ wa higo. No rĩu we ndĩrenda tũke atĩrĩrĩ, nĩ mũrwaru ũrĩkũ hita rĩngĩ higo ciake cigũkorwo nĩ cibailire, na mũkũmenya atĩrĩrĩ, ũũ tũkũmwambĩrĩria dialysis nĩkĩ, na ũyũ ũngĩ tũtikwambĩrĩria nĩ ndawa, na ũyũ ũngĩ nĩ transplant tũgwethera. Na still ona ũrĩ hau rĩ, no tũgwetere ndariri, nĩgetha mũndũ wĩ mũciĩ amenye atĩrĩrĩ, higo ciakwa nĩ ciambĩrĩirie kũrega wĩra. Nĩguo ndariri, wambui, nĩ very important kũmenya, tondũ nĩ andũ aingĩ mũno maraikara mĩciĩ na matiramenya. Ũkaigua by the time oke thibitarĩ rĩ, mũramũria na wambĩrĩirie kũigua ũyũ atĩa, ũkaigua akĩkwĩra mĩeri 6 mĩthiru, mwaka. Na rĩngĩ angĩokire hĩndĩ ĩyo rĩ, higo ĩno na tũngĩahotire kũmĩ reverse, ndangĩatuĩkire permanently gũkorwo dialysis-inĩ, ndangĩakinyire stage tugaga end stage renal disease, atĩ nĩ arenda kũheo gwĩkwo dialysis kana gwĩkwo transplant. Koguo nguga atĩrĩrĩ, nĩgetha ũmenye ndariri ya mbere ĩrĩa mũno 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 rĩ, nĩ gũkorwo na thĩna wa mathugumo, gũthuguma. Ũkona gũthuguma ũrathugumaga wega na rĩu tũmathugumo rĩ nĩtwambia gũkorwo twĩ tũnini tũtwĩtaga oliguria. Nĩ maruta mathugumo maingĩ no rĩu tũmathugumo tũroka tũnini na especially oliguria oliguria oliguria. Kwĩna ũngĩ ũkona tiga rĩu oliguria atĩ tũmathugumo nĩ twa reduce na amount. He ũngĩ nĩ ambia kũgĩa kĩndũ tũgĩtaga anuria. Completely rĩ ndarathuguma kana arathuguma tũmathugumo tũnini tũnyihĩire 50 ml in 24 hours. Ĩyo tũmĩtaga anuria. Na o hĩndĩ ĩyo wona mũrwaru ũcio ndarathuguma mathugumo macio mothe rĩ, of course rĩ macio mangĩ matigwo thĩinĩ wa mwĩrĩ. Matigwo thĩinĩ wa mwĩrĩ matigwo kũ? Matigwo magĩetha kũrĩa mekwĩnyitĩrĩra makeimba. Warora mũndũ ũthiĩ ũkona na kĩndũ twĩtaga facial edema, puffiness. Facial edema na mangĩ nginya gũkũ socket-inĩ ya maitho tũgĩtaga periorbital edema. Twaharũrũka ũguo mũkona mũndũ rĩ, he tuoka gũkũ gĩthũri-inĩ ũkona mũndũ na arambia kũremwo nĩ kũhuhia wega kana kũ breathe wega, ena shortness of breath. Tondũ maĩ marĩa nĩ mambia nginya gũthiĩ kwĩhitha kũrĩa mahũri-inĩ. Na mahũri-inĩ hĩndĩ ĩrĩa nĩ manindaga gũ contract na kũ relax. Rĩera rĩkĩingĩra ũkona nĩ aremirwo. Ũkona nĩ twaharũrũka ũkona maĩ nĩ mehithire nginya kwĩ andũ maragĩa nginya gũkũ ũguo abdomen-inĩ tũmetaga ascites. Nda nĩ yambia kũneneha na mũndũ ti mũritũ. You're not pregnant. Na angĩ ũkona angĩ twaharũrũka ũguo rĩ mũndũ ũkaigua nĩ aiga atĩrĩrĩ nĩ aranoga mũno. Fatigue. Aranoga nĩkĩ? Wa mbere no ũnoge nĩ tondũ already wĩ mũimbu mũno. Second no ũnoge nĩ tondũ thakame HB ĩ thĩ nĩ tondũ wa hormone ĩrĩa tũkwarĩtie nayo ĩtarahota gũproduce nĩ higo. Nĩ wanyita? Koguo rĩ ũkona mũndũ rĩngĩ nĩ atuĩka rĩngĩ kwĩ andũ mathiaga tondũ wa gĩko gĩkĩ nĩ gĩathiĩ gwatigwo thĩinĩ wa thakame mũno rĩ kĩa retainwo thakame-inĩ rĩ nĩ ambia kũgĩa kĩndũ twĩtaga nausea and vomiting. Kũira ngoro wona kĩndũ ndũngĩhota kũrĩa nĩkĩ? Tondũ urea ĩrĩa na creatinine ciothe ci thakame-inĩ no kũira ngoro. Ningĩ ciathiĩ na mbere ũguo rĩ ũkona mũndũ angĩ nĩ mathiaga kiwango gĩa gũtuĩka nginya nĩ agĩire na confusion. Ndaranyita maũndũ wega nĩ tondũ wa kĩ? Gĩko kĩrĩa urea cithire nginya ciathiĩ nginya to the brain. Yambia kũgĩa disorientation. Ndũrahota kwaria wega kana kũ comprehend kana gwĩciria wega. Hena andũ mare ũkona mũndũ nginya nĩ arethũa mũno. Ngothi nĩ cenjirie. Ĩrauma gĩko kĩa white. Kĩa white, exactly. Wĩ mũgĩ wa mbũi hau nĩ ndĩrame ĩtũmĩtaga pruritus gwĩthũa kũu mũno. Na kĩraima white ĩyo. Nĩ wanyita nĩ tondũ wa urea ũrĩa nĩ yambĩrĩria kuma thĩinĩ wa ngothi. Ĩrambia gwetha gwa kũrĩra. Ĩrorĩra ngothi-inĩ. Na nginya mũnungo nĩ ũkũigua nginya angĩ nĩ maranunga. Tũmĩtaga ammonia like smell. Kũnunga ta ũrĩa ũiguaga mathugumo mangĩikara handũ mũno ta mũndũ angĩthuguma gĩtanda kĩrĩa bed citirarutwo rĩ hena kamũnungo kanungaga ka ammonia ũkaigua mũrwaru aranungo mũndũ aranunga ũguo nĩ tondũ wa rĩrĩ nĩ tondũ wa higo rĩu ndĩraruta wĩra wega. Nĩ wanyita? Koguo mũndũ angĩona maũndũ ta macio mothe any of those to mũhaka makorwo me maũndũ macio mothe ĩrĩa wona nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ thibitarĩ o tene nĩgetha wĩkwo test ndĩgatuĩke tuĩke atĩrĩrĩ nĩ ũthire nĩ ũgũthiĩ mũno tokorwo he handũ heta acute kidney injury tũngĩhota kũ reverse. Good. Aya rĩu tũgĩcoka nĩ tũkũrora acute na nĩgetha tũcoke tũrore harĩa chronic nĩgetha mũndũ ambĩrĩrio dialysis. Nĩ njũĩ hihi ta rĩngĩ kwanyu ndwagĩte mũndũ wanaigua nĩ tũramũcangĩra nĩgetha ĩkĩrwo higo ona kana hihi ta rĩngĩ nĩ arĩ na ũhoro wĩgiĩ thĩna wa higo nĩ arekwo dialysis ndwagĩte kesi hakuhĩ tondũ tũtiagaga kũmenya na itũra na nĩ ngwĩra ndũgathekerere mũndũ nĩ mũrimũ kana igua atĩ kwao nĩ kũrwara rĩu uge ithuĩ twĩ sawa wapi mũrimũ ndũrĩ hũndi na ndũĩ kwa gĩtonga ndũĩ kwa mũthĩni ndũĩ kwa mũthomu ndũĩ kwa ũtahana atĩa ũcio ndũcagũraga koguo he bata kũnyitagĩrĩra andũ arĩa mena mũrimũ kana maragerera ũndũ wĩgemaine na ũhoro wĩgiĩ health thĩinĩ wa society. Tũgũcoka thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ ndũgathiĩ haraya. Rugendo rwa Anupama ndirenda ũnyitĩrĩri waku Anupama. Rugendo rwa gĩkeno rĩu ngorwo ngĩgerera rĩera-inĩ na we gũtirĩ hĩndĩ ũnogagio nĩni kũragwo ngoro sorry sorry ya gwĩka atĩa we rĩu watunyire Anupama mũthuri wake ona niĩ nĩngwendete na kwĩmenya ũmenye niĩ rĩu ndirĩ mũtumia wake kambia rũciũ ndĩrenda mũkorwo mumĩte gũkũ nyũmba ĩno na mũkauma nginya wĩra-inĩ. Rũgano rũrũ rũkĩerekera gũkinya mũthia Nĩ egũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yake. Ingĩhota atĩa kũgĩa na kĩambĩrĩria kĩerũ? Wĩrorere tabarĩra ya mũico ya Anupama gatano gaka thaa 1:40 cia hwaĩ-inĩ. Siku njema huonekana asubuhi. Amang'ana Setihin. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax tiki taka, twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Ni bibi na mijizee, leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? La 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 la. Leo kati ya Ingwe na Gor Serikal. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen, radio number 1. Radio number 1. Binti kichaa mwingi wa balaa, asijua kiza wala taa. Binti kichaa mwingi wa balaa, kula kulala riziki yake. Kupata Maria kama Skiza Tune kwenye simu yako, bonyeza star 811 star 415 hash. Mimi nasema ugali ya Lea haikuangi complicated. Ukienda kwa duka tu, ukienda kwa super tu. Kwa afya bora ya jamii, unga poa ni Lea tu. Guys, hamwezeni wait? Bei ya Lea Premium, si complicated. Kupika Lea Premium, si complicated. Unabuy, unapika, unashiba. Lea Premium. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. The call of the wild, golden savannas stretching endlessly, and moments that feel like they were made just for you. This low season, the Masai Mara invites you to reconnect, to share laughter with friends on safari, to rediscover wonder with your partner under endless skies, or to find peace in the stillness of nature all on your own. From only 24,500 shillings for 2 nights with van transport or 27,700 shillings by Land Cruiser, View Travel makes your Mara adventure affordable and unforgettable. Book today and enjoy the ease of Lipa Pole Pole. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Ngwenda kuga gũtirĩ hĩndĩ tũkona Lea rĩ kana rĩ. Tũhetwo ihinda nĩ tũtigĩte mũborithi amenye atĩ nĩtũramuma thutha. Kwĩna mũndũ ũrageria gũkwenderia guoya. Njĩra ũhoro wa Maria. Aca gũtirĩ. Kũhenania gũtigũgũteithia haha. Ndĩna mahinda rĩu rĩothe. Jomo na Karen nĩo moĩ kũrĩa Lea arĩ. Twacokereria gĩcunjĩ gĩa kerĩ twĩna Sara Njeri wa Makau. No aranjĩra baba wĩtagwo Mũturi ta baba rĩu koguo ndikũkĩmenya nĩ ta atĩa. Na tũgĩcokereria tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ dialysis process. Twambĩrĩria oro harĩa twamenya nurse wa higo ti nurse oro ũguo, nĩ nurse ũthomeire ũhoro wa higo specifically. Nĩ twamenya functions na mawĩra ma higo oro ũndũ ũmwe na ndariri iria ũngĩona nĩgetha wone ũhoro wĩgiĩ higo ciĩna thĩna. Rĩu tuoka haha harĩ acute na chronic nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ nĩ mũrwaru ũrĩkũ. Arwaru erĩ nĩ moka a higo, no nĩkĩ gĩgũtũma ũmwe ũmwĩre ũkũnyua ndawa tũrore, wa kerĩ rĩ nephrologist akwĩre nĩ transplant, wa gatatũ akwĩre nĩ dialysis, nĩgetha rĩu ũtigĩrwo mũrwaru. Nĩkĩ ndagĩtarĩ akoragwo onete akona rĩu ũyũ ngũmũtwara gwĩ Sara twambie process? Okay, rĩu Wambui rĩ, kwĩna types icio cia kidney failure, acute na chronic. He acute rĩ, nĩ higo ya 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 yaremwo nĩ kũruta wĩra wao ũndũ sudden, tuge ũndũ wa mathaa na nginya mĩeri ta ĩrĩ ĩtatũ, ũndũ atĩ rĩngĩ nĩ ũkoragwo na mathĩna mokaga na ihenya na ihenya. Ta rĩu atumia arĩa mathiaga mataneti rĩ, hena atumia akĩgĩa mwana rĩngĩ no bleeding mũno mũno mũno, ĩrĩa postpartum hemorrhage, a bleed mũno rĩ, higo rĩ ciage gũkinyĩrwo nĩ thakame ĩna oxygen na nutrient, ĩtũme higo ĩyo ĩkorwo na kĩndũ twĩtaga injury, ndĩna fail kabisa, no injury, acute kidney injury. Rĩu ĩyo rĩ, ũcio nĩwona rĩ, nĩ ekuoneka atĩrĩrĩ, ũcio nĩ egwĩkwo, nĩ ekũrehwo kũrĩ niĩ tũmwĩkĩre catheter ĩtagwo acute catheter kana temporary, na tũhote kũmwĩka dialysis maybe 2 3 session, na tũ reverse wĩra wa higo ĩno, na higo ĩno ĩcoke kũruta wĩra wega. Kwĩna mũrwaru angĩ mokaga rĩngĩ ĩkorwo rĩngĩ rĩ ararwarĩte malaria, malaria marakorwo me quite severe infection ĩyo ya malaria rĩ, ĩrahiti higo ciake nĩ tondũ wa sepsis kana infection bacteria icio thĩinĩ wa thakame. Nĩwanyita ũcio rĩ, twoka twamwĩka dialysis na ihenya na ihenya rĩ, amenyekana adiagonizwo na ihenya rĩ, tũmwĩke dialysis, nĩ tũhotaga gũcokia wĩra wa higo ũcio. Unaona kwĩ angĩ okorwo nĩ andũ mara rĩngĩ ũgathiĩ ũkagĩa na kĩndũ twĩtaga GE, kana ũgatahĩka mũno kana kũharwo mũno, ũgatuĩka dehydrated. Watuĩka dehydrated rĩ, woka na ihenya tũhote gũgwĩkĩra catheter na ihenya rĩ, nĩ tũhotaga gũgwĩka dialysis na tũka reverse wĩra wa higo, na ũgakorwo atĩrĩrĩ ndũgũkinya kĩwango kĩrĩa gĩa gwĩkwo dialysis all your life kana gwĩkwo kidney transplant, tondũ ĩyo nĩ acute. Nĩwona no kwĩna chronic. Chronic nĩ atĩ higo ici nĩ cikoretwo cina thĩna ihinda inene, na tũmĩtaga gradual. Gradual nĩ gũkorwo maybe nĩ mĩaka, mĩeri nginya mĩaka, na mũno mũno nĩ arwaru aya makoragwo na chronic illnesses ta diabetes na hypertension rĩ, acio nĩo mekoraga eventually makĩgĩa na makoragwo na chronic kidney injury. CKD rĩ, rĩkoragwo na stage nyingĩ, stage ya mbere nginya stage ya ithano, stage 1 2 3 and 4, na no ũkorwo ũtũrĩte nginya wĩ stage 1 2 na 3 ya chronic na ndũgakinya gwĩkwo dialysis. Nĩkĩ? Nĩ tondũ nĩ ũbuataga ũrĩa weragwo nĩ ndagĩtarĩ wega, nĩ ũkomplayaga, nĩ ũcokaga kiriniki wega, nĩ ũnyuaga ndawa ciaku wega, na okorwo werwo nĩ nephrologist kana nĩ physician ũthiĩ ũkamuone thutha wa mweri kana mĩeri 2, nĩ ũthiaga. So you are obedient, nĩ ũcomplya, tũmĩtaga in medical compliance. Nĩwanyita? Koguo rĩ, ndũgũkinya gũkinya gwĩkwo transplant tondũ higo yaku ndĩgũkinya stage twĩtaga stage 5, end stage renal disease, nĩgetha wĩkwo ũkinyĩre gwĩkwo transplant. Koguo rĩ, kũringanaga na woka kũrĩ ithuĩ stage ĩrĩkũ, kana nĩ wambĩte gwĩthikĩrĩria na kũrĩa mũciĩ mũno kwĩ ũguo twaiga the signs icio twaiga, ũgakinyĩrĩra atĩ nginya higo ciaku kabisa nĩ cia rusire function yayo kana citingĩhota kũruta wĩra wayo wega mũno. Nona koguo rĩ, kuga atĩ nĩgetha ũke kũrĩ niĩ rĩ, by the time ũke kũrĩ niĩ rĩ, nĩ mũndũ already higo nĩ cikinyire stage ya gatano, end stage renal disease. No angĩkorwo no ũkoretwo ũgĩthiĩ thibitarĩ wĩna mũrimũ wa cukari kana wa hypertension, ũkĩona ndagĩtarĩ rĩ, nĩ mũkũhota kũrigĩrĩria kũrigĩrĩria gũkinya kũrĩ niĩ rĩu, nĩgetha nduĩke atĩ nĩ ngũgũikia macini-inĩ ya dialysis. Na nĩ njũĩ nĩ ũrĩũka tũrore ũhoro wĩgiĩ care ya mũrwaru wa transplant, na tũrore hihi care ta rĩngĩ ũcio wauga wĩna injury. No mũthĩ tareke tũke nginya haha ũguo ha mũrwaru wa dialysis. Na tũgĩũka harĩ mũrwaru wa dialysis rĩ, nĩ akinya, nĩ werwo nĩ nephrologist no mũhaka twambĩrĩrie kĩ dialysis. Oya stage k by now? Stage 5 rĩu. Rĩu twĩ stage 5. Yes. Stage 1 2 na 3 rĩ, nĩ ahĩtũkire na po na kũu ũguo rĩ, nĩ tũkũhota kũmũrora ko nĩ tũkũmũrora na ndawa tũmĩtaga conservative management. Conservative management, yes. Yeah. Conservative management rĩ, nĩ tũkũĩka kĩndũ twĩta pharmacological, nĩ ndawa. Yes. Nĩwona ndawa nĩgetha angĩkorwo we ũrarĩ wĩna mũrimũ wa cukari rĩ, tũgakũhe ndawa ciaku cia cukari wega, Tugakwĩra ona tũthimagĩre cukari wega, maũndũ macio mothe nĩgetha higo ĩtige gũthiĩ kũ progress ĩgĩbĩraga. Okorwo nĩ mũrimũ wa BP, pressure, hypertension, ũguo tũgakwĩra nyua ndawa wega, cokaga kiriniki wega, nĩgetha higo tũgatigakinyĩrĩrie gũkinya stage ya gatano ya gwĩkwo dialysis kana gũthiĩ gwĩkwo kidney transplant. Good. Mũrwaru nĩ oka wa dialysis ũcio hau wareherwo, what is the first procedure nĩgetha rĩu ũmenye ũkũmwĩkĩra fistula, ũkũmwĩkĩra karĩa ũnjire catheter, yani nĩ wareherwo mũrwaru, twambĩrĩrie kana nĩ wa thibitarĩ gũikara inpatient kana nĩ arĩũkaga o wiki? Nĩguo. Wambui, mũrwaru hĩndĩ ĩrĩa oneka rĩu nĩ agĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrwo gwĩkwo dialysis rĩ, nĩ arehagwo renal unit. Aingĩra renal unit, ũndũ wa mbere twĩkaga rĩ, twĩkaga assessment. Assessment twĩkaga kuma kĩongo nginya magũrũ, head to toe assessment. Na assessment ĩyo tũreka o kũaffirm kana kũhakikisha signs ici ngwĩrire rĩ cirĩ oho, nĩwanyita? Arabu nĩ itũteithagĩrĩria atĩrĩrĩ, kũnyonia atĩrĩrĩ, ngĩheana prescription yakwa rĩ, nĩ hangũtageti ena nĩ mũimbu mũno, ena ĩyo twĩtaga edema. Oko edema nĩ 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 tiganaga, he ũrĩa ũimbĩte mũno, he ũimbĩte hanini. Aingĩra, ndamwĩka head to toe rĩ, nĩ ndamũrora ũrĩa ahana, ngĩroraga maũndũ macio mothe ndakwĩra. Ndarĩkia rĩ, nĩ ngũcoka mũrwaru ũyũ rĩ, ndĩmũthime. Nĩ twĩka body weighing, nĩ very vital renal unit, na gũthiĩkaga mũrwaru dialysis tũtambĩte gwĩka gũthima kiro. Na twathiaga Kiro ici twathima nĩkĩ? Nĩkĩ gĩtũma matege kiro? Twathiaga ũguo nĩ gũtwĩra nĩkĩ gĩtũmaga amwe nĩ mateaga kiro. Mũrwaru wa higo ũkoraga kiro ciuma 190, within thikũ cigana ũna akinye nginya kiro 50. Nĩ kaũndũ gatũrigithagia mũno, but tũgũkĩaria. Sawa. Rĩu aya rĩ, mũrimũ mũndũ wĩna ũimbĩte rĩ, oka twamũthima rĩ, nĩ tũkuona wa mbere rĩ, nĩ ũkorwo na weight nĩ ĩkwambata. Ĩkorwo ĩ nyingĩ. Weight gain. No ti nĩ atĩ tondũ nĩkĩ? Hena maĩ rĩrĩ aritainĩte matarahota kuma na njĩra ĩno ya mathugumo. Na ti maĩ mega. Na ti maĩ mega, tondũ mehithĩte mahũri-inĩ, makehitha gũkũ nda-inĩ, makehitha gũkũ ũguo moko akaimba, makehitha gũkũ magũrũ-inĩ, gũkũ ankle-inĩ akaimba, nona gũkagĩa ũkona mũndũ ũcio eimbĩte kũimba. Twamũthima, twarĩkia kũmũthima rĩ, nĩ tũcokaga tũkamũiga gĩtanda-inĩ. Twamũiga gĩtanda-inĩ rĩ, nĩ tũmũthimaga pressure, very important. Twathima pressure nĩkĩ? Tondũ mũrwaru wothe wĩna pressure ĩ thĩ tũtimwĩkĩraga macini-inĩ ya dialysis. Na nĩ wega ndĩmũtarĩrie nĩkĩ gĩtũmaga. Tondũ thiĩ na arĩre mbere. Hĩndĩ ya BP ĩ thĩ rĩ, tũmĩtaga hypotension rĩ. Twarutwa wĩra witũ wa dialysis nĩ wa gũthambia thakame, tũrute thakame nja ĩthiĩ macini-inĩ ya dialysis ĩthambio gĩko. Nĩ twa mũrwaru ũyũ nĩ agĩkorwo na BP ĩ thĩ, nĩ twagĩcoka twathiĩ twamũruta thakame yaima nja, tweka mũndũ twa affect twa twarora twa twathũkia volume ya thakame ĩno, volume ĩrĩa ĩgũsupportaga blood pressure. BP ĩgũthiĩ ĩgwĩte, na tondũ nĩ tũrenda thakame ĩmwe ĩtigwo ĩgĩthiĩ na mbere ĩ mwĩrĩ-inĩ, na ĩngĩ thakame ĩ macini-inĩ harĩa higo-inĩ itũ artificial ĩgĩthambio. Ũguo nĩ kuga ona mũrwaru no akue? Hau nĩguo, Wambui, ũguo waiga, no akue. Na nĩ kũrĩ arĩa tondũ mathiaga BP into yagĩthiĩ shock. thĩ rĩ, nĩ atĩa ũngĩ twagĩkĩrigĩrĩria kũ mũrwaru no akue. Na ĩyo ĩkoragwo ĩ complication ĩmwe tũmonitaga mũno hĩndĩ ĩrĩa mũrwaru tũramwĩka dialysis mathaa-inĩ macio matatũ mana. Ĩyo nĩyo complication ĩrĩa very common thĩinĩ wa renal, wa renal unit. Nĩguo. Nĩwanyita? Na kũrĩa angĩ tuonaga magĩthiĩ into shock. Nĩ megũthiĩ into shock tondũ wa rĩrĩ, mũrwaru ũyũ nĩ twaruta thakame na nĩ okire na rĩngĩ aingĩ me ona HB yao ĩ thĩ, nĩ tũkĩaririe nĩ tondũ wa hormone ĩrĩa twaririe, erythropoietin. Nĩ twaruta thakame ĩno, BP nĩ yagwa. Yagwa rĩ, tũgĩaga kĩndũ twĩtaga hypovolemic shock. Nĩwanyita? Wewe. Nĩ ndakuongerera rĩo hau shock ĩyo, hypovolemic shock. Yes, tiakĩrora. Hypovolemic shock ĩyo rĩ, nĩyo ĩgũtũma mũrwaru akora akorapsi. Akorapsi, nĩwona hypovolemic shock rĩ, angĩkorwo mũtikũmũtangĩkĩra na ihenya rĩ, na nĩkĩo renal unit nyingĩ ciriganĩtie na ICU rĩ, mũtina mũtangĩkĩra na ihenya rĩ, nĩwona mũrwaru witũ nĩ tũkũmũruci. Yes, koguo rĩ, mũrwaru witũ nĩ twakĩmũiga hau, twamũthima blood pressure. From there rĩ, maũndũ macio mothe rĩ, twĩna ndagĩtarĩ ũrĩa twĩnake nephrologist kana physician arĩa megwĩkĩra dialysis catheter. Hena catheter ĩyo tũreta temporary dialysis catheter kana acute. Na mũmĩkĩraga kũ? Na tũmĩkĩraga mũkiha ũrĩa mũnene wĩtagwo Aorta. internal jugular vein. Oh, internal Ĩ, jugular. na nĩ ĩno ya side ya right mũno nĩ twambaga twambaga kũmĩkĩra internal jugular. Twamwĩkĩra mũkiha-inĩ ũcio mũnene rĩ, tondũ nĩ tũrenda thakame yume nyingĩ, nĩkĩo tũrarora mũkiha ũrĩa mũnene. Tene nĩ tũrekĩraga mũkiha wĩtagwo subclavian vein, no rĩu rĩ, as technology, as we advance, rĩu tũraiga update, tũrekĩra internal jugular vein. Internal Ĩ, jugular. internal We, jugular vein. Ndiagĩthoma. Nĩ wathoma hau. Internal jugular. Wakĩigua twagĩkĩra mũkiha-inĩ ũcio mũnene. Na nä ndĩrenda kũmenya atĩrĩrĩ, kĩrĩa kĩratũma nyende gũcoka na hau thutha to tũroka hau thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ. So nĩ tũiguaga mũgĩtwĩra he kaũndũ Dr. Karano atwĩraga atĩ gũtirĩ operation nini, so nĩ inyuĩ nurse mũkũmwĩka haha nĩgetha mwĩkĩre intrajugular vein, ndĩtiguo wamwĩta? Internal jugular vein. Internal jugular vein. Yes. Na ĩno wamĩta atĩ tene mũrekĩraga ha? Subclavian vein. Subclavian vein. Yes. Reke tũtigare haha internal jugular. Jugular vein. Ĩ, hau Ĩ. ha internal jugular, mwĩroreri rĩ, nĩho tũracoka thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ nĩgetha tũrore atĩrĩrĩ, fine, nĩ surgeon ũkũmwĩka. Ĩ, rĩu haha ũguo rĩ, nĩ surgeon ũkũmwĩkĩra kana ona physician nĩ egwĩkĩra, ona nephrologist nĩ egwĩkĩra. Good. Nĩ tũtue nĩ ekĩrwo, tondũ nĩ twacokerio kĩũria tũkwambĩrĩria atĩa. Rĩmwe nĩ tuonaga nĩ ciragĩa na complication, tũgathamia mũrwaru mwena ũyũ, tũgathamia mũrwaru atĩa, rĩu nginya ũgakora arwarire guothe. Rĩu tũgũcoka ningĩ twĩke atĩa maũndũ ta macio? Wĩna kĩũria kĩrĩgĩ-inĩ kama hihi ta rĩngĩ maũndũ marĩa tũrarĩrĩria ũkaigua no nyende, tondũ higo ĩ maũndũ maingĩ, but nĩ nyendete maũndũ mengĩ mainĩ na higo mũno, but it's very interesting na neurosurgeon no kwĩ topics iria ũmenyaga, "This is my line." So koguo tũgĩcokereria thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ nĩ tũkũrora nĩ kuga twaga gũcokia kĩũria gĩakwa atĩ tũtigoka hĩndĩ ĩngĩ. Apana, ta imagine Monday to Friday tũngĩkũhe excuse ĩrĩkũ ya gũkorwo atĩ tũtigagũcokeria kĩũria gĩaku? Nĩ tũgũcoka oro rĩu, ndũgathiĩ haraya. Kwambĩrĩria tarĩki 29 wa 9 mwaka ũyũ. David Fisad, we ndũkamake, no nginya ithuĩ tũhotane. Rũgano rwa kwĩyũmia. We ta wĩrorere arũme aya gatagatĩ kao, we nowe mũirĩtu. Kĩo Mwathani ndeithia. na rwendo. Rĩu nĩkĩo gwĩkaga nĩ ndirica ya ngari ya ũkwendaga kũgũthagũtha. Kĩrĩa arerirĩria nĩ mũtũrĩre mwega wake na wa bamĩrĩ yake, na Kenny TM agoka. Andũ aya matiheaga mathaa mene gĩtĩo, mahingĩte barabara yothe, nĩ matereba aritũ mũno. Mũhũri biacara mũtongu. Ndereba nĩ mũtumia. Ũrĩa ũragarũrania mũtũrĩre wake. Wĩrorere Saviki Savari kwambĩrĩria tarĩki 29 wa 9 mwaka ũyũ. Citizen Duka, the home of discount. Looking for unbeatable deals? Citizen Duka has you covered. Get 1.5 Jik regular bleach at 745 shillings, down from 798 shillings. 800 grams bar soap at 205 shillings, down from 230. And 200 grams toss at 79 shillings, down from 105 shillings. Shop conveniently on citizenduka.com or on the View Sasa app and have everything delivered directly to you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discount. Golden Dream Land and Properties Limited tukureheire kamata ofa ya ushindi 50 by 100, bei ekahuru shwa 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 830,000 cash. Nawe urenda kuriha kahora kahora, deposit ne 200,000. Nakwa Joy Gardens Masinga 50 by 100, Precious Gardens Malindi 100 by 100 quarters, bei ne 199,000 cash. Marehine title deed inclusive. Tusherere Ruiru Town BD House third floor. Thimũ 0718 00 44 55. Golden Dream Land and Properties Limited. Title deed is our DNA. Marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro thaa 3. Many of the gains we had in the past have been eroded. Linda Mama and others replaced by new. Marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro hwaĩ-inĩ. Many of the gains we had in the past have been eroded. Linda Mama and others replaced by new, untried, untested schemes. Uhuru gũkĩrĩra thirikari na kuga no augaga no gũgathũka. We shall make whatever sacrifices necessary for this country to make sure, under whatever circumstances, we have one presidential candidate to face William Ruto. Mũng'ethanĩro kwĩhĩta kũnyitana na kũruta mũrirũkio muoyo wa bendera. Na mũirĩtu gũtharĩkĩrwo nĩ ariũ a nyina nĩ kũhikio nĩ mũndũ matarenda mwena wa Narok. Mami, we nĩ ũrona ta ndĩreka wega? Ĩ, hatarĩ nganja. Nyita. Twacokereria thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ twĩna Sarah Njeri wa Makau atwĩrire Makau nĩ mũthuri naye gũkũ studio nĩ amũrehire koguo ũririkane kũgeithia mũthee nĩgetha Nĩngũmũgeithia. Ona ũguo ukikosa kulipiwa nywele usiseme ni sisi kabisa aha ndingĩriganĩrwo wa Nĩguo, na tũtwara no ũratũthakarĩte ũngamenya nĩ ararĩhire mbiru hau no mũhaka angaramie hiyo. Haya, mũrwaru ũyũ twĩnake thaa ici tũrarora ũrĩa ũtarĩ wa kũramatwo na ndawa, tũrarora ũrĩa ũtarĩ wa conservative management nĩ ũtwĩrire, na tũtirarora wa transplant. Ũmũthĩ tũrarora ũyũ wa dialysis. Nĩ arĩkia gwĩkĩrwo fistula na catheter mũndũ wakwa. Arabu nĩ arĩkia gwĩkĩrwo catheter, no fistula rĩ, fistula ĩkĩragwo guoko. Guoko ũndũ twĩkaga tuoyaga artery, vascular surgeons nĩo mekaga ũguo, kana cardiothoracic surgeon nĩo moyaga mũkiha makagĩkaga surgery, makaoya artery na vein makanyitithania. Manyitithania makareka tũkareka mũkiha ũcio ũmachue, wamachua ta wiki 6 nginya mĩeri 2 nĩgetha wakorwo wĩ suitable, nĩgetha tũgathecaga hau no tũrutĩre thakame fistula-inĩ, arteriovenous fistula-inĩ, kana tũrutĩre catheter-inĩ o harĩa tũrĩka atĩ bata witũ ithuĩ tũrenda thakame yume nĩgetha tũhote kũmĩthambia macini-inĩ. Kwoguo rĩ, nĩ twakĩrĩkia gwĩkĩra catheter. Mũrwaru ũyũ nĩ twathondeka hena macini ya dialysis. He macini ĩno ya dialysis rĩ, kĩrĩa important mũno nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, nĩ tũrenda gwĩka gũthambia thakame ĩno artificially. Artificial nĩ kuga twĩna higo itũ ĩ artificial ĩ macini-inĩ ĩno. Kwoguo rĩ, thakame ĩno rĩ, tũkũmĩruta na hena gadget tũtũmagĩra mĩkiha artificial onayo tũmĩtaga bloodlines. Kwĩna artery na kwĩna vein artificially. Koguo twĩkĩra catheter rĩ, nĩ tũkaga twene fluorogenases area ĩyo tũkamĩthambia wega. Nĩ tugaga nĩ very important kũ maintain ũndũ twĩ ũtheru wa handũ hau, tũmĩtaga aseptic technique. Tũgathambia wega na ndawa iria ciagĩrĩire, na tũgakorwo twĩ very sterile nĩgetha tũtikarehe, tũtika introduce kana tũtikatũme germs cingĩrĩre catheter-inĩ ĩyo. Na germs cingĩingĩra catheter-inĩ ĩyo cigũthiĩ direct ngoro-inĩ, tondũ twekĩra catheter ĩrathiĩ harĩa ngoro-inĩ handũ hetagwo atrium harĩa igũrũ ngoro-inĩ. Koguo rĩ, tũmĩkaga sure Ithuĩ nephrology nurses, aseptic technique, twathambia wega surgically wega na tugacoka tuka drip wega. Nĩ tũrĩka practical, nĩ tũrĩka practical wambo nĩgetha tuone nginya kũ drip na gwĩka atĩa maũndũ macio mothe. Arabu tũgekĩra macini itũ, nĩ tũmĩthondekete ya dialysis. Twamĩthondeka rĩ, tukoya mĩkiha ĩyo artificial ĩtagwo blood line, tukanyitithia hau katheta-inĩ, tũgekĩra macini oni. Hena macini ĩrĩa ĩna nginya ngoro artificial, ĩtagwo pump. Hena speed ĩrĩa tũthiaga nayo, tukambĩria speed ĩ thĩ, twamĩkĩra rĩ, ĩgathiĩ ĩrutĩte thakame, thakame ĩkaima ĩgathiĩ he higo ĩrĩa artificial. Yathiĩ he higo rĩ, thĩinĩ wa higo rĩ, ĩkũruta mawĩra marĩa mothe higo ĩrĩa ta ũrĩa higo ĩ mwĩrĩ ĩrutaga. Ĩbatiĩ kũruta. Ĩbatiĩ kũruta, ĩthambie thakame ĩrĩa yathambia rĩ, yagĩra rĩ, yaruta gĩko rĩ, hena mũkiha ũcio ũngĩ artificial ĩrĩ blood line ĩtagwo vein ya blue, nayo ĩcokie thakame ĩrĩa theru, ĩcokie ona o katheta-inĩ ĩrĩa, tondũ katheta-inĩ ĩrĩa ĩna lumen igĩrĩ, handũ ha kũrutĩra na handũ ha gũcokeria. Nona with now ĩrĩa ĩkoragwo ĩ factor nĩ mathaa, with the sense of time. Mũkwaigua mũrwaru twamwĩka ithaa rĩmwe, ũngĩ nĩ twamwĩka merĩ, ũngĩ matatũ, ũngĩ mana. Mathaa o ũrĩa me maingĩ, noguo dialysis itũ ĩkoragwo ĩkĩruta wĩra wega, effectiveness, nĩ tondũ wa rĩrĩ, nĩ thakame nyingĩ nĩ ĩkũhota kuma thĩinĩ wa mũrwaru ũyũ na ĩthiĩ higo-inĩ ĩrĩa maita maingĩ na ĩgĩcokaga. Na nĩ tũĩ o harĩa biology nĩ tugaga atĩrĩrĩ, thakame ĩrĩa 25% ya thakame ĩrĩa yothe ĩhũragwo nĩ ngoro, cardiac output, ĩthiaga higo-inĩ. Koguo thakame ĩyo ti nyinyi. Koguo nĩ tũrenda thakame nyingĩ mũno ĩkorwo ĩgereire higo-inĩ, nĩkĩo tũgwĩkĩra speed ĩiga igũrũ, ĩteithĩrĩrie kũruta gĩko gĩkĩ kĩingĩ thĩinĩ wa thakame ĩno ya mũrwaru. By the time mũrwaru araima macini-inĩ, mathaa macio ekũnina hau. Mũmũikaragia mathaa maigana? Nĩ ngwendete kũria. Mũrwaru tũmũikaragia mathaa 4. Mana. No ekwo nginya 3 to 4 hours. Nona na ningĩ rĩ, mũrwaru ũrĩa ekaga nĩ atĩrĩrĩ, nĩ tũmonitaga mũrwaru ũyũ. He mũrwaru ona ũtangĩkinyia mathaa macio 3 kana Nĩkĩ? 4 nĩ tondũ wa Why? complications. Koguo mũrwaru ũyũ, thakame nyingĩ rĩ, nĩ twendaga ĩkorwo ĩgereire higo-inĩ ĩno itũ artificial, nĩgetha mũrwaru ũkire gũkũ akiugaga nĩ ndĩraigua kũnoga, fatigue, nĩ ndĩraigua kũira ngoro, ndĩ mũimbu, ndĩ kĩ, thutha wa mathaa maya 4 rĩ, akĩrĩkia kuma harĩa rĩ, tũgũcoka twĩke evaluation, tũmũrore ningĩ o ũrĩa twambĩrĩirie harĩa head to toe, tũrore aima mũimbu, nĩ atiga kũimba, tondũ nĩ twaruta nginya maĩ harĩa macini-inĩ ĩrĩa. Nĩ egũkuga nĩ anogereire, araigua aratwĩra atĩa, nĩ ekuga nĩ araigua kũira ngoro na gũtahĩka, araigua atĩa. By the way, makoragwo makenete mũno, maigaga atĩrĩ, mangĩũka ndagĩtarĩ, niĩ ngũiguaga ũru nakĩ, no thaa ici ndĩraigua ndĩ Ndĩraigua ndĩ ndacoka rejuvenated, muoyo. ndacoka Na nĩ muoyo. twakorire nĩ mũmaheaga nginya irio. Ĩĩ, nĩ tũmaheaga, nĩ tũmaheaga o hĩndĩ o mathaa-inĩ maya 3 4 tũrathiĩ twĩka dialysis rĩ, nĩ tũmaheaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua o hau. Although he mũrwaru ũngĩhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua atũme BP ĩgwe, nĩ tondũ wa kĩ? Na nĩ very easy kũ explain, tondũ wa rĩrĩ, GIT rĩ, thakame nyingĩ rĩ, hĩndĩ ĩrĩa process ya digestion ĩrathiĩ na mbere rĩ, thakame nĩ ĩtendaga guothe Gũcoka nda. gũcokerera nda na harĩa GIT-inĩ. Koguo ũkona BP nĩ ĩragwa, na nĩkĩo twĩ hau nephrology nurses, tũhote kũmenya, kũ-evaluate wega, kũmonita, tũmenye nĩ ng'ania twamũhe kĩa kũrĩa agĩka dialysis BP ĩgũaga, ng'ania ndĩgũaga. Tũkahota kũmenya atĩrĩ, nũ kũrĩa tũgĩka dialysis, kana nũ kũrĩa mbere, kana nũ kũrĩa arĩkia kuma Rĩu macini kĩo ya nĩo dialysis. mũmaheaga during dialysis? Iyo nĩyo kĩeo, na tena kĩrĩa tũmaheaga mũno, most importantly, nĩ kũmonita blood pressure, tondũ wakĩigua nĩ gũtarĩirie tũtirenda kũgĩa maũndũ ma Ma low hypotension BP. na hypovolemic shock. Nona blood pressure nĩ tũroraga nginya heart rate ĩrathiĩ atĩa, ngoro ĩrahũra atĩa. Nona nĩ tũroraga o mũrwaru ũcio ĩgĩkwo dialysis rĩ, nĩ tũroraga maũndũ mangĩ rĩ, complication ici tũkarĩrĩria rĩ, nĩ ara signs ciacio, nĩgetha tũngĩ capture he mũndũ ũrathiĩ kũgĩa ga complication rĩ, tũ stop dialysis na tũmũcokerie thakame yake na ihenya atanakinya gũkinya gũkorwo agĩkorwo e worse. No anyita koguo Nĩ tũmonitaga complication ici thĩinĩ wa mathaa maya twĩna mũrwaru ũcio, na nĩ tondũ tũgĩthimaga ũguo wothe mũrwaru nĩ tũrarora atĩrĩrĩ, ona ndawa ici tũrahena, hena arwaru tũgĩka dialysis nĩ tũheanaga ndawa ĩno ĩtagwo heparin. Heparin getha thakame yothe yaima nja rĩ, no ĩkoroti nja. Ĩngĩkoroti rĩ, nĩ tũrarora ĩ hena arwaru amwe makoragwo me easy clotters, thakame yao ĩkuma nja rĩ, ona ũkĩheaganaga heparin he ĩrambia kũira mĩbira-inĩ ĩno ĩrĩa no Ya ĩraira dialysis, gũkĩra ũrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩira. Ũkamenya atĩrĩrĩ, nĩ njagĩrĩirwo nĩ kuongerera kaheparin. Kwĩna angĩ nao rĩ, makoragwo rĩ, thakame yao rĩ, platelets ciao rĩ ci thĩ, thakame yao rĩ ndĩrakoroti, naguo nĩ matendaga kũ bleed even ona tũgĩkaga dialysis-inĩ. Nĩ ũrarora harĩa katheta-inĩ site-inĩ rĩ, kana nĩ ara bleed hau, kũrathiĩ atĩa. Macio nĩmo maũndũ marĩa mothe tũroraga mũrwaru. Koguo actually gũtirĩ kĩndũ njugaga, gũtirĩ kĩndũ risk ta mũrwaru mathaa-inĩ ma matatũ mana Ma ũreka dialysis. dialysis. Menya thakame yake ĩ nja na ũmenyage thakame nĩyo muoyo no thakame nĩyo muoyo. Koguo thakame ĩ nja rĩ, tũmĩroraga ta iria rĩ riko. Nĩguo ta itumbĩ. Eh? Ta iria rĩ Na riko. iria rĩ riko rĩ, andũ ũtarutaga your Maitho mind ho. there, tondũ the moment no ume hanini ũkore rĩngĩ nĩ acomplicatire angĩ, tondũ arwaru arĩa mũno moka dialysis rĩngĩ nĩ a diabetic patient, rĩngĩ cukari nĩ ũgũire e macini-inĩ. Cukari wagwa e macini-inĩ rĩ, nona Mũgũkutia, that's another ĩni complication. We nona, you see, macio nĩmo maũndũ marĩa mothe tũrora, complication ciothe. Nĩkĩ kĩditaminaga ũmwe nĩ egũka twice per week na ũngĩ nĩ once per week? Nĩ tũthiaga na mbere tũgĩkaga evaluation kana dialysis nĩ ĩraruta wĩra ũrĩa yagĩrĩirwo. Ũrĩa twĩkaga nĩ atĩ, one, nĩ twĩkaga test, twĩkaga kidney function test, tũciĩtaga UECs. He gĩthimi tuonania atĩrĩrĩ, he angĩ cikorwo ci extremely high, ũkona creatinine ci over 1000, na nona nomo ĩkĩrĩ o haha ũguo, okorwo nĩ nĩ men ĩrĩ haha ũguo, maybe around 90 to 115, 105. Okorwo nĩ atumia rĩngĩ ya bit low, nĩ tondũ nĩ gũgĩkorwo rĩngĩ ona haha he test to 100. Rĩu wĩkĩte test te ũkona ĩ ngiri irĩ na ngiri na kĩndũ rĩ, nĩ ũkuona haha ũguo rĩ, hau he nĩ mũrwaru ũrendwo gwĩkwo maita matatũ kana merĩ in a week. No he ũngĩ ũgũka ndarĩ kidney function test rĩ, citirĩ igũrũ mũno, ũkona rĩngĩ creatinine ciĩ 300, nona na urea rĩ, rĩngĩ ona ĩ 15 kana 14. Ũkona mũrwaru ũyũ rĩ, mwagĩrĩirwo nĩ kũmũhe session ĩmwe in a week, nona. No ũrĩa we ci igũrũ mũno ithimi rĩ, tũkamwĩka maita matatũ kana maita merĩ, tondũ koguo nĩ ideally kũrĩ rĩ, mũka nginya maita ciagĩrĩirwo matatũ. dialysis mũndũ ekwo maita matatũ. O per week. No nĩ tondũ wa financial constraint rĩ, rĩu arwaru aingĩ rĩ, mabondaga ma merĩ maya mararĩhwo nĩ Maya SHA. mararĩhwo nĩ Nĩ SHA. SHA nĩguo mahotaga. Rĩa gatatũ rĩa mũndũ nĩ- gatatũ ũndũ ũrĩa mũndũ ũrenda rĩ, wena ithimi ci igũrũ rĩ, nĩ tũ advocate-aga mũndũ arĩhe cash nĩgetha akorwo at least tũkĩmũ agĩthambio higo thakame wega na akĩigue at least akĩ-work at closer to normal. Okay. Patient ũyũ kahinda-inĩ gake haha rĩ, nĩ ndatendire amwe kũmarora ũguo hĩndĩ nginya Karen Hospital matũhete kanya, na rĩu kũrĩa Plainsview nĩ matũhete kanya tũingĩre thĩinĩ wa dialysis center, na ũgakora they are very disturbed na ti kwenda, tondũ reke ngwĩre, thibitarĩ atĩ gũkoragwo na mũrigo wa family atĩ nĩ mũramenya nĩ mũkaroka thibitarĩ Tuesday, nĩ mũkaroka thibitarĩ Thursday, ti hahũthũ. It's not. So psychologically, how do you support these patients? Thank you. Wambui, psychologically rĩ, arwaru nĩ twokaga nao as nephrologists and nurses. Mbere we are trained holistically, tũtrainĩtwo kũrora perspective ciothe, nĩ physical, nĩ spiritual, nĩ psychological, but alongside ta ithuĩ kũrĩa Outspan nĩ tũgeragia mũno mũno mũno. Twĩna psychologist steady by mokaga thĩinĩ wa renal unit, magoka nĩgetha makagĩa na opportunity ya kwaranĩria na mũrwaru ũyũ hĩndĩ ĩrĩa arathiĩ na mbere na gwĩkwo dialysis mathaa-inĩ nona mathaa matatũ mana. Ti mahũthũ. Ti mahũthũ. Ti mahũthũ. Ũkomete hau ũguo nĩ ũreciria maũndũ maingĩ mũno. Rĩu agoka psychologist, magoka makaranĩria, nĩ ekũhota kwĩyaria na kwĩitũrũra, aige ũrĩa arathiĩ athiĩ na mbere. Ũmenye majority of them nĩo breadwinners, nona acoke breadwinner rĩ, ndarahota, nĩ mũrwaru, nĩ ara expect agokaga dialysis unit twice in a week kana maita matatũ. Kũrĩa arutaga wĩra angĩ rĩ, no ona no arĩkĩhoya rũtha rwa gũka. Ciana angĩ mena ciana nyinyi. Financially mbeca ndarĩ, nona tondũ wa arwaru aya ĩ, no arĩa maranyua ndawa ingĩ cia cukari, cia BP, nona koguo psychologist aitũ nĩ makoragwo stand by, they work with them, magoka makaranĩria nĩgetha at least makahota gũshare burden ĩno na makageria kũmahe solution. Again, tũma encourageaga gũkorwo na support ya family. Support ya family nĩ very important. Ũkona nĩ tũrama encourage gũkoragwo me accompanied. Ũgĩũka thĩ ũkona he mũndũ ũroka akarehwo, okorwo nĩ mũthuri nĩ arehirwo nĩ mũtumia na ciana, okorwo nĩ mũtumia nĩ arehirwo nĩ ciana ciake, okorwo nĩ mwanake na airĩtu, tondũ ona tũkĩrĩ na twana na ciana nyinyi tũnini. 18 year old, 20s. Nĩ tũra encourage even the siblings, brothers and sisters, magoka makamũsupport nĩgetha akona ndarĩ wiki. Nĩ atĩ ũkwenda tũrigĩrĩrie nĩgetha tũtigakinye harĩa dialysis na ihenya, kamũira tũthiĩ harĩ gĩthomo gitũ, Sarah. Sawa, kũrigĩrĩria, prevention is always better than cure. Nĩ kaba tũrigĩrĩrie andũ aitũ na mwĩtĩkĩre atĩrĩrĩ, one, angĩkorwo wĩ mũndũ already wĩna mũrimũ wa cukari kana wa BP rĩ, nyua ndawa ũrĩa wathĩtwo nĩ ndagĩtarĩ, coka kiriniki ũrĩa wathĩtwo, tiga kwĩthondeka, tiga gũtiga ndawa ũterĩtwo, tiga gũthiĩ wa kerĩ, tiga gũthiĩ harĩa kũgũra over the counter drugs, tondũ icio nĩcio cithũkĩtie. Painkillers mũno twĩtaga NSAIDs, icio tũbrufen na tũdiclofenac tũtagaga mbagi. I always say that cia atumia atĩ ndarĩo nĩ kĩongo hanini ũkanyua, na hĩndĩ ĩyo ndũramenya tokorwo nĩ BP ĩtũrĩte igũrũ, na ũngĩthire thibitarĩ ũthimwo BP woneke nĩ BP, ũheo ndawa cia BP, ũgacoka gũkinya kũrĩ ithuĩ na nĩ tũtawa tũu ũguo. Tũgacoka tũkaiga atĩrĩrĩ about weight management. Tũreka weight management tondũ wa rĩrĩ, obesity on its own nĩ ĩrarehe mathĩna, ĩkamba ĩgakũrehera blood pressure, yaga gũkũrehera blood pressure, ĩgakũrehera cholesterol thĩinĩ wa thakame. Cholesterol ũcio ĩgathiĩ ĩkahinga mũkiha ũrĩa wĩtagwo renal artery, ũthiaga gũtwara thakame ĩna rĩera na nutrients kwĩ higo. Yahinga rĩ, ũkagĩa na thĩna wa higo. Nĩ wanyita? Koguo rĩ, niĩ ndĩraiga atĩrĩrĩ, mũno mũno over the counter drugs na self prescription nĩ tũtige. Arĩa ũrĩa ũtarĩ nĩ mũrwaru mũrimũ wa cukari kana wa BP, nĩ wega do regular exercises, check what you are eating, rora kĩrĩa ũrarĩa. Nona this processed irio ici processed ciĩna cumba cumbĩ mũingĩ mũno, a lot of salt and ti mwega thĩinĩ wa higo. Nĩ ũroka ũgatũma higo ĩgĩe na wĩra mũingĩ mũno, ũka overburden higo, ĩkaremwo nĩ kũruta gĩko kĩu gĩothe, gĩgatigwo thĩinĩ wa thakame. Gĩtigwo thĩinĩ wa thakame, ũgwĩka atĩa? Higo ĩyo nĩ yaremwo nĩ kũruta wĩra wayo, ũkambia gwĩka atĩ. Koguo rĩ, lifestyle modification, do wĩka exercise wega, rora kĩrĩa ũrarĩa, irio cina cholesterol nyingĩ, maguta maingĩ tũrore, tũtikĩrĩe irio cina manyeni maingĩ mũno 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 mũno, a lot of vegetables na a lot of legumes na grains icio, tondũ nĩ cirateithĩrĩria nginya ĩyo bulkiness, ĩgatũma nginya digestion yaku na maũndũ marĩa mothe thĩinĩ wa mwĩrĩ rĩ, balance ya mwĩrĩ rĩ, ĩkorwo ĩ njega. Koguo rĩ, niĩ hau mũno hau over the counter, tondũ nĩ tuonete andũ na andũ kũrega gũikara mũciĩ mũno magĩthondekaga, tondũ ũrokora atĩrĩrĩ, arakinya kũrĩ ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa higo nĩ ĩbĩrire. Ĩbĩrire nĩkĩ? Na nĩ angĩokire tene rĩ, BP ĩtũrĩte igũrũ. Ona kiu akĩrĩ gĩthomo enough, ona ũmũthĩ tũtikũgĩa na gĩthomo macio watũbundithia rĩ. It is enough gĩthomo kĩa ũmũthĩ. Tũmenye atĩa greens, tũrĩe legumes, Legumes icio nĩ icio, na njahĩ, mboco. Arabu maĩ nĩ Maĩ, maĩ take a lot tũkĩambia. of water, a lot of water, na how do 2 to 3 liters in 24 hours. Niĩ ingĩrĩ thibitarĩ yakwa no gũkwandĩka wĩra. Thank you, Amboi. Kwanja ingĩkũiga harĩa mbere nĩgetha ũkahota kũdeal na arwaru moka mena stress, moka mahana atĩa, ũngĩ nĩ ahĩtĩirio na kũu, ũkahota Mendaga kũmahoreria. ũkamamũkĩra wega. One. Wamamũkĩra rĩ, magakena, nĩgetha nginya makũka mood yao. Wambui, yes, that is what we are called to do. Thank you mũno. Nĩ ndageithia aruti a wĩra othe a Outspan Hospital, arwaru arĩa tũroraga kũrĩa, na family itekũriganĩrwo ya haha Limuru ya Smith Mũturi harĩa Kandutura Trading Center. Hau nĩho nyumĩte, ngaciarwo, ngacoka gũthiĩ kũrĩa Rware. Koguo rĩ, ndingĩkĩriganĩrwo nĩ andũ a Ũgahika Kiambu. kũ? Ngahika na haha Machakos County. Koguo rĩ, I go beyond tribal boundaries, Wambui, tondũ gwitũ no haha Machakos kwa in-laws, no gwitũ mũciĩ nĩ haha Limuru. Koguo no wakĩona rĩu ndĩ mũndũ holistically, ndĩ mũndũ wĩna maũndũ mothe. Koguo Ona andũ a Nyĩrĩ no ndakĩmageithia othe na ndageithia nginya arĩa tũthiaga nao kũrĩa kanitha wa Catholic wa kũrĩa Kamakwa. And my neighbors also, I've said hi. Aku. Neighbor nĩ Kũrĩa aku. Tetũ, harĩa Tetũ. Etagwo Tetũ wa Tetũ wa mbũri harĩa. Ndaiga Tetũ wa mbũri rĩ, nĩ maramenya nĩ ha. So kuoguo rĩ, nĩ ndamageithia othe. Yes. Niĩ reke ngwĩre nĩ ndakena nĩ tondũ wa gũkorwo nawe, nĩ ndakena na nĩ ndeyona thĩinĩ waku nĩkĩo ndĩratheka. Ngwĩre you are my Lydia aranjĩra atĩrĩrĩ, warora nurse ũcio rĩ ũkeyona. Yes, I told you you are my sister. Nona ithe ndikwĩrire my sister ũrĩa Na buatĩte ithuĩ etagwo tũtigĩaga Wambũi. mathundo ũthiũ. Tũtigĩaga. Na twahĩtĩrio nĩ mũndũ papo hapo Na gũtirĩ tũtigaga rũciũ. grudge. Hau. Tũcotaga ndagĩka ĩyo na tũtikuaga tondũ Bas. tũtingĩkĩhota gũgĩkua Kabisa. tũragĩkua atĩa. We don't carry Thank you. grudges. Thank you so Yes, we much. don't, yes. Rĩrĩa ũrĩthiĩ hau twatwarwo nĩ makagũkanjĩta. Nĩngagwĩta Wambũi. Tũtindanie hau. Na woka Nyĩrĩ, you are welcome. Ona kuga hi, Kia. ndingĩaga gĩkombe kĩa tũmaĩ ithu nĩgetha tũnyuanĩre. We mwĩroreri, bye bye. Rĩu niĩ ndiĩ nguga atĩa ũmũthĩ, na nĩ wega rĩmwe niĩ no nyende mwĩroreri Ngai akũrehere mũndũ ũkũhana nĩgetha wamũrora eka ũrĩa areka ũkeyona nĩgetha ũmenye ũkoragwo ũhana atĩa. At least ũmũthĩ ndakena tondũ ndeyona na nĩ ndakena na nĩkĩo Ngai atarekirie njage wĩra. Nĩguo Wambũi. Koguo ngumo na ũgoci kwĩ Mwathani. Amen. So ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo. God bless you. Tuonane na ũmenyerere higo na please matwerwo mohoro wa tũmaĩ. Ĩ tondũ ta maĩ niĩ ndĩ mũnyui biũ ma wĩnyuĩre tũmaĩ oro nawe. Bye bye. Ruiru Mabati Factory, kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ, ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service, ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku tũkaũkuĩra mũrigo nginyagia site-inĩ yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. As an MC, I need to walk the talk. It's a walk I've walked many times. It's okay, everyone. Hakuna shida. Before, these tough stains would stay on my clothes, and all the scrubbing, it would fade my colors. But thanks to new Ariel liquid, it's all good. It lifts the toughest stains, keeping your clothes bright. Wash after wash after wash. Asante, new Ariel liquid. New Ariel liquid for washing machines. Brilliant stain removal in one wash. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Na Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, na Wigo. Download the app now ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Ingĩhota atĩa kũgĩa na kĩambĩrĩria kĩerũ? Rĩu we rĩu njĩra niĩ ngwĩka atĩa mwambia kũ? Mwana okaga wiki 2 mbere kana wiki 2 thutha. Nguo mwana akwĩra nĩkĩ ũiguaga ũyũ ũguo? Rugendo rwa Anupama ndirenda ũnyitĩrĩri waku Anupama. Rugendo rwa gĩkeno rĩu ngorwo ngĩgerera rĩera-inĩ na we gũtirĩ hĩndĩ ũnogagio nĩni kũragwo ngoro. Sorry sorry ya gwĩka atĩa? We rĩu watunyire Anupama mũthuri wake. Ona niĩ nĩngwendete. Na kwĩmenya ũmenye niĩ rĩu ndirĩ mũtumia wake kambia. Rũciũ ndĩrenda mũkorwo mumĩte gũkũ nyũmba ĩno na mũkauma nginya wĩra-inĩ. Rũgano rũrũ rũkĩerekera gũkinya mũthia nĩegũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yake. Ingĩhota atĩa kũgĩa na kĩambĩrĩria kĩerũ? Wĩrorere tabarĩra ya mũico ya Anupama gatano gaka thaa 1:40 cia hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Maria tukuharĩrĩirie Inoro hwaĩ-inĩ. Many of the gains we had in the past have been eroded. Linda Mama and others replaced by new, untried, untested schemes. Uhuru gũũkĩrĩra thirikari na kuga no augaga no gũgathũka. We shall make whatever sacrifices necessary for this country to make sure, under whatever circumstances, we have one presidential candidate to face William Ruto. Mũng'ethanĩro kwĩhĩta kũnyitana na kũruta mũrirũki ũmwe wa bendera. Na mũirĩtu gũtharĩkĩrwo nĩ ariũ a nyina nĩ kũhikio nĩ mũndũ matarenda mwena wa Narok. Aria hothe uratwirorera mukira ngeithi ciakwa mwiroreri na mwendi wa Inoro TV muthenya wa muthi ari muthenya wa gatano tariki 26 na ni mweri wa 9 Juma ya muthia. Ndiũĩ kana kwanyu ni kuraura tondu Nairobi iringanite wega muno makiria mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Ndakũgeithia na ndakunyita ũgeni thĩinĩ wa ikereka ritũ rĩa mohoro ma Inoro hwaĩ-inĩ tukumenyithie maria andĩkĩtwo mohoro matinda makimatha kũndũ gũtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ na ningĩ tũkĩmenye ũrĩa gwa gĩtinda rĩakwa njĩtagwo Gĩcimo Joseph tugukorwo tugiteithania wega na Stanley Kinyanjui uria niwe mwathiriri na njira ya ciiko ngakunyita ũgeni o rĩngĩ. Tukiambĩrĩria, President wa kana Uhuru Muigai wa Kenyatta rĩu nĩ okĩrĩire thirikari ya Kenya Kwanza, akiuga atĩ nĩ ĩcambicũrĩte mĩtaratara ĩrĩa yagathĩkĩtwo nĩ thirikari ya Jubilee ya kũguna mũingĩ maũndũ-inĩ ma ũrigiti oro ũndũ ũmwe na ũgitĩri. Akĩaria hĩndĩ ya kĩgomano kĩa ajumbe a kĩama kĩa Jubilee, Uhuru ethambĩte moko o rĩngĩ akĩra mũingĩ atĩ nĩ amakanĩtie ĩndĩ matiamũiguire. Hĩndĩ ya mũcemanio ũcio, kĩama kĩa Jubilee ningĩ nĩ kĩgathĩkĩte mawatho merũ ma kũgacĩrithia ũtongoria wakĩo, gĩkĩrongoreria gũgakorwo na mũrũĩrĩri wa gĩturwa kĩa president mwaka wa 2027. Mwandĩki witũ wa mohoro Macewadia wa Mũrĩithi auma thĩinĩ wa kĩgomano gĩkĩ na harĩria riboti ĩyo. Kĩgomano kĩa ũjumbe gĩa kĩama kĩa Jubilee kĩrĩa gĩtabanĩirio kĩbaro-inĩ kĩa Ngong Racecourse, Nairobi, rĩrĩ rĩrĩ rita rĩa mbere mũcemanio ta ũyũ ũgũtabanio nĩ kĩama kĩrĩa kĩathanire gatagatĩ-inĩ ka mwaka wa 2017 nginya mwaka wa 2022. Mũtongoria wa kĩama gĩkĩ Uhuru Kenyatta onekete gũkĩrĩra thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ũndũ wa gũteanĩria na gũcambicũra tabarĩra cia ũguni kũrĩ mũingĩ kuma rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ, kĩthomo gwata ũgitĩri. Many of the gains we had in the past have been eroded. Linda Mama and others replaced by new, untried, untested schemes. Uhuru akĩririkania andũ ethĩ nĩ ibinda rĩao gũtua matua na gũtabania mogarũrũku thirikari-inĩ, ugĩte wathani wa kĩama kĩa Jubilee ũrabatara arĩa marĩ na mayũ na mwĩcirĩrie wothi wa na mbere. Ibinda-inĩ o rĩu akĩririkania Akenya atĩ nĩamabete mũkana ĩndĩ matiamũthikĩrĩirie. In the last general election, I endeavored to pass this message. Unfortunately, it fell on deaf ears and was lost in the noise of insults, character assassinations, myths and stories of dynasties and hustlers, and so on. Na tondu kwiragwo wanarũmwo nĩ nyoka onaga kamũkwa akethithimuko, kwa ibinda rĩa mĩaka 3 kĩama kĩa Jubilee gĩkoretwo igũrũ rĩa kĩbubũkanio na makũmbĩ ma ũtongoria. Mũcemanio ũyũ ũkĩandĩkithia wathi mwerũ kĩama-inĩ gĩkĩ na njĩra ya gũcenjia mawatho marĩa monete makoretwo makĩmabinyĩrĩria na kũthinga mĩanya ya mabĩtia macio. Wacha tuwe na national parties ambazo zinaunganishwa kwa sababu ya sera, lakini sio kwa sababu ya pahali ambapo zimetoka. Mamwe ma mawatho maya nĩ ta kũmbwo gwa kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩrĩroraga mĩbango ya kĩama na kũgitĩra atongoria akĩo, o ũndũ ũmwe na kamĩtĩ ya gũtuithania ngucanio cia kĩama, na ũũ nĩ thutha wa kũthundũra wagi wa mawatho maya nĩguo ũtũmĩte mathiũrũrũkanie ta rũhuho mĩaka 3. Mawakili wameona ni vizuri tutengeneze another organ ambayo inaitwa Central Management Committee, ambayo ile itakuwa tutakuwa na uwezo wa kuwaita marafiki zetu, all members of leadership in our party from all organs, na tukikuja hapa hiyo ni siku ya kuongea siasa na vile tunataka kuendesha chama chetu. Kũriũkio werũ gwa kĩama kĩa Jubilee rĩu atongoria akĩo maugĩte nĩ mũgithi ũrĩkĩtie gũkũra gĩceceni ũkĩerekerio matũũra-inĩ kuha arũmĩrĩri akĩo kwambĩrĩria kiumia twerekeire. Gũcokereria gwa kĩama kĩa Jubilee thutha wa kĩthigithanio kĩa mĩaka 3 ya ũtongoria, mũtongoria wa kĩama gĩkĩ na ũrĩa warĩ president wa tene Uhuru Kenyatta nĩ arutĩte mabĩtia thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ũndũ wa gũcambicũra mĩtaratara ĩrĩa yakathĩkĩtwo nĩ thirikari ya Jubilee na yarĩ ya ũguni kũrĩ mũkenya. Rĩrĩ kĩama kĩa Jubilee kĩarĩire mĩtaratara mĩerũ ya kĩthurano mwaka wa 2027. Ngĩribotera Inooro TV kuma mwena wa Ngong Racecourse, kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Mercy Wadia wa Mũrĩithi. President wa tene hau na ndũmĩrĩri yake ya kĩama kĩa Jubilee. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua nake augĩte atongoria a mũng'ethanĩro nĩ mekũiguanĩra na kũnyita mbaru mũtongoria ũmwe na ũrĩa makarũgama nake thĩinĩ wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. No ona kũrĩ ũguo maugĩte thirikari ĩna mũbango wa kũmagayũkania rĩu ĩkĩhũthĩra mbeca cia mũingĩ, no makauga atĩ matiragũagũa ta ũrĩa Waithera Nduati wa Mwangi aratarĩria. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua augĩte nĩ ekũnyita mbaru mũtongoria wa kĩama gĩa PLP Martha Karua angĩkorwo nĩwe makaiguanĩra kũrirũkia bendera ya gũkahũranĩra gĩturwa gĩa president gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027 marĩ ta atongoria a mũng'ethanĩro. As I declare my candidacy for the presidency of the Republic of Kenya in the next elections under the banner of the People's Liberation Party and within a united opposition. We shall make whatever sacrifices necessary for this country to make sure, under whatever circumstances, we have one presidential candidate to face William Ruto. Augĩte mũrũgamo wa atongoria a mũng'ethanĩro ndũkũinainio ona thengia mĩbango ĩrĩa ĩtanyĩtwo nĩ thirikari ya kũmagayũkania ĩkĩhũthĩra mabirioni ma mbeca cia mũingĩ. Let's be watchful and very alert. William Ruto knows his goose is cooked. He knows joint opposition will send him home by 10 a.m. And he has embarked on a very serious scheme to divide the opposition. Ona kũrĩ o ũguo, atongoria aya nĩ mokĩrĩire thirikari na njĩra nene na makĩria rũhonge rwa maabitha a borithi nĩ mũthia gwĩtĩkĩra atĩ nĩma Benedict Kabiru ũrĩa warĩ birigiceni-inĩ ya kũiga thayũ bũrũri-inĩ wa Haiti nĩ mũkuũ thutha wa kũiga bamĩrĩ yao nduma-inĩ kwa mĩeri 6. Through that SHA, absolute nonsense. And many of these things are things that he does for purposes of optics. This government went against court orders that declared the Haiti mission deployment unconstitutional and lawful. They went ahead and deployed irregardless. William Ruto anasema yanayofanyika kule Sudan, women are abducted, they are raped, wanapigwa na magoons, talking to the world about Sudan, while back at home is doing exactly what he's talking about. Maya mahanĩkĩte igongona-inĩ rĩa kwamũra Martha Karua kũrirũkia bendera ya kĩama gĩa PLP kũhũranĩra gĩturwa gĩa president mwaka wa 2027. I will be seeking one term. One people, one purpose, one term. Wewe unakatalia kwa kiti ukitafuta two term, tukisema one term, ujue hapa Kenya tutaanza mvumo wa one people, one purpose, one term. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithera Duati wa Mwangi. Na ũkĩririkane ithaa-inĩ rĩa thaa ithatũ ndereti-inĩ itũ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria igomano icio cierĩ cia Jubilee oro ũndũ ũmwe na PLP na iria ingĩ cigũgĩũka. Tuthiĩ na mbere. Mũnini wa President Kithure Kindiki rĩu nĩ athingatĩte atongoria thĩinĩ wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ gũkorwo makĩhĩmbĩria ũteti mũtheru ũtarĩ na irumi ona kana njikanĩrio ya kĩmĩario. Kindiki aikĩtie rĩtana rĩrĩ harĩ gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Othaya thutha wa ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathĩ wa Gachagua gũkorwo agĩthingata mũingĩ wa gĩtarũ gĩkĩ gũteng'ũra atongoria a gĩtarũ gĩkĩ na arĩa mathiĩte na mbere na kũnyita thirikari mbaru ta ũrĩa Kamau wa Mwangi aratarĩria. Thutha wa ũteti gĩtaro-inĩ kĩa gatagatĩ gũkorwo wĩhĩrĩirie kuma kũhagũrwo kwa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua, mũmũrigithathi Kithure Kindiki rĩu arenda ũteti wa gĩtaro gĩkĩ gũtherio. Walikuwa wamekukojea. Nĩ kũrũmĩrĩra kuongereka kwa njikanĩrio cia kĩmĩario gatagatĩ ka atongoria, mũingĩ kugĩrĩria atongoria arĩa mataretĩkania nao kĩũteti, na mũingĩ gũkorwo ũkĩũrio kugĩrĩria atongoria arĩa mathiĩte na mbere kũnyita thirikari mbaru gĩtaro-inĩ kĩa gatagatĩ makĩrĩkana gũkorwo marĩ athigania rũrĩrĩ. Kiongozi ni vitendo, sio mdomo, sio kiherehere, sio kifua. Kiongozi ni yale mambo ambayo mtu anatendea watu yake. Akĩmenda kũrũmĩrĩra nginyo cia mũtigaire president wa gatatũ wa bũrũri Mwai Kibaki ũrĩa wĩrĩkanaga kũrutĩra bũrũri wĩra atekũnyũrũria ng'ethanĩri yake, Kindiki augĩte inegene rĩa kĩũteti gũkũ rĩtikũgiria thirikari gũkinyanĩria ciĩranĩro ciayo. Si kiongozi ni vitendo? Kwani kiongozi ni nini tena? Kiongozi ni vitendo, na hiyo ndiyo siasa tulifunzwa na mzee baba yetu hayati mzee Mwai Kibaki. Hau kabere agĩtongoria mĩhang'o ta ĩno kaunti-inĩ ya Taita Taveta, mũnini ũcio wa president no okĩrĩire mũng'ethanĩro nĩ kuoneka kwendekithia ũthii wa na mbere wa icigo imwe kũrũmĩrĩra ũnyiti mbaru ũrĩa maheire thirikari ya Kenya Kwanza. Si wamekuwa mawaziri, wengine walikuwa mamakamu wa rais, si walikuwa watu wako na vyeo kama mimi, walikuwa na vyeo kama sisi. Kuna kitu walileta hapa Taita Taveta? Si ni fitina peke yake na mambo ya kasheshe na mambo ya ukabila na mambo ya kuambia Wakenya ati kama hukupiga kura ati huwezi pata maendeleo. Je, huo ni ungwana? Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Othaya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Kamau wa Mwangi. Nao maabitha a borithi kaunti-inĩ ya Narok rĩu nĩmaikĩtie ngono ũmwe gatagatĩ ka anake arĩa nĩ a nyina ũmwe na arĩa video ya ĩrathiũrũrũka nenda-inĩ na kũrĩa maroneka kũhũra mũirĩtu ũrĩa ũrerĩkana nĩ mwarĩ wa nyina. Ndeto ĩrĩa ningĩ ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ OCPD wa Narok ya gatagatĩ John Momanyi. Video ĩno ĩkoretwo ĩgĩtamba nenda-inĩ gũtumũra marũrũ gatagatĩ ka Akenya. Ndeto ĩrĩa ciumĩrĩtie ĩkĩrĩkana atĩ mbara ĩrĩa mũirĩtu ũyũ atũngĩtio nĩ ariũ a nyina thĩinĩ wa itũũra rĩa Nkareta kaunti-inĩ ya Narok gũkĩrĩkana atĩ nĩ thutha wake kũrega kũhika na kũrĩa marendaga ahike arathiĩ kũhikio nĩ mũndũ ũngĩ. Mũirĩtu ũyũ na ũrĩa nĩ mũritũ arathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani rĩrĩ maabitha a borithi marethana na anake acio angĩ. Kwa saa hii yule victim ameweza kuokolewa na ako sawa, aliweza kupelekwa hospitali akapata matibabu, na saa hii tuko na one suspect ambaye tumenasa na tuko naye na anaendelea kutayarishwa na atapelekwa mahakamani. Wale wenzake ambao walishirikiana na naye vile vile tunaendelea kuwatafuta, na tutakapowapata tutahakikisha ya kwamba wote wamepelekwa mahakamani. Kwamba ako sawa, kuna mahali ambapo hako, sitaeleza ni wapi, na ako sawa, aliweza kupata matibabu na umri wake ni mama wa umri wa makamo. Cio nĩguo twĩtaga ũndũire mũhĩtũke nĩ mahinda. Mũrũgamĩrĩri wa budget Margaret Nyakango rĩu nĩ orotete thirikari cia county nĩ gũkorwo cikĩhũthĩra kĩgĩna kĩingĩ ũrĩhi-inĩ wa mĩcara rĩrĩ ũthii wa na mbere ũthiĩte na mbere na gũtigwo na thutha hamwe na mathirĩ ma county gũkorwo makĩongerereka. Thirikari cia county rĩu cihũthĩrĩte bilioni 220 harĩ kũrĩha mĩcara thĩinĩ wa bajeti hĩtũku na ciringi bilioni 16 harĩ kũrũgamĩrĩra ũthii oro ũndũ ũmwe na ũgendi. Mwangi wa Maina arĩ na riboti makĩria. Riboti ya mũrũgamĩrĩri wa bajeti Margaret Nyakango yonanĩtie wanangi wa gĩkĩro kĩa igũrũ kĩa mbeca cia mũingĩ thirikari-inĩ cia kaunti mahũthĩro-inĩ ma bajeti ĩrĩa ĩrĩga kuma mweri wa 7 mwaka mũthiru nginya mweri wa 6 mwaka ũyũ. Riboti ĩno yonanĩtie kaunti ciahũthĩrire bilioni 347 kũrũgamĩrĩra ũrĩhi wa mĩcara na marĩhi mangĩ ma njoherera rĩrĩ mĩbango ya ũkũria yagairwo ciringi bilioni 123 tu. Mĩcara ĩrĩ ika yahũthĩrire bilioni 220 na mahũthĩro ma o mũthenya ma kĩwabici ciringi bilioni 126. No kaunti 8 tu ithingatĩte watho wa kwaga gũkĩria gĩcunjĩ kĩa 35 kĩa bajeti yothe kũrũgamĩrĩra mĩcara. Mũrũgamĩrĩri wa bajeti orĩtie thirikari cia kaunti gwĩkĩrĩra mĩbango ya ũkũria ĩrĩa ĩrĩ na ũguni kũrĩ mũingĩ hoka nĩ ũthii wa na mbere. Riboti ĩno yonanĩtie hakuhĩ kaunti-inĩ 36 mĩbango ya ũkũria ti mĩkinyanĩru ũrĩa kwagĩrĩire rĩrĩ mũrũgamĩrĩri wa bajeti augĩte tabarĩra nyingĩ nĩ icereirwo kũrĩka rĩrĩ kũrĩ na mathenya kĩhĩri ũheani-inĩ na ũramati-inĩ wa kandarathi. Kaunti ya Kiambu yahũthĩrire bilioni 7.8 kũrĩha mĩcara, Kirinyaga bilioni 2.8 na Murang'a bilioni 4.6. Nayo kaunti ya Nyandarua yahũthĩrire bilioni 2.6 ũrĩhi-inĩ wa mĩcara, Nyĩrĩ ĩgĩitĩrĩra bilioni 4.5 nayo Nairobi ĩgatororokia na ciringi bilioni 18.3. Hĩndĩ o ĩyo riboti ĩno yonanĩtie thirikari cia kaunti ciahũthĩrire bilioni 1.6 kũrĩha MCAs gũikara thĩ mĩcemanio-inĩ ya kamĩtĩ cia bunge. Kaunti ya Kiambu yahũthĩrire milioni 75 kũrĩha MCAs gũikara thĩ mĩcemanio-inĩ, ũguo kuga o MCA amũkĩrire ciringi 70,000 o mweri. Kaunti ya Kirinyaga yahũthĩrire milioni 27 na Murang'a milioni 39, o MCA akĩamũkĩra 67,000 o mweri. Nayo kaunti ya Nyandarua yahũthĩrire milioni 31, Nyĩrĩ milioni 19 na Nairobi milioni 46. Hoka nĩ ũthii, thirikari cia kaunti ciaitĩrĩire birioni 16 gũcera gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Mahũthĩro ma ũthii kaunti-inĩ ya Nairobi maconeirie birioni 1 kũrĩa mirioni 863 ciahũthĩkire. Nyandarua yahũthĩrire mirioni 440 gũcera, Murang'a mirioni 428, Nyeri mirioni 404, Kiambu mirioni 382 na kaunti ya Kirinyaga mirioni 118. Mirioni ici 118 kaunti-inĩ ya Kirinyaga ciahũthĩkire ũthii-inĩ wa gũkũ bũrũri-inĩ rĩrĩ mahũthĩro ma ũthii nja ya bũrũri matatarĩirio. Wanangi ũgĩthiaga na mbere, kaunti nĩ ing'athĩtie kũrĩha mathirĩ kũrĩ aheani a motungata matiganĩte kũrĩa gũkinyĩria mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ mathirĩ ma kaunti marũgamĩire mirioni 177. Nuthu ya mathirĩ maya marĩ na makĩria ya mĩaka 3 aheani a motungata matiganĩte matarĩ marĩhwo. Kaunti ya Nairobi nĩyo ĩtongoretie kaunti iria iremereirwo nĩ kũrĩha mathirĩ kũrĩa marũgamĩire birioni 87. Kaunti ya Kiambu ĩrĩ na mathirĩ ma birioni 8, Machakos birioni 7, Kirinyaga mirioni 802, Murang'a birioni 2, Nyandarua mathirĩ ma birioni 1.5 na Nyeri mathirĩ ma mirioni 355. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Haya, thengio Mwangi wa Maina nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Rekei thirikari cia MCAs magaikara thĩ makarĩhwo, atongoria thirikari mũkĩreke macere ona ithuĩ aigua ũrĩa mbeca cirahũthĩrwo. Aya, tũgũikĩria na riboti ĩyo, nao nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria ihinda rĩtarĩ kũnene. Ririkana gũthiĩ na mbere na kũnyandĩkĩra kũhĩtũkĩra njĩra citũ ciothe iria twaranagĩria nacio. Kwambĩrĩria tarĩki 29 wa 9 mwaka ũyũ. David Pisa ndwe ndũkamake, no nginya ithuĩ tũhotane. Rũgano rwa kwĩyũmia. We ta wĩrorere arũme aya gatagatĩ kao, we nowe mũirĩtu. Kĩo. Mwathani ndeithia. Na rwendo. Rĩu nĩkĩo gwĩkaga nĩ ndirica ya ngari ya ũkwendaga kũgũthagũtha. Kĩrĩa arerirĩria nĩ mũtũrĩre mwega wake na wa famĩlĩ yake. Na Kenny TM agoka. Andũ aya matiheaga mathaa mene gĩtĩo, mahingĩte barabara yothe, nĩ matereba aritũ mũno. Mũhũri biacara mũtongu, ndereba nĩ mũtumia ũrĩa ũragarũrania mũtũrĩre wake. Wĩrorere Saviki Savari kwambĩrĩria tarĩki 29 wa 9 mwaka ũyũ. Ruiru Mabati Factory, kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ, marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ, ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service, ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku, tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Mũrega, njĩtagwo Wanjirũ na ndĩ mwendia wa indo cia thoko na cia marimari. Ndamenyeire Fahari Homes gũkũ kwa Inooro makĩgathĩrĩria broti ciao cia Kĩthioko na ngĩethana nao na makĩndwara site visit. Ndakenirio mũno nĩ Kĩthioko tondũ budget yarĩ ya mũhuko wakwa na ĩ hakuhĩ na barabara. Nĩndagũrire broti ona ndĩrenda nĩmage njũgũ na mboco nyendagie na wholesale. Ĩni, njĩtagwo Benson Monana, director Fahari Homes, na ndĩ haha gũkũririkania tũrĩ na broti gũkũ mwena wa Kĩthioko na thogora wa ciringi 160,000. Broti ici tũkũigĩire wega ciĩna ready title, na ũngĩenda gũciona tũhũre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcere Kamakis Neighbors Building, third floor, office number T7. Fahari Homes, twĩ sawa. Fahari Homes me sawa. Your mother's love is with you wherever you go. It starts with little moments of courage to stepping out into the new world with confidence. Stay soft. Nothing lasts like mom's love. Unga nyororo, kwa ugali moto, Kwa masoko basi unga ni gani? Niambie ni gani? Unga ni gani? Kama sio Raha Premium. Mimi ni Bahati, walinijua kama mtoto wa mama. Siku hizi wananiita mtoto wa Kafagara. Ni unga nyororo, nyeupe, inanukia na inapatikana kote nchini. Ha marĩtwa makwa nĩ Hana Wangũ kana nyina wa Faith kuma Mũtonya. Ndatũire ndĩrirĩirie kũgũra mburoti no nĩ ũndũ wa ũrĩa na hau thutha ndatete mbeca ngĩgeria kũigithia ngaigua guoya. Nĩ ndoire ikinya ngĩũka gũkũ gwa Top Care na makĩndarĩria mĩtaratara mĩega ya kũgũra mĩgũnda na rĩrĩa ndonire nĩ ehokeku rĩ ngĩmageria na kũgũra puroti ĩmwe ndore kana nĩ mekũhe title deed. Nĩ maheire title deed o ta ũrĩa twarĩkanĩire na rĩu nĩ ngũrĩte mburoti 10 na title deed ciakwa ciothe nĩcio ici. Twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tukakwenderia 395,000. Tuhurire thimu 0708 000 999. Top Care ni muciĩ waku mwihokeku wa uigithia. Citizen Duka, the home of discount. Save big this week with Citizen Duka. Get 3 liters of fresh fry cooking oil at just 916 shillings, down from 1,007. Enjoy 500 grams of Prestige margarine for just 205 shillings, down from 274. And don't miss the 1 kilo yellow beans at 265 shillings, down from 298. Shop conveniently on citizenduka.com or on the View Sasa app and have everything delivered directly to you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ tũcokererie tũthiĩ na mbere na mohoro maitũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nginyagia we ũranyandĩkĩra tũgagũcokeria ngatho. Magana ma aikari na memba a gĩcunjĩ kĩa mũgũnda wa Kikonyokie Kibiku gũkũ nĩ Kajiado ya ithũĩro rĩu nĩ marũrũnganĩte nginyagia mwena wa Karen kwa ũrĩa kwa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga makĩenda mateithĩrĩrie gũteithũrana ngucanio ya mũgũnda ũyũ na ĩrĩa ĩkoretwo kuo gwa kahinda karaya. Wacuka wa Kĩarie ena ndeto ĩno makĩria. Na maandĩko magana ma amemba a mũgũnda wa Kikonyokie Kibiko Kajiado ya ithũĩro matumĩte thabarĩ nginyagia mũciĩ-inĩ kwa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga mwena wa Karen. Umetoka mbali na sasa hapa ni kwa baba. Na haha maratarĩria matanya mao kuma kũrĩ Raila Odinga ma kũmateithĩrĩria harĩ gũtuithania na kũnina ngucanio ya ihinda iraya ya gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa mũgũnda. Na tumesema tukuje tuone former Prime Minister Raila Amolo Odinga ili tukuje tuelezee shida yetu, maana tumeteseka sana na tumelia muda mrefu na hatujapata haki. Matarĩirie kũrĩ arĩa marakungĩria ngĩwara na kũmahe taitũ cia maigĩrĩra ndeto ĩrĩa matarĩirie wagagu wao wa amemba tene kwaga icunjĩ ciao cia mĩgũnda. Title imeandikwa Kibiko Kibiko na hiyo title kuu ilikuwa imeandikwa Ngong Ngong. Wametoka katika ile lahini ya title kuu na wakajitolea nini ingine, cheti ingine. Pia watu tumewapea title na hujafanya beaconing. Huwezi waambia watu umewapea title na hujawaonyesha kila mtu mahali anayostahili kuishi, unaletea watu cheti. Ningependa leo kusema ya kwamba hatuwezi kubali hiyo mkondo. Walagai wamekuja kuleta hii matotoli kutoka Nairobi, hii ya River Road, akutisha wananchi akuishi kwa hiyo shamba, na sisi hatuna mahali ya kwenda. Kuna mtu hana shamba, shamba yake ile yeye alipata ni ya Kibiko, ndiye anaishi, ndiye analisha watoto, watoto wanaenda shule pale, na leo unaambiwa ile shamba yako ya Kamaji unakaa ndani, leo uko na ploti na ni mahali ingine. So sijui kama atahama, sijui atabomoa boma aje, sijui atangoa nini. Na kuna wale hawana, na wazee wengi hapa ambao wameishi hapa miaka yote tangu Kibiko ianze, na sasa wao hawajahesabika kwa sababu hawakuwapigia wao kura. Na hiyo ndio hiyo, hatukubali kabisa shamba iende kwa wale ambayo ni wageni. Wale wamepeana shamba na wamepatia wageni wengi. Oho nĩ marenda President Ruto kũmateithĩrĩria makĩorota wabici itiganĩte cia thirikari nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ kũhũthĩka harĩ gũtabania mĩhang'o na njĩra ya ngungo ĩtarĩ na ũma. Hatuna shida na president, lakini tuna shida na wale watu ambayo wako kwa ofisi ya serikali na si land peke yake. Gĩcunjĩ kĩa mũgũnda wa ĩka 2800 nĩkĩo gĩkoretwo gĩkĩgucanĩrio nĩ mĩahũ ĩrĩ kwa ihinda. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kajiado ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Nao anake erĩ kuma bũrũri wa Somalia na arĩa monekanire makĩagĩra bendera ya bũrũri wa Kenya gĩtĩo thĩinĩ wa kĩharo kĩa Nyayo thutha wa kũhotwo mbĩtĩka-inĩ ya mũbira nĩ timu ya Police FC gũkũ bũrũri-inĩ rĩu nĩmahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya kũgitĩra ciana mwena wa Gigiri gũkũ Nairobi. Erĩ aya matinetĩka thitango na mũcirithania Rose Gitau athana riboti kuma rũhonge rwa ciana ĩkinyio igoti-inĩ. Andũ a nyũmba a anake aya nĩmorĩtie igoti kũmarekereria no igoti rĩathana maikare moko-inĩ ma thirikari nginyagia mũthenya-inĩ wa gatatũ rĩrĩa magacokio igoti-inĩ. Initially they were being taken to the normal criminal court, and we have objected because these are children, and the law, if you look at Article 53 of the Constitution, the children are protected. If you look at the section 223 to 24 of the Children's Act, all matters relating to the children must be handled by a children's court, and the children's best interest. Mũingĩ na atongoria mwena wa Nyandarua rĩu nĩmatetete igũrũ rĩa marori marĩa makoretwo makiumĩria mĩgogo kuma mĩtitũ-inĩ ĩtiganĩte mwena ũcio na gũtiga barabara cia matũũra mao cirĩ thũku makĩria. Rĩu marenda thirikari ya kaunti ya Nyandarua kũhũthĩra hinya na watho na ningĩ ĩkinyũkĩrie makinya ma watho arĩa marakĩria ũritũ ũrĩa wagĩrĩire wa mĩgogo ĩno, na oho ningĩ kũhũthĩra igoti rĩrĩa gũkorwo makĩongererwo igoti rĩrĩa marĩhagia ene marori mau nĩgetha gũthondeka barabara icio. Mbica ĩrĩa ĩragũtũnga barabara-inĩ ya kuma mũtitũ-inĩ wa Geta Kĩbĩbĩri gũthiĩ Ndũnyũ Njerũ Kĩnangobu nĩ ya marori makuĩte mĩgogo ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kũgethwo kuma mũtitũ-inĩ wa Geta. Mbica ĩyo arĩyo ĩrĩ mwena wa Njoro Oljororo. Ũtemi wa mĩtĩ mwena ũyũ wanjĩrĩirie o kuma rĩrĩa thirikari yathengirie mũkana wa gũtema mĩtitũ-inĩ ya thirikari, no kuma hĩndĩ ĩyo mũingĩ wa matũũra matiganĩte gũkũ Nyandarua ũkoretwo na mateta ma mĩtĩ gũtemwo, no barabara cia matũũra-inĩ cigakorwo cigĩthũkio nĩ marori marĩa makoretwo makiumĩria mĩtĩ ĩyo. Tondũ marori macio moka makuĩte bao mĩgogo ĩrĩa marakua nĩ mĩgogo mĩritũ mũno, na barabara ĩno ndĩakĩtwo na standard ya kũgerwo nĩ marori ta macio, na rĩu tukona nginya andũ arĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩ enforce mawatho macio kana kũrora marori macio makuĩte ũritũ mũingĩ rĩ, andũ acio nĩ magondereire mũno. Ũgethi ũcio wa mĩtĩ nĩ ũcũngĩrĩire maumĩrĩra maingĩ marĩa nĩ hamwe na gũthũkangio kwa ihumo cia njũĩ, makĩria mwena wa Kĩrĩma Ngai wodi-inĩ ya Werũ Oljororok kũrĩa mbura nene ĩrĩga gũcũngĩrĩra hathara nene. Yes, government imesema itapanda miche 15 billion, lakini unapata ya kwamba kila siku ukitembea, kama nilienda sehemu za Gita, tunataka kwenda kufanya kazi huko Gita planting trees, lakini unapata ya kwamba miche miti imekatwa, maroli inapita. Athomi na ataramu a marĩa matũrigicĩirie kaunti-inĩ ya Nyandarua matarĩte thirikari gũcokia makinya na thutha nĩguo gũtigĩrĩra ũgethi wa mĩtĩ mĩtitũ-inĩ ya thirikari nĩ watabanio na njĩra ya kĩharĩro. Kuonaga kũrĩa kũngĩ akorwo nĩ ta kũndũ ta Samburu, Masai Mara kana Masai Mara, andũ a kũu nĩ matigagĩrio kanyamũ rĩrĩa andũ mathiĩ kũu, akorwo nĩ atarii mathiĩ kuona nyamũ kũu, no gũkũ akorwo nĩ maĩ maitũ ma Sasumwa tũramatwara Nairobi, ithuĩ nĩ tũratigĩrio kanyamũ. Na ũcio nĩ wĩra wa mbunge, watho ũcio nĩ mũmbunge witũ athiĩ mbunge athiĩ auge atĩrĩrĩ, andũ a Kĩnangobu nĩ matigagĩrio kanyamũ rĩrĩa indo ciao iratwarwo, tondũ gũtingĩkorwo ithuĩ indo iria citũ ci natural resources no kuoirwo igatwarwo na ithuĩ gũtirĩ kanyamũ tũratigĩrio. Mawatho macio mothe no nginya mathondekerwo mbunge. Kaunti ya Nyandarua nĩ ĩmwe ĩkoretwo ĩkĩhandwo na kũgethwo mĩtĩ na njĩra nene rũhonge rwa kũramata mĩtitũ gũkũ bũrũri-inĩ KFS rũgĩthiĩ na mbere gũthingata mũingĩ kũhanda mĩtĩ kwa wĩingĩ, ona gũtuĩka mũrũgamĩrĩri wa kĩbũrũri wa gũthĩngĩcĩra mĩtitũ Alex Lemarkoko nĩakanĩte atĩ ũgethi wa mĩtĩ ũrĩa ũrathiĩ na mbere bũrũri-inĩ ũrekĩka na muoroto wa gũtirĩrĩra tabarĩra ya waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ. So anybody who wants to engage in sawmilling must first of all be pre-qualified. Once you are pre-qualified, then you can now bid and compete. As they compete, then they stabilize the market prices. So beyond the conversion, which is in the sawmill, Kenya Forest Service is not engaged. Ngĩribotera Inoro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Riboti ĩyo ya Ngure nĩyo ĩgũkorwo ĩgĩtũtwara thĩinĩ wa ikĩrĩka rĩngĩ rĩa gũikĩria, na nĩndĩrakena nĩ ũndũ wa ũrĩa tũtwaranĩte hamwe wega. Twambe tũguthũke thoko, nĩndĩracoka. Rugendo rwa Anupama ndirenda ũnyitĩrĩri waku Anupama, rugendo rwa gĩkeno rĩu ngorwo ngĩgerera rĩera-inĩ na we gũtirĩ hĩndĩ ũnogagio nĩni kũragwo ngoro. Sorry. Sorry ya gwĩka atĩa? We rĩu watunyire Anupama mũthuri wake. Ona niĩ nĩngwendete. Na kwĩmenya ũmenye niĩ rĩu ndirĩ mũtumia wake kambia. Rũciũ ndĩrenda mũkorwo mumĩte gũkũ nyũmba ĩno na mũkauma nginya wĩra-inĩ. Rũgano rũrũ rũkĩerekera gũkinya mũthia nĩegũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yake. Ingĩhota atĩa kũgĩa na kĩambĩrĩria kĩerũ? Ĩrorere tabarĩra ya mũico ya Anupama gatano gaka thaa 1:40 cia hwaĩ-inĩ. Ũrĩ mwega, njĩtagwo Paul Waiganjo. Ĩ hihi nĩwe kuma taũni-inĩ ya Thika gũthiĩ Matuu nĩ ndagĩka 30 na kũingĩra mũgũnda-inĩ ũyũ tũrakwenderia nĩ mita 900 na twĩna special offer ĩno ya thogora wa 250,000 na no ĩgũtue gĩtonga rĩu ona thikũ cigũka. Deposit nĩ 50,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Oho twĩna broti mwena wa Juja Farm iria tũrakwenderia 550,000. Kũrĩa Malaka Gunda Road twĩna broti cia mũigana wa 50 by 100 iria tũrakwenderia 480,000. Kamakis nĩ 1,000,000, ona kuo Nyahururu gwa Kong'u nĩ 200,000. Kwa ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0721 077 077 na ũtũcerere Jewel Complex Roysambu second floor kũrigania na TRM. Mimi nasema ugali ya Lea haikuangi complicated. Ukienda kwa duka tu, ukienda kwa super tu. Kwa afya bora ya jamii, unga poa ni Lea tu. Guys, hamwezeni wait? Bei ya Lea Premium, si complicated. Kupika Lea Premium, si complicated. Unabuy, unapika, unashiba. Lea Premium. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Golden Dream Land and Properties Limited tukureheire kamata ofa ya ushindi 50 by 100 bei ekahuru shua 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 830,000 cash. Nawe urenda kuriha kahora kahora, deposit ne 200,000. Nakwa Joy Gardens Masinga 50 by 100, Precious Gardens Malindi 100 by 100 quarters, bei ne 199,000 cash. Marehine title deed inclusive. Tusherere Ruiru Town BD House third floor. Thimũ 0718 00 44 55. Golden Dream Land and Properties Limited. Title deed is our DNA. Teke Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now ama SMS Wigo to 20425 ndio ufike right on time. Wigo, your trusted ride. Rwenda kuga gutire hindi tukona Lea rĩ kana rĩ. Tũhetwo ihinda nĩ tũtigĩre mũborithi amenye atĩ nĩtũramuma thutha. Kwĩna mũndũ ũrageria gũkwenderia guoya. Njĩra ũhoro wa Maria. Aca gũtirĩ. Kũhenania gũtigũgũteithia haha. Ndĩna ma ihinda rĩu rĩothe Jomo na Karen nĩo moĩ kũrĩa Lea arĩ. Tuthiĩ iharo-inĩ rĩu na mbĩtĩka cia mũbira wa gofu cia Nanyuki Opens rĩu nĩ ciambĩrĩirie ũmũthĩ kĩharo-inĩ kĩa Nanyuki Sports Club, na kũringana na ũrĩa mwandĩki witũ Gĩthũi wa Wairimũ aratũtarĩria nĩ atĩ mbĩtĩka ici irehete hamwe makĩria ma athaki 70. Mbĩtĩka ici ciambĩrĩirie rũcinĩ itanyĩtwo gũthakwo nginya kiumia, na harĩ athaki othe arĩa maratanyĩtwo no ũmwe tu ũtanahota gwĩkinyia. Tũthiĩte na mbere o wega na kĩharo nĩ kĩharĩrĩrie na athaki nĩ makinyire na nĩ makinyire no ũmwe ũtanahota gũkinya harĩ list ĩrĩa twa expectĩte, na nĩ twĩna gĩkeno tũgĩcokeria KGU ngatho nĩ gũtũhe event ĩno ĩthakĩrwo gũkũ kĩharo-inĩ gitũ kĩa Nanyuki. Arĩa mahũrire kwambĩrĩria kĩroko nĩ nuthu ya arĩa tũra expectaga, na arĩa angĩ makũhũra rĩu thaa 8. Koguo total ya andũ arĩa tũrona makũhũra nĩ magũkinya about 74. Athaki matarĩirie gĩkeno kĩao nĩ kũgĩa mweke wa gũthakĩra mbĩtĩka ici Nanyuki. Tumeweza kucheza round ya kwanza na course inacheza vizuri sana na the greens are very fast, lakini nimefurahia na nimecheza vizuri. Anake arĩa tũrahũra nao gũkũ rĩ nĩ anake anini mũno a mĩaka 18, ta ũrĩa tũrahũra nake ona ndakinyĩtie mĩaka 18, harĩ wa mĩaka 20 mathiĩte mũno, mathiĩte 23 25, na anake acio magĩkinya na mĩaka 25 rĩ nĩo magakorwo magĩcindanĩra bũrũri wa Kenya. Atabania a mbĩtĩka ici maugĩte maumĩrĩra ma ũmũthĩ marĩ thĩ nĩ amu athaki maugĩte kĩharo gĩkĩ nĩ kĩritũ. Kuma na result iria tuonete nginya hau nĩ kuonania kĩwanja kĩna hinya hanini tondũ scores ciĩ thĩ hanini, no tũgũkĩrora mbere tuone kana nĩ makũ improve, no nakĩo nĩ very challenging, na nĩkĩo marona gĩkĩritũ. Mũhotani akanĩrĩrwo ũmũthĩ wa kiumia na akainũka na ngerenwa ya ciringi 500,000. Thirikari onokorwo nĩ mũranyitĩrĩra arĩa marahanyũka na nĩ wega mũno, angĩkorwo nĩ mũranyitĩrĩra arĩa marahũra mũbira wa magũrũ ona aya marahũra gofu rĩ, aya nĩo magwĩkĩra map ya Kenya harĩ map ya thĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaũntĩ-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ. Riboti ĩyo nĩ ũgũtũitheranĩria mohoro ma Inooro hwaĩ-inĩ. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Tũcemanie thaa 3 arĩa nĩ hamwe na ndereti ya ũmũthĩ. Nĩ njĩtagwo Gĩcimo Joseph Tuma na Stanley Kinyanjui, mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko. Hwaĩ-inĩ mwega. Kwambĩrĩria tarĩki 29 wa 9 mwaka ũyũ. David Christad, we ndũkamake, no nginya ithuĩ tũhotane. Rũgano rwa kwĩyũmia. We ta wĩrorere arũme aya gatagatĩ kao, we nowe mũirĩtu. Kĩo. Mwathani ndeithia. Na rwendo. Rĩu nĩkĩo gwĩkaga nĩ ndirica ya ngari ya ũkwendaga kũgũthagũtha. Kĩrĩa arerirĩria nĩ mũtũrĩre mwega wake na wa bamĩrĩ yake. Na Kenny TM agoka. Andũ aya matiheaga mathaa mene gĩtĩo, mahingĩte barabara yothe, nĩ matereba aritũ mũno. Mũhũri biacara mũtongu. Ndereba nĩ mũtumia. Ũrĩa ũragarũrania mũtũrĩre wake. Wĩrorere Saviki Safari kwambĩrĩria tarĩki 29 wa 9 mwaka ũyũ. Kaĩ magĩũka na mũtu mũtheri? Ĩni, nĩgetha mũciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice. Thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium. Ona matingĩakĩrehe kamũcere. Onaguo Mũtu naguo wa mbicũri kuma Nice Rice Millers Mwea. We mũgũri wakinya nduka ĩtia mũtu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium nĩ ĩhĩaga na ihenya, ĩrĩ cama na nĩ ĩkũheaga nutrients. Nacio cabaci cia Nice Extra ngano citiũmaga ona cingĩrara, nĩ hũthũ na ciĩ cama. Mũtu ti ũngĩ nĩ Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Nice na Nice Extra Premium. Ĩ we nĩ ũcamagĩrwo rĩrĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ arakwĩra ainũka kũrĩa agũrire ploti nawe wainũka kwa landlord. Rĩu twĩna mũgũnda mwerũ Evergreen Gardens harĩa Komahi ũrĩa tũrakwenderia 900,000 cash money. Mũgũnda ũyũ wĩ 300 meters kuma Kangundo Road na nĩ tũkũheaga mwaka ũmwe kũrĩha na deposit nĩ ciringi 100,000. Ploti ici nĩ ploti ũngĩgũra na ũroke gwaka. Ĩ Mr. Njenga rĩ, ploti ici rĩ ciĩna title? O ploti. Na title. O ploti. Na title. O ploti. Na title. Ndũngĩogore. Hũre thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Looking for unbeatable deals? Citizen Duka has you covered. Get 1.5 Jik regular bleach at 745 shillings, down from 798 shillings. 800 grams bar soap at 205 shillings, down from 230. And 200 grams toss at 79 shillings, down from 105 shillings. Shop conveniently on citizenduka.com or on the View Sasa app and have everything delivered directly to you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Ndio tunaingia. Nĩgũkinya, nĩgũkinya. Is Mugithi. Mugithi, Mugithi, Mugithi. All eyes on us. Maitho mothe, maitho mothe. Tũthiĩ, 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 tũthiĩ. Wewe. Njũkĩte ngĩũragĩrĩria ĩ kwa nyina wa Gathoni. Kairĩtu kairũ gaceke na njuĩrĩ ta ya Morana. Na thenya ya mũciarĩre mwandĩki ta nyonereria. Nĩ mwago wa mũgithi wa Inoro TV, Inoro FM na View Sasa. O mũthenya wa Friday kuma thaa 4:30 cia ũtukũ tũgakũrehera aini ũtangĩtigithia na toguo wika Friday no nĩ mwago ũtangĩtigithia. Nyitanĩra na niĩ Joy wa Macharia. Na ningĩtwo DJ Mark George Msapere thĩinĩ wa Inoro TV, Inoro FM na View Sasa. Nĩ mũgithi, nĩ tũcemanie. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Ũrogocwo Mwathani. Mwathani ũrogocwo. जब कोई बात बिगड़ जाए, जब कोई मुश्किल पड़ जाए, तुम देना साथ मेरा ओ हमनवा। Muku mwendwa, we rĩu wĩ sawa? Njĩra mwendwa. Athire kũ? Kaĩ we rĩu atanakwĩra Atĩa? Atĩ rĩu ona nyũmba onayo nĩ arakũneire. Kĩ rĩu? Koguo kĩana okorwo nĩ ahete nginya nyũmba. Gũtiramakania maratathi nĩ mau. No, nyũmba nĩ itũ ithuerĩ. Nĩguo? Aca ĩyo tiyo ma. O ta ũrĩa umire obici-inĩ, o ũguo noguo umĩte nginya nyũmba. Na ataumĩte anjĩra ndĩmwĩrĩre atĩ gũtirĩ hĩndĩ ngagũtigania. Koguo nyũmba ĩno twatigwo tũrĩ erĩ. Ikara thĩ nĩguo thiĩ ngũrehere cai. Angĩkorwo ndarĩikaraga gũkũ, arĩikaraga kũ? Nĩngwaranĩirie na Anu na thimũ na anjĩra atĩ mathiĩ na Anuj magaikarage nake. Nĩ waigua? Agũtigania nĩgetha athiĩ agaikare na Anupama. Nĩ kuga acio erĩ rĩu marĩikaraga hamwe. Erĩ tu. जब कोई बात बिगड़ जाए, जब कोई मुश्किल पड़ जाए, तुम देना साथ मेरा ओ हमनवा। न कोई है न कोई था जिंदगी में तुम्हारे सिवा, तुम देना साथ मेरा ओ हमनवा। तुम देना साथ मेरा ओ हमनवा। Mwathiĩ kũ? Ndathiĩ kwĩ mami. Ndaikara gũkũ itekũmuona. Rĩu gũtinda na wagagu. Ngwĩhoka nĩ ũririkanaga nĩ ũkoragwo na mũriũ. Kaba ingĩaga kũririkana, kaba ingĩmũriganĩrwo, no njĩke atĩa? Ndĩ ithe no nginya ndũngane na mathĩna marĩa arandehera hĩndĩ ciothe. Kaba ingĩhota kũriganĩrwo, no rĩu niĩ ndingĩhota tondũ Vanraj nĩ mũriũ wakwa. Mũriũ wakwa we ndekĩte ũndũ mũũru. Mahĩtia nĩ ma Anuji na mwarĩ wa nyina. Na Vanraj nĩ ũrakuithio mahĩtia. We ndũkende njarie. Githĩ we ndonete indo ciothe na ndũgĩkire? No gũtakĩrĩ jackpot o yothe ahotete. Indo iria nacio egwatĩire kũgerera kĩo gĩake. Ndonete nĩ ũndũ wa kĩo. Nĩ ungumania. Hĩndĩ ciothe mahĩtia mothe meyumĩria ũkuithagia mũrũguo. Shosho please, tigana nake athiĩ okorwo nĩ arenda gũthiĩ. No we gũthiĩ kũ? Tũtiũĩ mami na Anuji kũrĩa o marĩ. Reke ngerie kũhũrĩra mami na nĩ tũkuona anja. Ngwĩhoka acio erĩ matirĩ ũgwati-inĩ o wothe. Tigai wagagu, kenai. Ũrorathimwo baba. Gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria kĩerũ harĩ niĩ. Tũthiĩ Samar. Baba ndũkagĩa na wagagu. Tondũ rĩu Anupama kwa ihinda rĩrĩ mena Anuji. Ithuĩ nĩ tũĩ atĩ o rĩu me hamwe. No ũrĩa mũtaramenya nĩ atĩ acio erĩ marĩikaraga hamwe thĩinĩ wa nyũmba ĩmwe. waku wendete ũrĩa ũkoragwo endete andũ mũno na akarũmĩrĩra ũndũire wothe. Kwa ihinda rĩhĩtũku maraikaraga na Mũkũnji Kei na Anuj. No kuma rĩu maraikaranagia na Anuj nyũmba-inĩ ĩmwe. Kwa njĩra nguhĩ, wendo nyũmba-inĩ ĩmwe. Anupama kaĩ agũrũkĩte we ndagĩrĩire gwĩka ũguo onawe rĩu ũbatiĩ ũmwĩre thiĩ ũmũrehe gũkũ mũciĩ nawe ũcoke wĩre Anuj ethe kũndũ kũngĩ angĩikara. Tũthiĩ Samar. Niĩ ndirona he bata gũthiĩ na mbere kwaria nao. Guka, nĩngũthiĩ onaniĩ. Kijaro tiga kũnyita mahĩtia ma mami guoko. Tocio na mami atarĩ areka ũndũ. We nĩwambĩrĩirie kuona atĩ ũrĩa mami areka nĩ mahĩtia, we nĩ arahĩtia. Ona mami atekĩte ũndũ nĩ ũgũtuĩte itua rĩaku atĩ oneka atĩa we ndarahĩtia. Gũtirĩ ũndũ o wothe mami ekĩte mũru na ndangĩka ũndũ mũru. Tũthiĩ guka. Mami, no ũhe gĩkombe gĩa cai? Nĩngũgũthondekera. Reke ngagũthondekere. We karĩ kĩ ũhana ta mũndũ wĩna ihenya rĩa gũkorwo agĩthiĩ. We rĩu ũmenye atĩ ndwahanaga ũũ ona rĩrĩa ndagũtũmĩire message ya ũteithio kĩmahĩtia. Anuj, we wĩ sawa? Kwĩna mũndũ gũkũ wandũmĩra message wanjĩra atĩ ngũteithie. Message ĩrĩa ngũtũmĩte ũmenye ĩyandĩkirio ũrĩ. Hĩndĩ ĩyo ndiokĩte gũikara na nĩ kuga hena ngũrani. Yo ĩho ngũrani ĩho hĩndĩ ĩyo wokĩte gũcera no rĩu woka nyũmba itũ. Na ũngĩenda rũgambi rwa rwĩmbo rũrũ thĩinĩ wa thimũ yaku, hihinya star 812 star 790 na ũkĩririkane Inooro nĩ mũciĩ wa aini othe. Nĩ ũretha mũciĩ ũrĩa ũtũrĩte wĩrirĩirie. Comfort Homes marĩ haha nĩ ũndũ waku na nĩ matambũrĩkanĩte mũno nĩ wĩhokeku harĩ wendia wa mĩgũnda na buroti iroima 350,000 lipa mdogo mdogo ũrĩa ũrabuku buroti na 10% only balance ũkaheo mĩeri 12 na ciena ready titles. Marĩ na buroti Lenchari Gardens Phase 8 kũrigania na Isinya Konza Bypass na kwĩna maĩ thitima na neighbors. No marĩ na buroti ingĩ Kitengela, Mwea, Kiserian, Isinya, Konza na Maĩ Mahiũ. Macerere Nairobi Information House Bypass Kamakis na Kitengela Newton House. Thimũ nĩ 0719881887. Na sisi at Comfort Home kwa bei poa rahisi. Siku njema huonekana asubuhi. Amang'ana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema Jambo Kenya. Wax tiki taka, twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Ni bibi na mijizee. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? La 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 la. Leo kati ya Ingwe na Gor Serikal. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen, radio number 1. Radio number 1. the world slows down. And in the quiet, we find each other again. We laugh louder. We love deeper. We reconnect with friends, with each other, with ourselves. This is the low season, the season for connection. Rediscover your partner over dinner by the ocean in Diani. Sing and laugh with friends on a self drive safari to the Mara. Unwind as a solo traveler, journaling by a fire in Elementaita. Or finding calm with a massage overlooking Lake Nakuru. Because travel isn't only about where you go, it's about the people and the moments you take with you. This is the season for you. Visit VU Travel and let's plan your low season travel. VU Travel. Let's plan your story. Everyone considered him the coward of the county. Jolene, Jolene. Rĩrĩa ũkũigua nyĩmbo cia country music cigĩthakwo nĩkĩĩ gĩũkaga meciria-inĩ? I wanna hear a heartbeat. Thuthĩra ngoro. Promise me son not to do the things I've done. Mama's baby in the heart of every school girl. Tabarĩra ya thuthĩra ngoro nĩkuo tũthuthagĩra ngoro yaku na nyĩmbo cia country music oro hamwe na kwarĩrĩria mũtũrĩre wa cowboy. Ĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ o kiumia kuma thaa inya hwaĩ-inĩ. Tabarĩra ũreheirwo nĩ niĩ Cairo the Countryman. Ain't got no room to move. Rĩu nĩ ũretigĩra gũikara gũkũ tondũ nĩ ũramenya andũ makwaria maũndũ moru na ngwĩiguĩra maingĩ. Kwaria mũndũ ũcio rĩu ndũramakia tondũ andũ a thĩ matimakagia, no kĩrĩa kĩmakagia nĩwe. Niĩ nĩ ndĩramenya ona ingĩcokera ũndũ ũyũ maita maigana, ũma nĩ atĩ ũgũtũra ũmakagĩra. No rĩu ũmenye we nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũtiga kũmaka na njĩra nene. Rĩu kwa ihinda rĩrĩ wĩamba ũhurũke. Nĩ tũkũmenya wa gwĩka. Nĩguo. Ĩĩ. Hatirĩ na thĩna no ningĩ. Anuj. Nĩ ndauga nĩ sorry. Anu, Hatirĩ thĩna. niĩ ndiramenya ũrĩa ndĩreka maũndũ matarĩ mega nĩkĩ. Ndambire ngĩũraga ngoro ya muku na iroto ciaku. Nĩ sorry mũno. Niĩ nĩ ndauga nĩ sorry nĩ ũndũ wa kũreherera bamĩrĩ yaku mathĩna. Nĩ ũguo. Nĩ ũguo. Ikara thĩ na ũkire. Ĩĩ, ndũkarie ona No hanini. rĩu. Ikara. Nĩ ngũrora maũndũ. We ikara thĩ, ndũkarie. Nĩ ũguo. Ndĩrutanĩirie mũno twĩna kũu bara. Nginya ndakugĩra marebeta wandĩkĩte na ndaita maithori mũno. Ndandĩka bara-inĩ atĩ gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria kĩerũ. Nginya ndambĩrĩria kũhuha mĩrũri na ihũni bara-inĩ itakũmaka. Maũndũ macio nĩ ma tũhũ. Weta njĩra, hau ndonona nĩ kĩara, eh? We rĩu nĩ ũramenya wega atĩ niĩ nĩ ngoragwo ndambũrĩtwo mũno na kwaria. Na waga gũthikĩrĩria Anuj, niĩ no thiĩ na mbere na kwaria wenda gũcũnga ũcũnge. Ĩtĩkia, njĩra, njĩke ũguo. Hĩndĩ ĩrĩa warĩ mwana ithe ndunĩkĩte ihĩndĩ. Wathondekirwo na njĩra ya kuohwo plasta. O ũguo, wendo witũ na iroto citũ no ikinyanĩre na kwĩrutanĩria. No kuoya ihinda no ningĩ mũico-inĩ kwagĩre. Icio nĩ ingĩenda gũkua hatirĩ na thĩna. We tigana nacio nĩ ikue. No tũtibatiĩ kũrwo nĩ hinya. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa yothe mũndũ arĩ na hinya ndatuĩkaga wa kũhotwo. Na thĩ ĩno niĩ ndarora ndikuona kĩndũ kĩrĩ na hinya atĩ no gĩtuĩke gĩa kũnina wendi witũ. Ĩ akorwo iroto citũ citingĩhinga. No tũgĩe na iroto njerũ Na tũhote gũcihingia. Gwa thaa ici ndirenda gũkorwo ngĩrota iroto njerũ ona ndirenda. Ithuĩ rĩu tũngĩgeria nĩ njũĩ no tũhote. We njĩtĩkia, twagĩrĩirwo kũgeria. Tareke hanini, ndagĩka ĩmwe. Hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndokire gũikara nyũmba ĩno rita rĩa mbere, ndakorire mũbira ũyũ kabati-inĩ na niĩ ndaũrora ndionaga bata waguo. No rĩu niĩ nĩ ndĩkĩtie kũmenya bata waguo. Rĩu mũtũrĩre ũhana ta mũbira ũyũ. Cricket. Mũthako wa cricket. Mũthako ũcio mũtũrĩre nĩguo hana. Rĩu ũmenye hĩndĩ ĩrĩa mũthako ũrathiĩ na mbere, mũbira ũikaraga ũgĩikagio igũrũ ũgĩcokaga thĩ. Rĩu tũrarĩ igũrũ, no nginya tũngĩrokire thĩ. Na rĩu tondũ ithuĩ twĩ thĩ, ningĩ no nginya tũthiĩ igũrũ. Nĩ tũkwambatĩra na ndĩna wĩtĩkio. Ũka, rĩu reke tuone niĩ nawe nũ ũĩ gũthaka wega. Ũka, we nyita. Nĩ wĩharĩ? We ndũranyona ta mwĩhia. Njĩra, mũriũ we nĩ ũrona ta ũreka wega? Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ndĩreka mũũru, no wĩra wakwa ndĩraruta. Na angĩkorwo Marvika nĩ aranjiguĩra ũndũ, mahĩtia makwa hau meha. Na angĩkorwo mũrũ wa nyina nĩ atuĩte itua kũmũtigĩra ũtonga, ona hau mahĩtia makwa meha. Waiki nĩo moĩ kĩrĩa marorania, na nĩo moĩ thĩna wao nĩ ũrĩkũ. Ta njĩra ũtekũhenia, no ũkorwo nĩ ũraiguĩra Marvika ũndũ o wothe. Ndiramũiguĩra ũndũ ona hanini. Ndehĩta nawe. Niĩ ndiramenya ũrĩa andũ othe maranjĩcirĩria, na ndiũĩ kana nĩ ndĩrahĩtia kana ca. No ũndũ ũrĩa njũĩ nĩ atĩ ndĩ ithe wa ciana ithatũ. Na maũndũ maya inyuĩ mũrona niĩ ngĩka, ndĩrameka nĩ tondũ wa ciana ici ciakwa. Marvika nĩ mũkũrũ gwĩ ciana ciakwa o hanini, na ndingĩkorwo ngĩmwĩcirĩria maũndũ ta macio. Nĩ ndĩ mawoni makwa marakara na mwĩtĩo, no ndirĩ mũndũrũme kĩrimũ. Nĩ twendanire na Kavia, na niĩ ndirĩ ndakorwo ngĩrora mũtumia ũngĩ na maitho ma wendo, na ndigeka ũguo. No ngũmenyaga mũriũ wakwa ndangĩhĩtia. Ũrĩa ngwendaga no kwĩiguĩra kuma kũrĩ we. We rĩu ndũkamake, tondũ ndĩ nawe. Thengio mami, tondũ rĩu we ndũnjĩkũagĩra. Baba wanyu ena wagagu mũingĩ. Baba rĩu ena wagagu nĩ ũndũ wakwa, na niĩ ndĩramakĩra mũriũ wakwa. Mũtũrĩre wa Tũcu na wĩra wake wĩ moko-inĩ makwa. Baba ndũkamake, tondũ niĩ ngũtũũra ndũgamĩte nawe tene na tene. Gũtirĩ hĩndĩ ngagũtiganĩria ona gũthiĩ atĩa. Nĩ thengio, no ririkanaga atĩ ihinda rĩrĩ no nginya tuongerere kĩo makĩria, tondũ andũ othe nĩ ithuĩ marorete igũrũ nĩguo mone kana no tũhote kũhingia wĩigĩrĩrĩki. Niĩ nĩ ndĩranyita. Ona niĩ ndĩrona atĩ tũtingĩtigĩra Muku biacara ĩwika, tondũ we rĩu ndakoragwo ena kĩharĩro kĩega. Gũtirĩ ũndũ we atangĩka, na gũtirĩ ũramenya kĩrĩa gũcokeke. Ona niĩ ndĩna wagagu. Mami, we nĩ ũrona ta ndĩreka wega? Ĩĩ, hatarĩ nganja. Nyita. Haiya, nĩkĩ kĩratũma ũndore? Niĩ nĩ ndĩrabatara wĩra, na niĩ rĩu ndĩraiguaga itaiganĩire nĩ tondũ wa Muku, na nĩho ndambirie gũbuata ciugo cia Anupama. Nĩ ũrona ũrĩa niĩ ndĩrageria, ngĩka ũrĩa wothe ingĩhota nĩgetha honokie kĩhiko gitũ. Gĩkeno gĩakwa kĩarĩ ngwatanĩro-inĩ itũ, no thaa ici ndĩramakio nĩ mũtũrĩre wakwa, na nĩ njũĩ ica ikuhĩ Fanlaji nĩ ekũgacĩra, na kuma hau njikarage mũtũrĩre mwega, manyũmba manene, makari, rĩtwa. Ndagĩa indo icio ndĩmũhe ndigano na ngeyethere gĩkeno. Ruiru Mabati Factory, kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ. Ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Njĩtwo Dominic Njoroge Kariũki kuma Kĩganjo Thika. Ndamenyire Maridadi na kũmĩona through television. Njikarĩte na Maridadi mĩaka 7 kuma ndaingĩria nao. He hĩndĩ twarĩ na thĩna mũno hĩndĩ ya corona mĩaka 2. Na mĩaka ĩyo Maridadi ndĩagire gũtũhe kĩrĩa yatwĩragĩra. Nĩ twathire tũkĩaria nao. Ngĩmera mandũmagĩre baita yakwa na after every 3 months nĩgetha hote gũthomithia mũirĩtu na nĩ ahotire kũrĩkia college. Niĩ no njĩrie mwĩroreri handũ harĩa hega ha kũigithia nĩ Maridadi Motors. Ũtũiguĩte mĩaka mĩingĩ na ũkaigua andũ makĩruta wĩira, onawe tũcerere ũke wĩigithie na ithuĩ kana ũtũhũrĩre namba ya thimũ 0709 888 222. Mke mwema ni baraka kutoka kwa Mungu, ndivyo mama alivyonena na mimi utotoni. Mtunze mumeo, mpe mahaba anayotamani. He'll be there for you. Kupata neema kama Skiza Tune kwenye simu yako, bonyeza star 811 star 404 hash. Rwenda kuga gutire hindi tukona lea rĩ kana rĩ tũhetwo ihinda nĩ tũtingĩenda mũborithi amenye atĩ nĩtũramuma thutha. Kwĩna mũndũ ũrageria gũkwenderia guoya njĩra ũhoro wa marĩa. Aca gũtirĩ. Kũhenania gũtigũgũteithia haha. Ndĩna mahinda rĩu rĩothe Jomo na Karen nĩo moĩ kũrĩa rĩarĩ. Anu we nowe wangũtha na bidi. Ici rĩu to ciũma tu, no nĩ ciũma cia ũũgĩ. Korwo we ndũrĩ wakorwo ũgĩtheka naniĩ ka gũthũngũtha naniĩ, ingĩakũgũtha makĩria. Anu nĩ ndauga nĩ sorry na nĩ tondũ wakwa we ndĩrauga ũkwambĩrĩria werũ. Ndũkanjie kũmboa. Nĩguo. Nĩũĩ nĩ ndĩkĩtie kũmenya ũrĩa ndĩrenda gwĩka. Atĩa? Niĩ ndĩrona no njĩke maũndũ merĩ. Wa mbere nĩ gũthũngũtha na wa kerĩ nĩ kũruga. Twĩna cukuru ya gũthũngũtha. Tũgwĩkĩra meciria hau. Ithuĩ twambĩrĩrie kũmĩkũria na mũico-inĩ nenehe. Na nĩ ũndũ ũcio cukuru-inĩ ĩyo yaku niĩ no nyone kawĩra onokorwo no kanini. No wone inegene nĩrĩo ũrenda. Nĩ sorry, nĩ ndauga nĩ sorry mũno. Ũrandakaria. We rĩu nĩ ũramenya wega atĩ wona wambĩrĩria gwetha wĩra, kambuni nyingĩ cia bũrũri ũyũ witũ nginya cia na nja igũkorwo ikĩenda gũkwandĩka. No ningĩ wagĩrĩirwo nĩ wambe wĩcirie kana nĩ ũrenda kwandĩkwo kana hihi wendi waku nĩ kwambĩrĩria biacara yaku. No ũtanakinya handũ ha gũtua matua macio, ũkũndeithĩrĩria cukuru-inĩ ya gũthũngũtha. Nĩ tondũ rĩu biacara yakwa nĩ ĩrabatara kĩheo gĩakwa na hakiri ici cia Anuj. Rĩu njĩra, nĩ ũkũndeithĩrĩria? Nĩ ũkũndeithĩrĩria gacukuru-inĩ gakwa kanini ga gũthũngũtha? Ũndũ ũyũ we nĩũrĩ wanjĩra rĩngĩ atĩ gũtirĩ wĩra mũnini. Nĩngwĩka ũguo. Nĩ deal? Cati kwa njĩra ĩyo, ithuĩ tũbatiĩ kũgeithania kuoguo. Niĩ ndĩ mũnogu. Thiĩte magũrũ kũndũ kũraihu o hamwe na gũthũngũtha. No nginya twĩke ndirũ. Nĩ ũhoro wa ma. Ningĩ bidi. Ciũma cia ũũgĩ. Nĩ tũkenerere partner. Nĩ tũgacĩrie ũrata. Wĩ mũhũtu? Ndĩ mũhũtu mũno. Niĩ ngũruga spaghetti na ihenya mũno. Rĩu ndirĩ na hinya wa kũruga irio thaa ici. No tũrĩe icio na kachumbari. Ngũruga mboga. No nĩkĩ we? Ngwĩrire ndirĩrĩkagwo ũrute wĩra wa riko wĩ wika. Tũthiĩ ndĩ mũhũtu. Ũka. Deal. Deal. Horera, horera mwendwa, muku mwendwa, horera. Nĩ ũguo. Nyita, ndĩrenda ũnyue ndawa. Warĩkia, ũthiĩ ũgakome. Nyita, muku, mwendwa. Tiga kũhenia ndirenda. Nĩ ũndũ ũrĩkũ mũũru ũkũhanĩka? Ngwamba ngũrũke, kuma hau ngue. Niĩ ndiramaka, kwaria ma, nũ ũramaka? Gũtirĩ ona ũmwe, korwo andũ nĩmamakanagĩra. Mũrũ wa maitũ ndangĩndigania. We angĩka ũndũ ta ũyũ nĩkĩ? Angĩndigania atĩa na athiĩ? Mũrũ wa maitũ angĩndigania atĩa GK? O ta ũrĩa wekire. Hĩndĩ ĩyo ndweciririe mũndũ o wothe. We rĩu nduonaga mahĩtia. O ta ũguo noguo nake Anuj eciririe. Baba ithuĩ tũtirĩ na ũũru. Ingĩaumire na thiĩ thĩinĩ wa nyũmba yakwa, watigaga nĩ wanyitĩrĩra. Na thaa ici kuona atĩ nĩwe wĩ thĩna-inĩ o ta ũcio. Niĩ rĩu rĩu ingĩhota gwĩka ũndũ. Kwa rita rĩa mbere nĩ ndaigua ndarakara nĩ ũndũ wa thĩna. Nũ ũcio ũkwĩrĩte atĩ wĩna thĩna? Nũ ũcio? Andũ othe a taũni ĩno hĩndĩ ĩrĩa makuona marũgamaga makamba gũkũgeithia. Rĩu mũndũ ũraheo gĩtĩo na njĩra ta ĩyo rĩ, we ũngiuga nĩ mũthĩni nĩkĩ? Mũndũ angĩrutĩra kũnjokeria kĩndũ kĩrĩa gĩothe niĩ ndanakorwo ngĩte, manjenjanĩria na gĩtĩo, ingĩtigĩrĩra atĩ ndathondeka ndiru ngoro-inĩ. Nũ ũkwĩrĩte nũ ũrĩtwo nĩ indo ciothe? Nũ ũkwĩrĩte? Kuma ndĩ mwana mũnini niĩ ndabundithirio atĩ ũtonga ũrĩa mũnene nĩ mũndũ kũnyitanĩra na bamĩrĩ yake. No hatarĩ nganja andũ matiĩtĩkĩtie ũguo. Korwo nĩ twĩtĩkĩtie, tũtingĩkoragwo na ũndũ wothe wa gũtũrakaria. Anupama arĩ na inyuĩ inyuothe gũkũ. Ena bamĩrĩ ĩna ngwatanĩro njega. Nĩguo ngwĩhoka bamĩrĩ ĩno ĩtũre ĩnyitanĩire nginya tene. Gũtiagaga mathĩna mũtũrĩre-inĩ, no maũndũ nĩ macokaga harĩa marĩ o ta mũtugo. Guka ũndũ ũyũ nĩ ũratũtukania mũno. Tũgũkĩte haha nĩgetha tũkorwo tũkĩmarĩria, no ũndũ ũrĩa mareka nĩo maratwarĩria. Mami we rĩu nĩerutire kwaria wega hĩndĩ ĩrĩa yothe ndĩ hakuhĩ nake. Nake Anuji aragia wega hĩndĩ ĩrĩa mena mami. Nĩguo. Kwaria mamũrata gũgwa gũkũ gwakwa no kuoe kahinda, no ũmenye Anuj no agokĩra. Nĩ ndakwĩrĩra tondũ macindano-inĩ maya marenda mũndũ ũrĩa ũhĩgĩrĩire wega, na ihenya-inĩ kĩrĩa twethaga nĩ thahabu gĩta kĩheo, na niĩ ndĩ nayo. Ikai ũrĩa mũkwenda, ũmbũkai hĩndĩ ciothe niĩ ndĩ na inyuĩ. Ona ithuĩ rĩu nĩ tũkũmanyitĩrĩra, na to nginya ithuĩ tuge mũndũ rita rĩake, niĩ Kinjar ũcio ũngĩ ũrĩa tũkũmũnyitĩrĩra. Ithuĩ ũrĩa tũramwĩra nĩ atĩ rĩu tũrarũgama na inyuĩ. Waria ma. Waria ma Samar. No mbere ya mothe reke nyambe thiĩ na ndĩmũrugĩre inyuothe cai nĩgetha ona niĩ thiĩ ngĩrĩaga ice cream. Amba ũtige, reke harĩrie Ikara cai. thĩ, nĩ ngũthiĩ. Nĩ tũthiĩ gũteithĩrĩria riko. Mwarĩ wa maitũ nĩkĩ? No cai rĩu ũrathiĩ kũrugwo, koguo ndũrabatara andũ aingĩ riko. Na kuoguo nĩ tũkwehera haha nĩguo mami maranĩrie na guka. Waria ma Mr Genius. Na inyuĩ inyuerĩ nĩ ndamũthaitha mũtikae kwaria maũndũ ma kũrehe ihoru, tondũ wona rĩu ithuĩ twathiĩ mwena wa riko gũtirĩ mũndũ ona ũmwe gũtigwo haha na inyuĩ. Kinjar, reke rĩu niĩ nyongerere ũndũ ũngĩ hau. We wagĩrĩire ũtigĩrĩre atĩ nĩ wanegenia Anupama nĩgetha akorwo akĩnyita kĩrĩa andũ arĩa angĩ mamũthikagĩrĩria, maũndũ marĩa o makoragwo makĩgerera, na nĩgetha amenye gũthikĩrĩria mũndũ ti kaũndũ kahũthũ. Kinjar, tũthiĩ. Samar, tũthiĩ. We rĩu ta njĩra ũhoro wa ma, nĩ maũndũ marĩkũ ũreciria? Nĩ ndĩretigĩra baba. Niĩ ndĩna guoya mũingĩ. Ingĩhota atĩa kũgĩa na kĩambĩrĩria kĩerũ? Rĩu we rĩu njĩra niĩ ngwĩka atĩa? Ngwambia kũ? Ndĩna guoya. Mwendwa, we wĩna ũhoti wa gwĩka ũndũ ũyũ. Anupama wakwa ndarĩ ahotwo ona rĩ. Rĩu nĩ ũguo, tondũ mũthenya wa ũmũthĩ rũgano rwitũ rwa wendo na Toshu nĩ rũkwambia. Ona gwa sekondi ĩmwe tũtingĩhota gũikara kũraihu na arĩa twendete. Niĩ rĩu nĩ ngwendete na ndu. Korwo na Valentine njega. We rĩu ndũkũhe kanya kangĩ. बाहों के दरमिया दो प्यार मिल रहे हैं बाहों के दरमियां। Kwambĩrĩria tarĩki 29 wa 9 mwaka ũyũ. David Christad, we ndũkamake, no nginya ithuĩ tũhotane. Rũgano rwa kwĩyũmia. We ta wĩrorere arũme aya gatagatĩ kao, we nowe mũirĩtu. Kĩo. Mwathani ndeithia. Na rwendo. Rĩu nĩkĩo gwĩkaga nĩ ndirica ya ngari ya ũkwendaga kũgũthagũtha. Kĩrĩa arerirĩria nĩ mũtũrĩre mwega wake na wa bamĩrĩ yake. Na Kenny TM agoka. Andũ aya matiheaga mathaa mene gĩtĩo, mahingĩte barabara yothe, nĩ matereba aritũ mũno. Mũhũri biacara mũtongu. Ndereba nĩ mũtumia. Ũrĩa ũragarũrania mũtũrĩre wake. Wĩrorere Saviki Savari kwambĩrĩria tarĩki 29 wa 9 mwaka ũyũ. Citizen Duka, the home of discount. Save big this week with Citizen Duka. Get 3 liters of fresh fry cooking oil at just 916 shillings, down from 1,007. Enjoy 500 grams of Prestige margarine for just 205 shillings, down from 274. And don't miss the 1 kilo yellow beans at 265 shillings, down from 298. Shop conveniently on citizenduka.com or on the View Sasa app and have everything delivered directly to you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Ha marĩtwa makwa nĩ Hana Wangũ kana nyina wa Faithi kuma Mũtonya. Ndatũire ndĩrirĩirie kũgũra mburoti no nĩ ũndũ wa ũrĩa na hau thutha ndatete mbeca ngĩgeria kũigithia ngaigua guoya. Nĩ ndoire ikinya ngĩũka gũkũ gwa Top Care na makĩndarĩria mĩtaratara mĩega ya kũgũra mĩgũnda na rĩrĩa ndonire nĩ ehokeku rĩ ngĩmageria na kũgũra puroti ĩmwe ndore kana nĩ mekũhe title deed. Nĩ maheire title deed o ta ũrĩa twarĩkanĩire na rĩu nĩ ngũrĩte mburoti 10 na title deed ciakwa ciothe nĩcio ici. Twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tukakwenderia 395,000. Tuhurire thimu 0708 000 999. Top Care ni muciĩ waku mwihokeku wa uigithia. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Na Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, na Wigo. Download the app now ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Ingĩhota atĩa kũgĩa na kĩambĩrĩria kĩerũ? Rĩu we rĩu njĩra niĩ ngwĩka atĩa kwambia kũ? Mwana okaga wiki 2 mbere kana wiki 2 thutha. Nguo mwana akwĩra nĩkĩ ũiguaga ũyũ ũguo? Ceceni ya Inoro TV. Margaret, Karen arĩ ũ harĩ Lea? Onake arĩ tu o ta boss wake. Na Lea arĩ mũruti wake wa wĩra. Na Karen nĩendete Lea mũno tondũ nĩamũtuĩte brand ambassador wake wa mama wa mimba na Jomo. Koguo no uge Karen nĩ mũndũ ũngĩhokwo nĩ Lea? Ĩĩ. Karen nĩendete Lea mũno tondũ arĩ ta mathabiga wake. No rĩrĩ boss, niĩ ndĩrona nĩ wega tũ involve Inspector Kamau kesi-inĩ ĩno. Ĩni magĩceaga wabici. Boss, Inspector Kamau nĩwe mũndũ mwega gũtũrehera kĩongo kĩa Inspector Daniel. Ti ũguo. Boss, Hello? Ũrabanga gwĩka DNA ya Alpha na Mukami? Tatigana na mũgũrũki ũcio Nyambura. Atĩa? Na mũrabanga maũndũ nake? Niĩ ngabanga nake maũndũ ta macio? Akĩrĩ warehe ũgũrũki haha wa DNA, takĩrĩ niĩ. Ndukamake mageria kũnyuma thutha rĩngĩ nĩ makuona. Ĩĩ reke nĩtũkwaria thutha wa ithaa rĩmwe. Yes officer. Yes sir. Ĩĩ good. Lea, kũhana atĩa? Gũtirĩ na ũru. Okay officer, kwe kahinda kanini nake twaranĩrie. Thank you sir. Twarie. Maũndũ mothe no marathiĩ na mbere wega? Ĩĩ, no mũthigari ũyũ ũraheire aranyuma thutha handũ hothe nginya ngĩthiĩ kahinda. It's for your own protection. Nĩkĩ gavana Jomo areka na mwana waku? Kana ũyũ ti kĩama? No kucire urageria kuga atia ti nduramuona? Aca boss, nĩ ti hahũthũ kuma mũthigari thutha. Meaning gũtirĩ hĩndĩ ũkona rĩu Lea? Aca tiguo tũrageria kuga boss, tũhetwo ihinda nĩ tũtingĩenda mũborithi amenye atĩ nĩtũramuma thutha. Ona timu yaku ya strategy nĩ yakinya, tũthiĩ mũcemanio. Gũtirĩ mũcemanio tũrathiĩ nawe, we thiĩ ũgethe Lea, and this time round don't bring excuses. Ndigũkwĩra rĩngĩ ũndehere mũtwe wa mũndũ ũcio, na ndakũhe nginya hwaĩ-inĩ, nĩ waigua? Nĩ kĩ baba ũrainaina moko? Wĩ sawa? Wĩ mũrakaru? Ũrainaina nĩkĩ? Njĩkĩrĩra. Tirima. Wagithĩ? Wĩ sawa? No ũraruta ruta. Ĩ ndĩrenda kũrĩkia nginya harĩa. Oh. Ĩĩ. Mwana wakwa aroka ũmũthĩ. Kaĩ wĩna ruo rwa mwana? Aca, scam rĩ na ndagĩtarĩ maraugĩte due date nĩ ũmũthĩ. Ah. Mwana okaga wiki igĩrĩ mbere kana wiki igĩrĩ thutha. Nguo mwana akwĩra. Nĩkĩ ũiguaga ũĩ ũguo? Niĩ nĩ ndĩrenda mwana oke. Niĩ citaya. Nĩ agũka. Ndĩrenda oke ũmũthĩ. Ndamenya ũrĩa ngwĩka. Njeri, kahora. Ngũthiĩ njĩkĩre rwĩmbo nyambie kũina. Nyine nyine ngĩrũgarũgaga ũguo. Kahora Njeri. Ta njĩra nĩkĩ ingĩka nĩgetha mwana oke. Kana thiĩ mũgũnda ngarĩme. Ũtiguo? Ngarĩ ũguo ngĩinaga. Ti ũguo. Ndĩronire nĩ wega mũrata wakwa mũtware kũu nĩgetha ikare kũu weekend. Aramũtwarire kũu nĩkĩ? Karen atũire anyitĩrĩire. Koguo ona nĩwe wandwaraga clinic itananyitwo mĩgwate. Kwĩna ũndũ ũngĩ ũtaranjĩra? Ũndũ ta ũrĩkũ? Kwĩna mũndũ ũrageria gũkwenderia guoya. Njĩra ũhoro wa marĩa. Aca gũtirĩ. Kũhenania gũtigũgũteithia haha. Njĩra ũhoro wa ma. Inspector, ndĩrakwĩra ũhoro wa ma. No mũhaka ũikare na mwana waku kĩama. Maica maku na make me hatĩka-inĩ. Waigua? No inspector, karumu kau ndĩraikara nĩ kanini mũno. Na kenayo. No ngũteithie kuona handũ hangĩ. No mũhaka ũikare na mwana waku nĩgetha tũthiĩ na mbere gũkũhe ũgitĩri. Waigua? Kuma ũmũthĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũbatiĩ gũikara na mwana waku tiga we. Waigua? Okay. Sawa. No ũthiĩ. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime at PAP with zero transaction costs. Nĩ ũretha mabati mena hinya magemu na makwĩhokwo ma kũgita nyũmba yaku. Ndũgethe kũngĩ tiga gũkũ Heritage Mabati Mills. Tũthondekaga mabati ma gũtũũra magemu na ma thogora mũbacĩrĩre ta box profile, brick tile, Roman tile, stone coated na mangĩ maingĩ. Twĩna discounts ũtangĩona kũndũ kũngĩ, mĩtaratara mĩhũthũ ya marĩhi ũndũ ũmwe na kũrĩha kahora kahora na installments hũthũ. Oho nĩ tũkũrehagĩra mabati narua na mĩtũkĩ ũrĩ harĩa hothe ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na ihinda rĩa mathaa 72. Tũhũrĩre thimũ 0746 667 456 kana ũtũcerere Thika Road Exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro thaa 3. Many of the gains we had in the past have been eroded. Linda Mama and others replaced by new, untried, untested schemes. Uhuru gũkĩrĩra thirikari na kuga no augaga no gũgathũka. We shall make whatever sacrifices necessary for this country to make sure, under whatever circumstances, we have one presidential candidate to face William Ruto. Mũng'ethanĩro kwĩhĩta kũnyitana na kũruta mũrirũkio muoyo wa bendera. Na mũirĩtu gũtharĩkĩrwo nĩ ariũ a nyina nĩ kũhikio nĩ mũndũ matarenda mwena wa Narok. Njĩtagwo Paul Waiganjo. Ĩ hihi nĩwe kuma taũni-inĩ ya Thika gũthiĩ Matuu nĩ ndagĩka 30 na kũingĩra mũgũnda-inĩ ũyũ tũrakwenderia nĩ mita 900 na twĩna special offer ĩno ya thogora wa 250,000 na no ĩgũtue gĩtonga rĩu ona thikũ cigũka. Deposit nĩ 50,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Oho twĩna broti mwena wa Juja Farm iria tũrakwenderia 550,000. Kũrĩa Malaka Gunda Road twĩna broti cia mũigana wa 50 by 100 iria tũrakwenderia 480,000. Kamakis nĩ 1,000,000, ona kuo Nyahururu gwa Kũng'ũ nĩ 200,000. Kwa ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0721 077 077 na ũtũcerere Jewel Complex Roysambu second floor kũrigania na TRM. Binti kichaa mwingi wa balaa, asijua kiza wala taa. Binti kichaa mwingi wa balaa, kula kulala riziki yake. Kupata Maria kama Skiza tune kwenye simu yako, bonyeza star 811 star 415 hash. Lea nĩ athire kwandĩka statement. Ai, wĩna ma. Ndĩna mahinda rĩu rĩothe Jomo na Karen nĩo moĩ kũrĩa Lea arĩ. Yani marehenia niĩ nĩ ngũrutwo igongona. Ĩ atĩrĩrĩ, borithi marauga atĩ ũhoro wa statement icio citũ. No ĩno ndũkamake baba, sawa? Tiga gũtinda ũkĩnjĩra ndikamake. Akorwo nĩ ũrenda kũndeithia, ũndehere ex girlfriend ĩyo yaku. First lady, atĩrĩrĩ, ũrabanga gũthaka mũthako ũyũ nginya rĩ? Nĩ ũrarĩria ũguo we? Ndũtige gũthaka mũthako ũyũ surely, nĩ kũrĩa Lea arĩ. Kũrĩa Lea arĩ nĩkuo gũkũrĩhaga mũcara? Hihi nĩ ũrĩa gavana arakana mwaki na ndaragũagũa nginya one Lea? Thikĩrĩria, nĩ chorus ĩrĩkũ wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩina thaa ici? Nĩ ĩrĩkũ? Nĩ rwĩmbo rwa ũrĩa mũgũcokana na mũthuri waku. Good. That is the only chorus ndĩrenda kũigua kuma kũrĩ we. And I'm telling you, ndikaria ũhoro ũyũ rĩngĩ. Twĩ hamwe? Twĩ hamwe. Gera ĩno. Nonsense. Kana ndeng'ere ĩtiguo nĩ ona gũteng'era nĩ gakũrigwo nĩkĩ gũthire na mbere goke gateng'erete onako. Strong. Strong and courage. Agithe ũmenye mwana ũyũ aga gũka ũmũthĩ, ũmenye something is the matter with me. Tiga kwaria ũguo Njeri. Aca wagithe niĩ angĩkorwo nguĩte mwana ũyũ for 9 months rĩ, na nginya no akorwo nginya arĩ mũnogu kana nginya aretha gwa kumĩra akaga. Nĩ egũka ihinda rĩakinya. No, me she wanted to come today. Banse uko ũmũthĩ, mwĩre oke ũmũthĩ nĩ agũkũigua. Mwĩre tu Banse. Ngwĩrĩte maita maingĩ ũtige stress. Mwana nĩ egũka, nĩkĩ kĩũru? No, mie sitaya. Agĩkinyĩtie kĩrĩ gũkaroka. Ũhoro wanyu? Wĩ sawa? Ndĩ sawa. Nĩkĩ ũreka gũkũ? Nĩ Njeri anjĩra ũhoro wa mwana ndauga njũke nĩguo tũgĩke exercise nake. Ruo rwa mwana rũtirĩ rũrambia. Wagithĩ, niĩ ndetwo haha nĩ my friend, ũyũ nĩ mũrata wakwa, kana atĩa Njeri? Ona nĩkĩo ndoka ona no twĩke exercise harĩa hanini. Ĩĩ, tũthiĩ. Tũkĩrũga. Wagithĩ, my friend, na nĩtũthiĩ. Tũthiĩ ũguo tũgĩkaga joking. Kahora no kahora. Ĩĩ o kahora. Sawa. Tũjoki. Officer. Yes sir. Mundu wothe woka kumuona Yes. hakikisha ni wamuhura mbica. Yes sir. No make sure ndunekire uniform. Yes sir. Ukorwo wi undercover. Yes sir. Again, you keep a close look on any suspicious phone call. Yes sir. Okay, sawa sawa. Okay. Bye. Tuthiĩ. Tuthiĩ. Tũteng'ere biũ. Ehe. Na nĩ no ngũcinda ihenya niĩ. Oh. Ah, ndũtige wone. Tuthiĩ. Wewe, ũguo. Eh? No no ndĩ na kĩrĩa speed. Ĩĩ. Njĩra strong strong na ũnyanĩrĩre ngĩe na hinya. Sawa. Strong. Njĩra. Strong, my friend, strong. Tuthiĩ. Eh, kahora kahora. Ndenda tũthiĩ o hau mũtĩ-inĩ ũyũ wĩ haha. Tuthiĩ. Kahora no nĩ kahora ĩ. Ũguo ĩ? Ĩtiguo? Ĩĩ. Ĩ nĩona nĩgokĩra? Aya. Nĩgokĩra. Nĩgokĩra. Na wĩna mandeka ũguo kana nĩgagũka? Ngwĩrire atĩa mazoezi nĩ mekũhingũra maũndũ nona nginya mwana nĩokĩra na nĩkĩo ũiguire ndera wagithĩ harĩa ndoka gwĩka mazoezi na kĩ nawe aa nawe nĩguo hingũke. Oh. Ĩtiguo no kidogo. Ah, Jerry. Reke njoe no hanini. Ĩ sawa. Ĩ nĩ ya kĩwĩra. Ĩ Sawa. njĩke atĩ- njũke. Ĩ, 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 endelea na mazoezi. Ũguo? Ĩ, endelea. Ĩ, hello. Wathuku. Ĩ, ĩ. Aca. Ĩ, Labour ndĩrĩ ĩroka. Ona no mazoezi tũreka haha tũgĩthiaga. Ĩ. Atĩ atĩ ũrenda twĩke atĩa? Ke njũke. Ikara hau. Ũgĩikarire. Ikara hau. Atĩ atĩ ũrenda njĩke atĩa? Wathuku wĩna ma? Kush, you are talking rubbish. Ndoke ũgũte na Lea. Arĩ kũ mũtumia ũcio waku? Nũ ũrarĩria ũguo mũkawa-inĩ wakwa? Le araugire atĩa statement-inĩ ĩyo yake? As you can see, this is not a police station. Thiĩ borithi ũkorie kuo. Ndĩrerira mũno kĩrĩa kĩagĩrĩire ngucie trigger mũthenya ũcio ũngĩ ngũnine. Na nĩkĩ wetereire? Do you have your gun? The trigger is in your gun. Pull it. Shoot. Korwo nĩ ndakũninire ingĩkũhũthĩirie wĩra mũno tondũ maũndũ marĩa mararũmĩrĩra thutha ũyũ nĩ maritũ. Nyuma gwagĩta na Albert na nĩ twacira ũrĩa tũgũkũnina gĩsiasa. We nĩ wathira politically. Na githĩ ndwacagũrire atumia? Anjĩrĩria kũbanga indo ciaku ume wabici. Ndũkũnyenderia guoya. I'm not buying fear. Nĩ tũkuona. Ũreciria tũmaciringi tũu ũrogotaga mũkawa-inĩ ũyũ nĩ tũgũkũigana? Icio itingĩgũ sustain. Let's see. Ingĩhota atĩa kũgĩa na kĩambĩrĩria kĩerũ? Rĩu we rĩu njĩra niĩ ngwĩka atĩa? That's why Tũkoragwo na mĩtego ĩno nĩ ĩtũteithagia one kũmonita kana kwĩna fruit fly. Secondly, nĩ ĩgũteithagia gũ control. Alpha team, Nyondoko team, Aluta inashika wapi gym, ni Mauru. Ndio tunaingia. Nĩgũkinya nĩgũkinya. Is Mugithi. Mugithi Mugithi Mugithi. All eyes on us. Maitho mothe maitho mothe tũthiĩ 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 tũthiĩ. Wewe. Njũkĩte ngĩũragĩrĩria ĩ kwa nyina wa gathoni kairĩtu kairũ gaceke na njuĩrĩ ta ya mora na thenya ya mũciarĩre mwanĩki ta nyonereria. Nĩ mwago wa mugithi wa Inoro TV, Inoro FM na View Sasa o muthenya wa Friday kuma thaa 4:30 cia ũtukũ tũgakũrehera aini ũtangĩtigithia na toguo wika Friday no nĩ mwago ũtangĩtigithia. Nyitanĩra na niĩ Joy wa Macharia na ningĩtwo DJ Mark George Msapere thĩinĩ wa Inoro TV, Inoro FM na View Sasa. Nĩ mũgithi nĩ tũcemanie. Aiguire mananathi nĩ mateithagia mũndũ mwana agokanga na ihenya. No ndakwĩre ũtigane na stress na ndindaga ngĩkwĩra tiga kwĩhe stress no kaĩ ũiguaga. Nĩ maũndũ no mega wĩra-inĩ no ikara mũno thimũ-inĩ ĩyo. Me sawa no twarie hanini. Ĩĩ no twarie ti thĩna. In private please. Wagithe excuse. Wagithe kĩndũ thiĩ. Karĩ kĩ kĩũru nawe? Jerry. Yes. Na hena ũndũ ndĩrenda twarie. Ehe. Atiriri my friend, tondu nitwageria njira ciothe na mwana ndaroka ri, niĩ ndĩrona nĩ wega tũthiĩ ũindiucwo. Indo? Indo cia nakũ? We induction nĩ indo cia nakũ? Ti indo kũindiucwo, tũthiĩ thibitarĩ ũthecwo cindano. Ehe. Cindano ĩyo ũngĩtheca mwana wakwa? Aca, cindano ĩno ndĩkoragwo na ruo Njeri. Na ĩ nduona ta rĩu ũguo ũratinda ũkiuga nĩ ũrenda kĩ? Nĩ ũrenda mwana ũke? Tũgũkinya thibitarĩ, ũthecwo cindano na by hwaĩ-inĩ ũkorwo ũnyitĩte baby ũũ. Ũkorwo baby, baby, baby. Nĩwona? Ĩtiguo? Ĩni. Ta tiga. Reke rĩrĩ, reke njoe thimũ ĩno ndagĩka ĩmwe. Tarori my friend, baby, baby. Reke njũke. Aya. No mũhaka ũnengere kĩama. Inspector aramonire handũ na gavana aramahũra mbica. Aramonire kũ? Handũ marathakaga. No ngwĩciria na suspicion ciake. Leo ti mũcoro wĩnaguo we? Ti mũcoro no ndĩreciria nĩ arathuthuria gavana. Arathuthuria mũthuri wakwa nĩkĩ? Kana nĩ ũramwĩrire ũndũ? Gũtirĩ ũndũ ndĩmwĩrĩte no ngĩte no nginya njikare na kĩama. Ũrenda ngũnengere kĩama nĩguo ũũre itiguo? Ndĩrora atĩa na nĩnangĩrĩtwo nĩ borithi. Ũkona kĩama ndegwa arĩkia gũikio thĩinĩ. Sawa. Period. Koguo njĩre inspector ũguo. Ndũgetĩkĩre mũbango ũcio wa kĩmemia. Nĩkĩ? Ĩ mwana angĩkuĩra nda kana njiare nginya mwana ena magego. Ona ithuĩ githĩ tũtiakuire ihu na twaciarire ihinda rĩa Ngai rĩakinya. Ai, kĩmemia arakĩnjĩra hena ũgwati. Araiga etau nĩ arĩ aciara. Aca, anjĩra nginya bange mbagi yakwa, bange indo cia mwana tũthiĩ thibitarĩ andware ngaciare. Hai. Njeri, nduro ũroya nguo tũthiĩ thibitarĩ? Njeri gũtirĩ thibitarĩ arathiĩ thaa ici. Atĩrĩrĩ, nĩwe ũragĩa mwana kana nĩ Njeri? Ndaiga atĩrĩrĩ, gũtirĩ kũndũ Njeri arathiĩ. Kana njĩte cũcũ? Cũcũ! Cũcũ! Wewe, tumia, nĩ kĩĩ kĩũru nawe? Tumia. Nĩ kĩĩ kĩũru? Kĩmemia, reke tu tweterere. Reke tũtige tu, reke njeterere. Njeri, ĩ mwana angĩkuĩra nda. Tiga kũmũmakia. No tweterere tu, reke tweterere ndagũkua. Ĩtiguo? Yeah, he's still not dead. Nĩ sawa. No ruo rũngĩũka my friend, nĩ ũkũhũrĩra thimũ ĩ? Ĩ nĩ ngũkũhũrĩra. Tiguo? Ĩ. Nĩ ũguo my friend? Ĩ sawa. Karen Njomo, First Lady. Tawĩyũrie kana ũrĩa andũ makũĩ nĩguo ngoro ĩhana. Tawĩyũrie kana wendo wa rata nĩ wendo wa ma. Na nĩ mahenanagia ngoro no ĩthikĩrĩria. Menyerera ndũgakorererwo na ithaga rĩene, ithaga rĩene. Menyerera ndũgakorererwo na ithaga rĩene, ithaga rĩene. Teke Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now ama SMS Wigo to 20425 ndio ufike right on time. Wigo, your trusted ride. Ha marĩtwa makwa nĩ Hana Wangũ kana nyina wa Faith kuma Mũtonya. Ndatũire ndĩrirĩirie kũgũra mburoti no nĩ ũndũ wa ũrĩa na hau thutha ndatete mbeca ngĩgeria kũigithia ngaigua guoya. Nĩ ndoire ikinya ngĩũka gũkũ gwa Top Care na makĩndarĩria mĩtaratara mĩega ya kũgũra mĩgũnda na rĩrĩa ndonire nĩ ehokeku rĩ ngĩmageria na kũgũra puroti ĩmwe ndore kana nĩ mekũhe title deed. Nĩ maheire title deed o ta ũrĩa twarĩkanĩire na rĩu nĩ ngũrĩte mburoti 10 na title deed ciakwa ciothe nĩcio ici. Twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tukakwenderia 395,000. Tuhurire thimu 0708 000 999. Top Care ni muciĩ waku mwihokeku wa uigithia. Nyanya ciuma natharĩ cioyaga kahinda kaigana atia gukura? Mĩeri 3. Mĩeri 3 nĩ amenya tũmũhũre irũhĩ. Ĩyo nĩ fruit fly. Na nowadays nĩ ĩgiĩte arĩmi aingĩ mũno tondũ ũrĩa ĩkaga ĩthiaga ĩkarekia matumbĩ nyanya-inĩ, matumbĩ magatũra, ĩtũragĩra matumbĩ-inĩ haha kĩongo-inĩ kĩa nyanya. Matumbĩ maya matũrĩka rĩ maingĩraga thĩinĩ wa nyanya, nyanya ĩyo ũgakora no maĩ ĩraita na no gũbutha ĩrabutha. Kwambĩrĩria tarĩki 29 wa 9 mwaka ũyũ. David Pisa we ndũkamake no nginya ithuĩ tũhotane. Rũgano rwa kwĩyũmia. We ta wĩrorere arũme aya gatagatĩ kao we nowe mũirĩtu. Kĩo. Mwathani ndeithia. Na rwendo. Rĩu nĩkĩo gwĩkaga nĩ ndirica ya ngari ya ũkwendaga kũgũthagũtha. Kĩrĩa arerirĩria nĩ mũtũrĩre mwega wake na wa famĩlĩ yake. Na Kenny TM agoka. Andũ aya matiheaga mathaa mene gĩtĩo mahingĩte barabara yothe nĩ matereba aritũ mũno. Mũhũri biacara mũtongu ndereba nĩ mũtumia ũrĩa ũragarũrania mũtũrĩre wake. Wĩrorere Saviki Savari kwambĩrĩria tarĩki 29 wa 9 mwaka ũyũ. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Na nĩ mũthenya ũngĩ mwega mwĩrori wa Inoro TV arĩ mũthenya wa gatano wa kiumia gĩkĩ tarĩki nĩ 26 na nĩ gatano ka mũthia wa mweri wa 9 mwaka wa 2025 na ngakĩhoka atĩ kiumia gĩaku nĩ kĩega gũkũ Nairobi. Aikaria Nairobi nĩ akenu tondũ mbura mũthia thutha wa gweterera nĩ yurĩte na rĩu marauga ũrĩa ndaigua ndĩ mwana nĩ rindĩte rũkũngũ, kwoguo aikaria gũkũ kaunti ya Nairobi nĩ andũ akenu. Ndakinya na nĩ ndakũnyita ũgeni thĩinĩ wa Inoro thaa 3 harĩa hothe ũratwĩrorera no kĩririkane mũthenya wa Jumaa tũgĩkoragwo na maũndũ maingĩ mũno makĩria mũthenya wa ũmũthĩ kuma na cikaro igĩrĩ cia ajumbe kĩama gĩa PLP oro ũndũ ũmwe na kĩama kĩa Jubilee. Kwĩna ingĩ nyingĩ cigũka, kwĩna ingĩ nyingĩ cirabangwo, kwoguo nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria thĩinĩ wa ndereti itũ hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ maũndũ marĩkũ maya marathiĩ na mbere na kĩrĩma tũgũtigĩtwo twĩha tondũ kĩririkane ciama ici igĩrĩ cikĩrĩ na uge mũnene thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya. Itikira kwambanĩrĩria hamwe naniĩ no mbere ya twambĩrĩrie mũtaratara wothe wa mohoro ma Inoro thaa 3 arĩa tũkũharĩrĩirie Inoro thaa 3. Many of the gains we had in the past have been eroded. Linda Mama and others replaced by new, untried, untested schemes. Uhuru gũkĩrĩra thirikari na kuga no augaga no gũgathũka. We shall make whatever sacrifices necessary for this country to make sure, under whatever circumstances, we have one presidential candidate to face William Ruto. Mũng'ethanĩro kwĩhĩta kũnyitana na kũruta mũrirũkio ũmwe wa bendera. Na mũirĩtu gũtharĩkĩrwo nĩ ariũ a nyina nĩ kũhikio nĩ mũndũ matarenda mwena wa Narok. Stanley Kinyanjui niwe mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ rĩakwa njĩtagwo Gĩcimo Joseph. Njĩra citũ cia kwaranĩria Inooro TV Kenya wambĩrĩirie kũrĩa Facebook nginya kũrĩa gwa Twitter kana X, na ningĩ namba itũ ya themethi ya kwaranĩria kũringana nawe. Ũmũthĩ tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mĩcemanio ya ajumbe a Jubilee ũhoro ũndũ ũmwe na PLP, na ningĩ nĩ tuonire president wa kana wa hau kabere Uhuru Kenyatta agĩkinyia mũthenya wa ũmũthĩ na akĩaria maũndũ maingĩ marĩa tũgũkorwo tũgĩthathaũra. Ndakũnyita ũgeni o rĩngĩ. Tukiambĩrĩria, president wa kana Uhuru Muigai wa Kenyatta rĩu nĩokĩrĩire thirikari ya Kenya Kwanza akiuga atĩ nĩ ĩcambĩcirĩte mĩtaratara ĩrĩa yagathĩkĩtwo nĩ thirikari ya Jubilee ya kũguna mũingĩ maũndũ-inĩ ma ũrigiti oro ũndũ ũmwe na ũgitĩri gũkũ bũrũri-inĩ. Akĩaria hingo ya kĩgomano kĩa ajumbe a kĩama kĩa Jubilee, Uhuru ningĩ nĩethambĩte moko oro rĩngĩ akĩra mũingĩ atĩ nĩamakanĩtie ĩndĩ matiamũiguire. Hĩndĩ ya mũcemanio ũcio, kĩama kĩa Jubilee nĩ kĩgathĩkĩte mawatho merũ ma kũgacĩrithia ũtongoria wakĩo gĩkĩrongoreria gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Mwandĩki witũ wa mohoro Maswadia wa Mũrĩithi auma thĩinĩ wa kĩgomano kĩu. Kĩgomano kĩa ũjumbe gĩa kĩama kĩa Jubilee kĩrĩa gĩtabanĩirio kĩbaro-inĩ kĩa Ngong Racecourse Nairobi. Rĩrĩ rĩrĩ rita rĩa mbere mũcemanio ta ũyũ ũgũtabanio nĩ kĩama kĩrĩa kĩathanire gatagatĩ-inĩ ka mwaka wa 2017 nginya mwaka wa 2022. Mũtongoria wa kĩama gĩkĩ Uhuru Kenyatta onekete gũkĩrĩra thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ũndũ wa gũteanĩria na gũcambicũra tabarĩra cia ũguni kũrĩ mũingĩ kuma rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ, kĩthomo gwata ũgitĩri. Many of the gains we had in the past have been eroded. Linda Mama and others replaced by new, untried, untested schemes. Uhuru akĩririkania andũ ethĩ nĩ ibinda rĩao gũtua matua na gũtabania mogarũrũku thirikari-inĩ ũgĩte wathani wa kĩama kĩa Jubilee ũrabatara arĩa marĩ na maiyũ na mwĩcirĩrie wothi wa na mbere. Ibinda-inĩ o rĩu akĩririkania Akenya atĩ nĩamabete mũkana ĩndĩ matiamũthikĩrĩirie. In the last general election, I endeavored to pass this message. Unfortunately, it fell on deaf ears and was lost in the noise of insults, character assassinations, myths and stories of dynasties and hustlers, and so on. Na tondu kwiragwo wanarũmwo nĩ nyoka onaga kamũkwa akethithimũko kwa ibinda rĩa mĩaka 3 kĩama kĩa Jubilee gĩkoretwo igũrũ rĩa kĩbubũkanio na makũmbĩ ma ũtongoria. Mũcemanio ũyũ ũkĩandĩkithia wathi mwerũ kĩama-inĩ gĩkĩ na njĩra ya gũcenjia mawatho marĩa monete makoretwo makĩmabinyĩrĩria na kũthinga mĩanya ya mabĩtia macio. Wacha tuwe na national parties ambazo zinaunganishwa kwa sababu ya sera, lakini sio kwa sababu ya pahali ambapo zimetoka. Mamwe ma mawatho maya nĩ ta kũmbwo gwa kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩrĩroraga mĩbango ya kĩama na kũgitĩra atongoria akĩo, o ũndũ ũmwe na kamĩtĩ ya gũtuithania ngucanio cia kĩama, na ũũ nĩ thutha wa kũthundũra wagi wa mawatho maya nĩguo ũtũmĩte mathiũrũrũkanie ta rũbubo mĩaka 3. Mawakili wameona ni vizuri tutengeneze another organ ambayo inaitwa Central Management Committee, ambayo ile itakuwa tutakuwa na uwezo wa kuwaita marafiki zetu, all members of leadership in our party from all organs, na tukikuja hapa hiyo ni siku ya kuongea siasa na vile tunataka kuendesha chama chetu. Kũriũkio werũ gwa kĩama kĩa Jubilee rĩu atongoria akĩo maugĩte nĩ mũgithi ũrĩkĩtie gũkũra gĩceceni ũkĩerekerio matũũra-inĩ kuha arũmĩrĩri akĩo Kwambĩrĩria kiumia twerekeire. Gũcokereria gwa kĩama kĩa Jubilee thutha wa kĩthigithanio kĩa mĩaka 3 ya ũtongoria. Mũtongoria wa kĩama gĩkĩ na ũrĩa warĩ president wa tene Uhuru Kenyatta nĩ arutĩte mabĩtia thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ũndũ wa gũcambicũra mĩtaratara ĩrĩa yakathĩkĩtwo nĩ thirikari ya Jubilee na yarĩ ya ũguni kũrĩ mũkenya. Rĩrĩ kĩama kĩa Jubilee kĩarĩire mĩtaratara mĩerũ ya kĩthurano mwaka wa 2027. Ngiribotera Inooro TV kuma mwena wa Ngong Racecourse kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Mercy Wadia wa Mũrĩithi. Na tũgĩthiĩ na mbere riboti ĩngĩ oteo, mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua augĩte atongoria a mũng'ethanĩro nĩmekũiguanĩra kũnyita mbaru mũtongoria ũmwe na ũrĩa makarũgamĩrĩra thĩinĩ wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. No na kũrĩ ũguo maugĩte atĩ thirikari ĩna mũbango wa kũmagayũkania ĩkĩhũthĩra mbeca cia mũingĩ, no makauga atĩ matiragũagũa ta ũrĩa Waithera Nduati wa Mwangi aratarĩria. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua augĩte nĩ ekũnyita mbaru mũtongoria wa kĩama gĩa PLP Martha Karua angĩkorwo nĩwe makaiguanĩra kũrirũkia bendera ya gũkahũranĩra gĩturwa gĩa president gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027 marĩ ta atongoria a mũng'ethanĩro. As I declare my candidacy for the presidency of the Republic of Kenya in the next elections under the banner of the People's Liberation Party and within a united opposition. We shall make whatever sacrifices necessary for this country to make sure, under whatever circumstances, we have one presidential candidate to face William Ruto. Augĩte mũrũgamo wa atongoria a mũng'ethanĩro ndũkũinainio ona thengia mĩbango ĩrĩa ĩtanyĩtwo nĩ thirikari ya kũmagayũkania ĩkĩhũthĩra mabirioni ma mbeca cia mũingĩ. Let's be watchful and very alert. William Ruto knows his goose is cooked. He knows joint opposition will send him home by 10 a.m. And he has embarked on a very serious scheme to divide the opposition. Ona kũrĩ ũguo, atongoria aya nĩmokĩrĩire thirikari na njĩra nene na makĩria rũhonge rwa maabitha a borithi nĩ mũthia gwĩtĩkĩra atĩ nĩma Benedict Kabiru ũrĩa warĩ birigiceni-inĩ ya kũiga thayũ bũrũri-inĩ wa Haiti nĩ mũkuũ thutha wa kũiga bamĩrĩ yao nduma-inĩ kwa mĩeri 6. Through that SHA, absolute nonsense. Eh? And many of these things are things that he does for purposes of optics. This government went against court orders that declared the Haiti mission deployment unconstitutional and lawful. They went ahead and deployed irregardless. William Ruto anasema yanayofanyika kule Sudan, women are abducted, they are raped, wanapigwa na magoons, talking to the world about Sudan, while back at home is doing exactly what he's talking about. Maya mahanĩkĩte igongona-inĩ rĩa kwamũra Martha Karua kũrirũkia bendera ya kĩama gĩa PLP kũhũranĩra gĩturwa gĩa president mwaka wa 2027. I will be seeking one term. One people, one purpose, one term. Wewe unakatalia kwa kiti ukitafuta two term, tukisema one term, ujue hapa Kenya tutaanza mvumo wa one people, one purpose, one term. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithera Nduati wa Mwangi. Na ũkĩririkane riboti icio cierĩ ciĩgiĩ meharĩria ma ciama nĩcio cigũkorwo cigĩthondeka ndereti itũ hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, kĩrĩma gĩtigĩtwo hana maũndũ magĩtiganĩte megemaine na mĩbango ĩno ũrĩa ĩrathiĩ na mbere gĩbangagwo, koguo ndũgathiĩ kũraihu ihinda rĩa ndereti rĩkinye. Mũnini wa President Kithure Kindiki rĩu nĩ athingatĩte atongoria gĩtarũ gĩa gatagatĩ gũkorwo makĩhĩmbĩria ũteti mũtheru ũtarĩ na irumi kana ona njikanĩrio cia mĩario. Kindiki aikĩtie rĩtana rĩrĩ arĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Othaya na nĩ thutha wa ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathĩ wa Gachagua gũkorwo agĩthingata mũingĩ wa gĩtarũ gĩkĩ gũkorwo magĩteng'ũra atongoria a gĩtarũ gĩkĩ na arĩa mathiĩte na mbere na kũnyita thirikari mbaru. Kamau wa Mwangi ena riboti ĩno makĩria. Thutha wa ũteti gĩtarũ-inĩ kĩa gatagatĩ gũkorwo wĩhĩrĩirie kuma kũhagũrwo kwa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua, Mũmũrigithathi Kithure Kindiki rĩu arenda ũteti wa gĩtaro gĩkĩ gũtherio. Walikuwa wamekungojea. Nĩ kũrũmĩrĩra kuongereka kwa njikanĩrio cia kĩmĩario gatagatĩ ka atongoria, mũingĩ kugĩrĩria atongoria arĩa mataretĩkania nao kĩũteti, na mũingĩ gũkorwo ũkĩũrio kugĩrĩria atongoria arĩa mathiĩte na mbere kũnyita thirikari mbaru gĩtaro-inĩ kĩa gatagatĩ, makĩrĩkana gũkorwo marĩ athigani a rũrĩrĩ. Kiongozi ni vitendo, sio mdomo, sio kiherehere, sio kifua. Kiongozi ni yale mambo ambayo mtu anatendea watu yake. Akĩmenda kũrũmĩrĩra nginyo cia mũtigaire president wa gatatũ wa bũrũri Mwai Kibaki, ũrĩa wĩrĩkanaga kũrutĩra bũrũri wĩra atekũnyũrũria ng'ethanĩri ake. Kindiki augĩte inegene rĩa kĩũteti gũkũ rĩtikũgiria thirikari gũkinyanĩria ciĩranĩro ciayo. Si kiongozi ni vitendo? Kwani kiongozi ni nini tena? Kiongozi ni vitendo, na hiyo ndiyo siasa tulifunzwa na mzee baba yetu hayati mzee Mwai Kibaki. Hau kabere agĩtongoria mĩhang'o ta ĩno kaunti-inĩ ya Taita Taveta, mũnini ũcio wa president no okĩrĩire mũng'ethanĩro nĩ kuoneka kwendekithia ũthii wa na mbere wa icigo imwe kũrũmĩrĩra ũnyiti mbaru ũrĩa maheire thirikari ya Kenya Kwanza. Si wamekuwa mawaziri, wengine walikuwa mamakamu wa rais, si walikuwa watu wako na vyeo kama mimi, walikuwa na vyeo kama sisi. Kuna kitu walileta hapa Taita Taveta? Si ni fitina peke yake, na mambo ya kasheshe, na mambo ya ukabila, na mambo ya kuambia Wakenya ati kama hukupiga kura ati huwezi pata maendeleo. Je, huo ni ungwana? Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Othaya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Kamau wa Mwangi. Tukiamba gutigana na ciĩgiĩ ũteti hanini nĩ atĩ maabitha a borithi kaunti-inĩ ya Narok rĩu nĩmaikĩtie ngono ũmwe wa gatagatĩ ka anake arĩa nĩ a nyina ũmwe na arĩa kũrĩ na video ĩrathiũrũrũka nenda-inĩ na kũrĩa maronekana makĩhũra ũru mũirĩtu ũrĩa ũrerĩkana nĩ mwarĩ wa nyina, ndeto ĩrĩa ningĩ ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ OCPD wa Narok ya gatagatĩ John Momanyi. Video ĩno ĩkoretwo ĩgĩtamba nenda-inĩ na ningĩ gũtumũra marũrũ gatagatĩ ka Akenya, ndeto iria ciumĩrĩtie ikĩrĩkana atĩ mbara ĩrĩa mũirĩtu ũyũ atũngĩtio nĩ ariũ a nyina itũũra-inĩ rĩa Nkareta kaunti-inĩ ya Narok, ũkĩrĩkana atĩ nĩ thutha wake kũrega kũhika kũrĩa o marendaga ahike na arathiĩ kũhikio nĩ mũndũ ũngĩ. Mũirĩtu ũyũ ũrĩa nĩ mũritũ kwa ndagĩka ĩno arathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani rĩrĩ maabitha a borithi mathiĩte na mbere na gwethana na anake acio angĩ. Kwa saa hii yule victim ameweza kuokolewa na ako sawa, aliweza kupelekwa hospitali akapata matibabu, na saa hii tuko na one suspect ambaye tumenasa na tuko naye na anaendelea kutayarishwa na atapelekwa mahakamani. Wale wenzake ambao walishirikiana na naye vile vile tunaendelea kuwatafuta, na tutakapowapata tutahakikisha ya kwamba wote wamepelekwa mahakamani, kwamba ako sawa. Kuna mahali ambapo ako, sitaeleza ni wapi, na ako sawa, aliweza kupata matibabu na umri wake ni mama wa umri wa makamo. Riboti haha ndĩrenda ũthikĩrĩrie na ũthigĩrie gĩtĩ wega. Mũrũgamĩrĩri wa bajeti Margaret Nyakang'u rĩu nĩ orotete thirikari cia kaunti nĩ kũhũthĩra kĩgĩna kĩingĩ ũrĩhi-inĩ wa mĩcara rĩrĩ ũthii wa na mbere ũthiĩte na mbere na gũtigwo na thutha hamwe na mathirĩ maingĩ ma kaunti kuongerereka. Thirikari cia kaunti rĩu cihũthĩrĩte bilioni 220 harĩ kũrĩha mĩcara tu bajeti-inĩ hĩtũku na ciringi bilioni 16 kũrũgamĩrĩra ũthii na ũgendi. Mwangi wa Maina na ndeto ĩyo makĩria. Riboti ya mũrũgamĩrĩri wa bajeti Margaret Nyakang'o yonanĩtie wanangi wa gĩkĩro kĩa igũrũ kĩa mbeca cia mũingĩ thirikari-inĩ cia kaunti mahũthĩro-inĩ ma bajeti ĩrĩa ĩrĩga kuma mweri wa 7 mwaka mũthiru nginya mweri wa 6 mwaka ũyũ. Riboti ĩno yonanĩtie kaunti ciahũthĩrire bilioni 347 kũrũgamĩrĩra ũrĩhi wa mĩcara na marĩhi mangĩ ma njoherera rĩrĩ mĩbango ya ũkũria yagairwo ciringi bilioni 123 tu. Mĩcara ĩrĩ ika yahũthĩrire bilioni 220 na mahũthĩro ma o mũthenya ma kĩwabici ciringi bilioni 126. No kaunti 8 tu ithingatĩte watho wa kwaga gũkĩria gĩcunjĩ kĩa 35 kĩa bajeti yothe kũrũgamĩrĩra mĩcara. Mũrũgamĩrĩri wa bajeti orĩtie thirikari cia kaunti gwĩkĩrĩra mĩbango ya ũkũria ĩrĩa ĩrĩ na ũguni kũrĩ mũingĩ hoka nĩ ũthii wa na mbere. Riboti ĩno yonanĩtie hakuhĩ kaunti-inĩ 36 mĩbango ya ũkũria ti mĩkinyanĩru ũrĩa kwagĩrĩire. Rĩrĩ mũrũgamĩrĩri wa bajeti augĩte tabarĩra nyingĩ nĩ icereirwo kũrĩka rĩrĩ kũrĩ na mathenya kĩhĩri ũheani-inĩ na ũramati-inĩ wa kandarathi. Kaunti ya Kiambu yahũthĩrire birioni 7.8 kũrĩha mĩcara, Kirinyaga birioni 2.8 na Murang'a birioni 4.6. Nayo kaunti ya Nyandarua yahũthĩrire birioni 2.6 ũrĩhi-inĩ wa mĩcara, Nyĩrĩ ĩgĩitĩrĩra birioni 4.5, nayo Nairobi ĩgatororokia na ciringi birioni 18.3. Hĩndĩ o ĩyo riboti ĩno yonanĩtie thirikari cia kaunti ciahũthĩrire birioni 1.6 kũrĩha MCAs gũikara thĩ mĩcemanio-inĩ ya kamĩtĩ cia bunge. Kaunti ya Kiambu yahũthĩrire mirioni 75 kũrĩha MCAs gũikara thĩ mĩcemanio-inĩ, ũguo kuga o MCA amũkĩrire ciringi 70,000 o mweri. Kaunti ya Kirinyaga yahũthĩrire mirioni 27 na Murang'a mirioni 39, o MCA akĩamũkĩra 67,000 o mweri. Nayo kaunti ya Nyandarua yahũthĩrire mirioni 31, Nyĩrĩ mirioni 19 na Nairobi mirioni 46. Hoka nĩ ũthii, thirikari cia kaunti ciaitĩrĩire birioni 16 gũcera gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Mahũthĩro ma ũthii kaunti-inĩ ya Nairobi maconeirie birioni 1 kũrĩa mirioni 863 ciahũthĩkire. Nyandarua yahũthĩrire mirioni 440 gũcera, Murang'a mirioni 428, Nyĩrĩ mirioni 404, Kiambu mirioni 382 na kaunti ya Kirinyaga mirioni 118. Mirioni ici 118 kaunti-inĩ ya Kirinyaga ciahũthĩkire ũthii-inĩ wa gũkũ bũrũri-inĩ rĩrĩ mahũthĩro ma ũthii nja ya bũrũri matatarĩirio. Wanangi ũyũ ũgĩthiaga na mbere, kaunti nĩ ing'athĩtie kũrĩha mathirĩ kũrĩ aheani a motungata matiganĩte kũrĩa gũkinyĩria mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ mathirĩ ma kaunti marũgamĩire mirioni 177. Nuthu ya mathirĩ maya marĩ na makĩria ya mĩaka 3 aheani a motungata matiganĩte matarĩ marĩhwo. Kaunti ya Nairobi nĩyo ĩtongoretie kaunti iria iremereirwo nĩ kũrĩha mathirĩ kũrĩa marũgamĩire birioni 87. Kaunti ya Kiambu ĩrĩ na mathirĩ ma birioni 8, Machakos birioni 7, Kirinyaga mirioni 802, Murang'a birioni 2, Nyandarua mathirĩ ma birioni 1.5 na Nyĩrĩ mathirĩ ma mirioni 355. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Aya, ndĩrenda riboti ĩyo ya Mwangi wa Maina tũthiĩ gũikĩria nayo nĩgetha ũmĩthagumie wega na wakĩigua. Atongoria nĩ mararĩhwo na no nginya macere, koguo mathirĩ mau maingĩ nĩ ma marĩhi na ningĩ gũcera. Twambe tũthiĩ thoko, tũracokereria tũthiĩ na mbere. Tũgĩcokereria arĩmi a macani kũrũrũngana Kĩrĩnyaga magĩtetia marĩhi ma bonathi. Nĩ ũretha mabati mena hinya magemu na ma kwĩhokwo ma kũgita nyũmba yaku, ndũgethe kũngĩ tiga gũkũ Heritage Mabati Mills. Tũhũrĩre thimũ 0746 667 456 kana ũtũcerere Thika Road Exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Hamwezi wait? Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Golden Dream Land and Properties Limited tukureheire kamata ofa ya ushindi 50 by 100 bei ekahuru shua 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 830,000 cash. Na we urenda kuriha kahora kahora, deposit ne 200,000. Nakwa Joy Gardens Masinga 50 by 100. Precious Gardens Malindi 100 by 100 quarters. Bei 199,000 cash. Marehine title deed inclusive. Tusherere Ruiru Town BD House third floor. Thimũ 0718 00 44 55. Golden Dream Land and Properties Limited. Title deed is our DNA. Kupika ni sherehe daily. Pika kama wewe, mchuzi mix. Pika kama wewe, mchuzi mix. Hũthĩra Royco Mchuzi Mix harĩ irio o ciothe ũkenere mũcamo mwega. Royco Mchuzi Mix, pika kama wewe. Unga nyororo kwa ugali moto, keto kwa masonko, basi unga ni gani? Niambie ni gani? Unga ni gani? Kama Raha Premium. Mimi ni Bahati, walinijua kama mtoto wa mama. Siku hizi wananiita mtoto wa Kafagara. Ni unga nyororo, nyeupe, inanukia na inapatikana kote nchini. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Na Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, na Wigo. Download the app now ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Ngatho cia mwanya tuthii na mbere na ndĩrakena nĩ ũndũ wa gũtwarana hamwe naniĩ. Arĩmi a macani kuma itinga-inĩ rĩa Kangaita rĩu maugĩte atĩ matikwendia macani mao nĩ kumana na ikinya rĩa ũrũgamĩrĩri wa itinga rĩrĩ rĩa kũmathurithia macani makĩria na ningĩ kũmarenga kiro cia macani, makiuga atĩ ĩno nĩ njĩra ya kũmaguna guoko. Nĩ ũndũ ũtũmĩte arĩmi aingĩ makorwo mahingĩrĩirie rori ya gũkua macani gũkũ makĩrũrũngana na ningĩ kũingata ndereba na karani ta ũrĩa Boni Wathuku aratarĩria. Rĩenderio-inĩ rĩa macani rĩa Kĩirũngũ-inĩ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩkuo thũgũrĩ ya macani ĩrũgamĩte thutha wa arĩmi kũrũrũngana makiuga atĩ matikwendia macani mao nĩ kĩrĩa marauga atĩ nĩ gũthurithio cai wao na gĩkĩro gĩtaramenyeka. Arĩmi arĩa nĩ itinga rĩa Kangaita mambĩrĩirie na kũhingĩrĩria rori maingata karani makiuga atĩ marĩ hingũro nginyagia rĩrĩa ũrũgamĩrĩri wa itinga rĩrĩ ũrĩaranĩria nao. Gĩtũmi kĩa andũ marakare nĩ cai gũka kwĩrwo mathure amenyerete kũgũragĩra cai centa ingĩ agacoka gũkũ gũkũ akonera atumia gũkũ akamera mathengi cai gũkũ matware kũngĩ agacoka agata cai, koguo andũ nĩ marakaru nĩ ũndũ wa mĩtugo ĩyo yake gũkũ. Tũkire gũkũ nĩ ũndũ wa cai witũ, nĩ ũndũ wa gũtara na tũgacoka tũkaheo mbeca iria itangĩtũteithia, na twerirwo twatara cai nĩ tũkaheo mbeca njega, na rĩu tũrutĩirwo na 40 nĩ ithuĩ cori ma kĩrĩa ma Juni ĩno 5 Juni 5 nĩ ithuĩ cori. Na kũringana na arĩmi a hau kabere marakoragwo makĩrengwo ngiramu 500 no rĩu marathurithio cai ũndũ ũrĩa ũramararaka kuona atĩ thutha wa gũthura bonathi yumĩte ĩrĩa igoto. Kĩo wothe gũtirĩ kĩndũ tuonete na kwaiyo nginya kiro guota ngiramu tũkĩiyagwo ngiramu twathiĩ kũ ngiramu twarĩrĩrie tũkerwo tũthiĩ o kũrĩa ũgoka ũgĩkira. Ũgakĩrigwo atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ wĩra ũrĩkũ twakĩrutĩrwo gũkũ tũkumĩrĩra kũ na ũrĩa ũtuire cai gwaku nĩ arĩ na mbeca, we no weterere mũico wa mweri wone mbeca nĩ waterwo cai. Rĩu aba nĩ tũrona Kangaita nĩ tũrona kuona kathĩna kebo. Maugĩte atĩ macani mao makoretwo makĩũrĩra thĩ kuona atĩ arĩa maramagũrĩra macani mao matiramaiguĩra, makiuga atĩ maiya nginyagia gũtiganĩria ũrĩmi ũyũ. Teagwo tũtuaga tũgoka tũgatarithio gateo rĩu nĩ tũrĩigua tũrĩ ature tani ndĩrĩ ũmwe ndĩ mũrĩmi wa itinga rĩa Kangaita rĩu ni nĩ ndĩraigua ni ona ta ndĩngĩmunya majani macio ona ngona ta ndĩngĩthamba ndiĩ kĩmunye kana ndiĩ mũnunga rĩu nĩ tũrĩ ni ndĩrĩ ũmwe ndĩ mũrakaru. Rĩu morĩtie kamĩtĩ ya kũrũgamĩrĩra senta ĩno gwĩka mĩtũkĩ na gũthikĩrĩria arĩmi, kuona atĩ nĩ marathurithio macani na rĩu magĩrĩirwo gũkorwo makĩrĩhwo marĩhi mega. Nĩ twarega gũtara majani kuma ũmũthĩ na tũtigiikaragio tũ senta tondũ twareterwo kani na ndereba rĩ nĩ ndũrĩ tũrenda karani oke arore cai ndereba nake akue cai atware kũrĩa wagĩrĩire na kuma ũmũthĩ tũtigũcoka gũtara cai. No mwena-inĩ wayo ũrũgamĩrĩri wa KTD augĩte atĩ no nginyagia mũrĩmi etĩkĩre gũtuaga macani marĩa magĩrĩire na nĩguo akamũkĩra marĩhi mega. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kĩa Irũngũ Inoĩ kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Tũgĩcokereria tũragũtarĩria mũtaratara wa mathiko ma mũthikabu wa kanitha wa Orthodox. Nĩ ũretha mabati mena hinya magemu na ma kwĩhokwo ma kũgita nyũmba yaku, ndũgethe kũngĩ tiga gũkũ Heritage Mabati Mills. Tũhũrĩre thimũ 0746 667 456 kana ũtũcerere Thika Road exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Tuthiĩte na mbere wega na nĩ mĩaka 38 kuma rĩrĩa kanitha wa Orthodox gũkũ Kenya wĩrĩgĩte gũtabania igongona rĩa kũhurũkia mũtongoria wa kanitha ũyũ wa gĩkĩro kĩa igũrũ mwaka wa 1987 nĩguo ũrĩa warĩ mwanjĩrĩria wa kanitha ũyũ George Gathura akuire, na ningĩ gũgĩtabanio igongona rĩa rĩarũmagĩrĩra mĩtaratara ya wĩtĩkio wa kanitha ũyũ. Na rĩu mwaka ũyũ mũtongoria wa kanitha ũyũ Metropolitan Nippon Cassius Kĩgũndũ Magũ rĩu thutha wa gũkua nĩ arahurũkirio nja wa kanitha wa Orthodox Mĩrĩthũ Ndeia. Tondũ mwandĩki witũ wa mohoro kuma kaunti ya Kiambu Charles Gĩkunga aratarĩria. Mathiko ma kũhurũkia mũthikabu mũnene wa kanitha wa Orthodox Karĩng'a ti ta ma mũrũmĩrĩri o ũrĩa ũngĩ, kuona kũrĩ na mĩtaratara ĩrĩa ĩrũmagĩrĩrwo. Mwĩrĩ wa mũthikabu ũrutagwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ hwaĩ-inĩ na atungatĩri, andũ a bamĩrĩ na arũmĩrĩri oro ũndũ ũmwe na mũingĩ kũheo mweke wa kũmuona rĩa mũico, gũgacoka gũkanjĩrĩrio icora rĩa kũũtwara kanitha-inĩ ĩrĩa aratungataga kũrĩa kũgĩaga na igongona rĩa mararanja. Metropolitan niwe mwi munene kuri andu aria othe, koguo archbishops na some other young metropolitans they report to him. Koguo twathika baba wa witikio wa Orthodox guku. Kiroko kia muthenya wa keri etikia a kanitha uyu hamwe na atungatiri a ikiro ciothe makagomana kwanjiriria mubango wa mathiko uria kuringana na mawatho na witikio wao no nginyagia muthikabu arithikwo riũa rigicoka ngo-inĩ. No riu ningi tondu mubishofu ena maguta maingi ena gikiro kiega iguru ni agemagemagio ni ukuona mĩcumaa ĩrĩa aratungataga nayo, staff ĩrĩa aratungataga nayo nĩ ekĩragwo maita. Rĩu ningĩ nĩ gũkoragwo na all night vigil. Ũtongoria wa mũtongorerie wa mathiko ma gĩkĩro gĩkĩ no nginyagia ũbacĩrĩrwo makĩria kuona kwa ihinda rĩrĩ kanitha ũyũ ũrĩ na mĩahũ ya ũrũmĩrĩri wa karenda ya kanitha yao, na kũrĩ amwe arĩa marũmagĩrĩra karenda ĩrĩa ngũrũ ya Julian karenda na arĩa angĩ nao manjĩrĩirie kũhũthagĩra karenda ĩrĩa njerũ ya Girigorio. Kanitha nĩ ũmwe, wĩtĩkio nĩ ũmwe, mĩkĩre nĩ ĩmwe, no rĩu kwĩ amwe matũmagĩra karenda ĩrĩa ngũrũ hĩndĩ ya Easter theri na hĩndĩ ĩno ĩngĩ magatũmĩra karenda ĩrĩa njerũ. Kaburi ya mũthikabu nĩ ya mwanya kũrĩa yenjagwo na gwakwo na njĩra ya mwanya ũndũ ithandũkũ rĩrĩa rĩrĩ na matigari ma mũthikabu rĩtagĩrĩirwo nĩ kũhutia tĩri, kuona metĩkĩtie thutha wa mĩaka mĩingĩ ĩgoka nĩ makaguũria kaburi ĩno kũrora Ũrĩa mwĩrĩ ũyũ ũhana, na hau nĩho makamenya kana nĩ atuĩtwo mũtheru wa kanitha yao. Tũra prefer gũkoroga mbĩrĩra ĩyo nĩgetha rĩrĩa tũkabatara nĩwe tũtikaruta wĩra mũingĩ, no slab tũgathengia tũcoke tũkĩ observe Ngai ekire atĩa mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ ũcio. Mĩtaratara ĩno ĩkĩrũmagĩrĩrwo, mũthikabu athikagwo na mathaga make marĩa arehumbaga agĩtongoria mitha, na ndathikagwo na tĩri, gũkũ akĩhakwo maguta ma mwanya marĩa kũringana nao nĩ makũmenyerera mwĩrĩ wake, kuona kũringana na wĩtĩkio wa Mũorthodox nĩ metĩkĩtie iriũka rĩa mĩĩrĩ, na angĩkorwo ũrĩa ũkuĩte ararĩ na mĩgendere mĩega arĩ muoyo, metĩkĩtie nĩ akariũka na atuĩke ũmwe wa mũtheru arĩa matũgĩrĩtio mũno kanitha-inĩ ĩno. Twanona mĩĩrĩ ya andũ ĩikarĩte mĩaka magana, angĩ magakĩrio na ngiri na magana igũrũ, mwĩrĩ ũcio ũtarĩ wa butha, mwĩrĩ ũcio ũtarĩ wa garũrũka. Rĩu nĩ twendaga gũthika mũndũ wa gĩkĩro kĩa igũrũ kana mũndũ ũrecirĩrio atĩ rũciũ angĩrorwo no akorwo akinyĩte gĩkĩro kĩa mũtheru, na andũ acio mwĩrĩ wao ũkaga gũthikwo na tĩri mũingĩ. Mothe 9 wa 10 nĩ atĩ thutha wa thikũ 40 atungatĩri na etĩkia nĩ makagomana rĩngĩ kaburi-inĩ gaka na gũtabania igongona rĩa mwanya rĩa kũnina macakaya ma ũrĩa ũkuĩte. Tũkwamba kũrera candidates, mũndũ agĩthiĩ gĩkĩro kĩa bishop nĩ aharagĩrio akaharĩrio, rĩu tũgacoka kũgĩa na consecration, twaharĩria candidates na ciaigana gũtigakorwo na elections tondũ gũtirĩ na andũ maragĩcindana. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Tũgĩcokereria, Mũiga Gĩthĩnji kũgeria gũbunja rekondi ya mũthako wa gũkurutũka. Nĩ ũretha mabati mena hinya, magemu na makwĩhokwo ma kũgita nyũmba yaku? Ndũgethe kũngĩ tiga gũkũ Heritage Mabati Mills. Tũhũrĩre thimũ 0746 667 456 kana ũtũcerere Thika Road exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Mwendi wa mathako, kĩroto kĩa mũthaki Mũiga Gĩthĩnji gĩa gũbunja rekondi ya thĩ na kũingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa World Guinness rĩu gĩtigĩtie ikinya rĩmwe gũkinyanĩra, na nĩ thutha wa gũbunja rekondi ya hau kabere ya mũthako ũyũ wa back skating. Gĩthĩnji igeria-inĩ rĩrĩ rĩtabanĩirie ũmũthĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, na ningĩ kũrĩa mwandĩki witũ Theru wa Mbogo egwĩkinyĩtie. Mathaa-inĩ ma rũcinĩ itũũra-inĩ rĩa Maganjo mwena wa Mathĩra kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩkuo Mũiga Gĩthĩnji akinyire na mwĩhoko wa gũkinyanĩria kĩroto gĩake. Kĩroto kĩa Mũiga arĩ kũingĩra ibuku-inĩ rĩa kĩririkano rĩa Guinness Book of Record agĩkurutũka na kĩhuta atĩ akĩhũthĩra iratũ cia gũkurutũka nĩcio skaters ũraihu wa kilomita 20 na kũbunja rekondi ya kilomita 14 ĩrĩa ĩigĩtwo mwaka wa 2023. Rekondi ĩrĩa ĩrĩga gũbunjwo yabunjirwo 14 kilometers na aoire ithaa ndagĩka ithaa na ndagĩka 8 na sekondi 2. Niĩ hakwa nĩ ndĩrongerera kilomita 6. Thutha wa kwambata irĩma na gũikũrũka mĩikũrũko, Mũiga Gĩthĩnji akinyanĩria kĩroto gĩake wa mbere arĩ kũbunja rekondi ya hau kabere ya kilomita 14 na kũiga ĩngĩ ya kilomita 20 akĩhũthĩra ithaa 1 na ndagĩka 20. Ndabunja rekondi yacetetwo nĩ Indian ya 1 hour 8 minutes 2 seconds, na niĩ ndamĩbunja na 1 hour 4 2 minutes, na pia nikaset record mpya ya 1 hour 20 minutes to 20 kilometers. Akĩremwo nĩ kũhitha gĩkeno gĩake, akiuga akũhũthĩra mweke ũcio kũũria mũthako ũyũ ũkũiyũkio ta mĩthako ĩrĩa ĩngĩ makĩria gũkũ bũrũri-inĩ. Kũringana na ũrĩa ndahota kũhotana mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ngũoerera skates ta a good sport in Kenya. I hope nĩ ngũ inspire the country and the community yakwa. Ũhotani wake ũmũthĩ, kũringana na kochi wake na mamu wao, makiuga ũkĩte thutha wa meharĩria ma ihinda. Nĩ akoretwo agĩ sacrifice maũndũ maingĩ mũno, time Diet yake nĩ ĩkoretwo ĩkĩ njega, time nĩ akoretwo agĩ practice tondu kuma arĩ gakenge kanini rĩrĩa amenyire gũthiĩ kĩndũ gĩake kĩrĩa amenyire nĩ gwĩkĩra skates. Koguo aciari nĩ tũbatiĩ gũkorwo tũkĩrora mĩrĩre ya mwana na gũkorwo ũkĩmũhe time yake ya gũthoma, tondũ na gĩthomo gĩkĩrĩ na bata, na time yake ya gũthaka, tondũ mwana waku no akorwo arĩ footballer, no we wĩ mũciari ndũramenya mwana waku nĩ footballer. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njĩta Theuri wa Mbogo. Nĩ ngatho na nĩ twagĩkinya kahinda karĩa ngũkwĩrĩte nĩ tũgũkorwo na ndereti itũ hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩona kĩgomano kĩa Jumbe kĩama gĩa PLP oro ũndũ ũmwe na Jubilee. President wa kana Uhuru Kenyatta nĩ onekanĩte rĩu tambĩtie rĩu kwĩyumĩria na agathing'ĩrĩria arũmĩrĩri a kĩama kĩa Jubilee nĩ kĩhandĩte wega na nĩmo no megũthiĩ na mbere na gwĩbanga nĩ ũndũ wa ithurano cia mwaka wa 2027. Thĩinĩ wa studio ndĩna Peter Njau, ũyũ aumĩte kuma kũrĩa Bathi mwena wa Limuru, na nĩ mũthathaũri wa maũndũ megiĩ ũteti, nĩgetha twarĩrĩrie maũndũ maya mothe megemaine na nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere ũhoro wĩgiĩ ciama ici. Karibu sana Peter Njau thĩinĩ wa Inooro TV. Tũkwambĩrĩria hau, ciama ici cierĩ ciĩna ũrugarĩ kuma gĩcigo kĩa Mount Kenya na nĩcio ciĩna arũmĩrĩri aingĩ thĩinĩ wa Mount Kenya. NDC cia mũthenya wa ũmũthĩ ũcio nĩ rĩ atĩa? Thengio bwana Gĩcumo. Wa mbere nĩ ngũkena na nĩ gũkĩnjĩta gũkũ. Toguo wauga njĩtagwo Peter Njau wa Mũcirũ kuma kũndũ gwĩtagwo Bathi Kĩmende Rari tirĩ Muru, ndwacoka kuga ũngwetera Muru. Muru gwitũ nĩ kũrĩa Rari thĩinĩ wa Kiambu County, na nĩ ndagĩkena nĩ ũndũ wa kĩnjĩta kũndũ gũkũ. Ndirarĩ kuo, ndĩrarĩ kũndũ gwĩtagwo Seychelles na nĩ ndĩragĩcokire, ndĩrarĩ nja ya bũrũri onaniĩ. O ũrarĩ wĩra? Ĩĩ, nĩgetha tũkĩone bũrũri ũrĩa ũgũikara. Kũringana na kĩũria kĩrĩa wanjũria na ũgĩ ũrĩa ndĩnaguo wa siasa, NDC iria ciĩkĩtwo na iria igwĩkwo na iria igũthiĩ na mbere na gwĩkwo na iria ciekĩtwo kũringana na ũrĩa bũrũri rĩu ũhana, ndeka ithabu rĩakwa na ndarora ndona former president akĩaria nĩ araria wega, maũndũ nĩ arauga wega, wathiĩ kwa DCP nĩ kũrario wega, wathiĩ kũu kũngĩ nĩ kũrario wega, ũkarigwo mwananchi eha hau gatagatĩ-inĩ nĩho mwananchi arorĩra. Thĩna ũrokĩra rĩu hau gatagatĩ-inĩ tondũ mũndũ wothe arauga my party, kĩama gitũ, hatirĩ handũ arauga mwananchi agateithĩka. Karata gaka wonaga gekagwo ga siasa nĩ karata ga ciama gakoragwo ge koru tondũ nĩko gahinyĩrĩirie Wanjikũ agakinya hau akinyĩte. NDC ti njũru gwĩka tondũ nĩ ciama, no ngoria kĩũria kĩhũthũ atĩrĩrĩ, kaciĩkagwo o gũgĩũka gũthuranwo, no hĩndĩ mũndũ arabanga kondo gake wega akamenya rĩu kondo nĩ gaka, o mũndũ ararũĩrĩra rĩu na mwena wake. Njuge atĩrĩrĩ, ciama icio ciĩna hinya no ndeka mathabu rĩ mena mbara matiĩrĩkia wega tondũ mbara o mũndũ ararũĩrĩra mwena wake, akenda andũ makorwo me mwena wake. Rĩu o mũndũ ararũĩra nĩ niĩ kingpin, ũyũ nĩ mwena ũyũ, ũyũ nĩ mwena ũyũ, magacoka enyewe magatuonia atĩrĩrĩ, ũtangĩũka kĩama gĩakwa niĩ mwenyewe rĩ, we ndũrĩ mũndũ wa bata. Ũguo nĩ mbara ĩrambĩkwo na nĩ twamĩona ĩkĩambĩkwo nĩ andũ a ciama iria ingĩ makĩhũra andũ a Jubilee, andũ a Jubilee makĩhũra ciama icio ingĩ, o mũndũ rĩu arehurĩria na hake. Wanjikũ atũraga e thĩna-inĩ mĩaka yothe na nĩkĩo kĩratũma tũrĩre. Nyambe njuge atĩrĩrĩ, ciama bũrũri-inĩ wa Kenya rĩ ciĩ sawa kũringana na constitution ya Kenya, no kĩama harĩa kĩratũhĩtĩria gĩa Kenya rĩ nĩ ũrata na gũka gũthambia andũ andũ nginya maiyĩte mbeca citũ, mĩkora ĩgoka ĩgathambio nĩ ciama. Nĩkĩo kĩratũma tũrĩre mũthenya ũmũthĩ tondũ mũndũ warĩ kuo MCA, warĩ MP, warĩ governor ũtarutire wĩra na ũtararuta thaa ici rĩu ekwĩnyitĩrĩra kĩama nĩgetha athambio nĩ kĩama. Ndorire ndona ũhoro wĩgiĩ kĩama kĩrĩa gĩa PLP kĩa Martha Karua, ndona one united opposition nĩ magĩthire atongoria acio othe. Ndarora mwena ũyũ ũngĩ wa Jubilee, President Uhuru ndakiuma na andũ aingĩ mwena wa mũng'ethanĩro na agĩthire na mbere na gũthing'ĩrĩria we nowe ũtigĩtwo thĩinĩ wa mũngano ũrĩa makĩrĩ naguo na kĩama kĩa ODM na ciama ingĩ. Ndeto ĩno ĩratwĩra atĩa gatagatĩ ka atongoria aya erĩ kana ciama ici cierĩ thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya? Wa mbere ona nĩ thekire mũno na ndamba ndeka mathabu makwa ma ũhoro ũcio wa ciama icio nĩ ũndũ wa mũndũ wĩtagwo Matiang'i. Matiang'i is a presidential candidate. Na rĩu nĩambirie kũhũrwo nĩ andũ a ciama icio ingĩ cia opposition atĩ ndanathiĩ kwao. Ndakĩrigwo atĩrĩrĩ, kĩũria kĩhũthũ, marakĩrũgama mũndũ arakĩrũgama president hake. Gachagua nĩ ararũgama president, Karosho nĩ ararũgama president, Karua nĩ ararũgama president, Matiang'i nake ndarũgama president kũrĩa arenda. Democracy nĩ kuga nĩ gũthiĩ kũrĩa ũrenda. Na nĩkĩo ũraigua ngĩkwĩra atĩrĩrĩ, nĩkĩo ũigua ngĩrehe thĩna mũno ngauga atĩrĩrĩ, rita rĩrĩ na nĩ ndĩrerĩte andũ ona ira rĩ, reke twambe tweherie ciama, twambe tũcige kando na ithure president marũĩre na kũ president, tondũ ndũngĩtuĩka a presidential candidate thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya agĩbaiti na MCA atĩ MCA ndanoka kĩama-inĩ gĩake, MP ndanoka kĩama-inĩ gĩake. Andũ aya a opposition rĩ nĩ ega mũno, ona ithuĩ nĩ tũĩ nĩ one term ithuothe, gũtirabatara ona kwĩrwo, na ithuĩ enyewe nĩ tũramenya nĩ one term andũ magĩthiaga, nĩ ũcio nĩ ũndũ tũĩ. No ũndũ ũrĩa tũrauga nĩ atĩrĩrĩ, andũ aya nĩ matige kũrũa, na angĩkorwo nĩ mekũrũa rĩ, atĩ tondũ Jubilee nĩ yoya Matiang'i rĩ, kana ĩno ĩngĩ nĩ yoya Karosho, kana DCP nĩ yoya ũrĩa yoya rĩ, kumanagia na ũmũthĩ rĩ, o kaunti 47 rĩ, kaunti ĩkoragwo na kĩama kĩao nĩgetha mbara ici ĩgĩthire, tondũ rĩrĩ tũtiramenya Jubilee ĩrarũgamĩrĩra kũ, DCP ĩrarũgamĩrĩra kũ, ya Karua ĩrarũgamĩrĩra kũ, ya Karosho ĩrarũgamĩrĩra kũ. O kaunti ĩkorwo rĩu na kĩama kĩao nĩgetha mbara icio cimeherere, tondũ next time tũrenda gũcokia bũrũri factory restore, wambe ucoke haria warĩ, twake rĩngĩ, na tũrawaka na andũ metagwo independent thinker. Ithuĩ tũtirĩ tũreciria wega na tũtirĩ tũraingĩrwo nĩ ũhoro wa ciama mũno, tondũ ciama harĩa ituonete nĩ igũtuota na nĩ tũgũkinyio mũico, tondũ tũtũraga tũthuraga ciama na mũndũ wothe ararũĩrĩra atĩ thurĩrai mũndũ oke kĩama-inĩ gĩake, tũtikũrũĩrĩrwo rĩngĩ. President wa tene Uhuru Kenyatta, kũrĩ na andũ marauga thutha wa kĩgomano kĩa mũthenya wa ũmũthĩ gĩa kĩama kĩa Jubilee, nĩ tũragwĩtaga hau kabere, nĩ tũrakũnyoteire president ũke ũtuonie njĩra. President kũrĩ na marauga atĩ nĩ araikarĩte nduma-inĩ makĩona ciama ingĩ ta DCP nĩ cioka magĩthiĩ mwena ũcio, na ingĩ ta PLP magĩthiĩ mwena ũcio, acoka o rĩmwe thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee. Rĩu nĩ hingo aramera nĩ ngũmuonia gacĩra oka ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, kana nĩ mũcerere? Oka ihinda rĩrĩa rĩũru biũ, hĩndĩ ĩrĩa tũnyarirĩtwo tũgathira, tondũ angĩokire mbere hĩndĩ ĩyo tũtarĩ anyarire, rĩu tũrĩ anyarire tũgathira, gũtirĩ mũndũ ũramũria nĩoka, tondũ o mũndũ wothe okaga gũbanga kĩama gĩake. Githĩ ndoka gũbanga gĩake thaa ici, nĩoka gũbanga nĩgetha andũ mambĩrĩrie kũingĩra kĩama gĩake, na ti ũru ũrĩa kuona nĩguo kũrĩ. No thaa ici tũtirenda ũhoro wa ciama rĩu, tondũ ciama ici rĩ tũtigũtũra tũrĩraga nĩ ũndũ wa ciama, tũtikwĩrwo rĩngĩ, tondũ rĩu nĩ kuga atĩ ta Kenya tũteciragia atĩ no twĩrirwo atĩrĩrĩ tũgũthura ũyũ, kaithuĩ enyewe tũtangĩra. Ndenda ũnjorere mbica ĩyo ya ũrĩa gũgũkorwo na mũtukano kana ũrĩa gũgũikara rĩu president nĩoka na Jubilee, twĩna PLP, twĩna DCP, twĩna ciama ingĩ. Wa mbere nĩ ndakwĩrire atĩrĩrĩ, andũ aya rĩ makoragwo hamwe othe, aya ona 2027 magakorwo hamwe othe, andũ aya mathiaga na ũrata na ciama, na ũgathiĩ ũkaigĩrĩra metha-inĩ nĩkĩ ũrarehire, andũ aya magakorwo hamwe. Na ngwĩre mũthenya ũmũthĩ atĩrĩrĩ, ona Raila agakorwo e Jubilee, na kĩndũ kĩa mbere gĩgũtũma Raila ambie aore tene athiĩ Jubilee mwena wa Matiang'i, tondũ ndarenda a Karosho mathiĩ mbere nĩgetha ndagatuĩke nĩ amarũmĩrĩra, egũthiĩ mbere Jubilee nĩgetha Akarosho mamũkore kũu, na mũndũ gwĩtwo Gachagua gũtuĩke nĩo makora Raila kũndũ kũrĩa. Kĩndũ kĩrĩa kĩho kĩnene mũno rĩ, na nĩ ngwenda gũcokera mũno rĩ, nĩ atĩ andũ aya othe makoragwo hamwe, matũraga mathingũkanaga, magathingũkana na ũrata, magatũra meranaga kĩama gĩkĩ. Na ũngĩenda kũmenya rĩ thĩna ũrĩa bũrũri ũyũ tũraria rĩ, Raila e thirikari-inĩ nĩkĩ? Raila e thirikari-inĩ nĩ ũndũ wa kĩama gĩake, ti ũndũ wa mũingĩ, nĩ ũndũ wa kĩama. Ona aya angĩ othe makaingĩra thirikari-inĩ nĩ ũndũ wa kĩama mũndũ gĩake kĩrĩa nakĩo. Na nĩkĩo ũrona mũndũ nginya okorwo nĩ president ena kĩama gĩake kĩa UDA, o mũndũ ũngĩ enakĩo, mũndũ wothe nĩ arenda gũcuhĩrĩra. Rĩu mararora makona atĩrĩrĩ, no nginya ngorwo ndĩna numbers. Ũtarĩ na numbers thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, kĩama-inĩ gĩaku gĩtingĩiguĩka thĩinĩ wa thirikari, tondũ no nginya uge nĩkĩ waigĩrĩra hau. Ngoria kĩũria kĩhũthũ atĩrĩrĩ, nĩ sawa, hatirĩ na thĩna, Wanjikũ we mwenyewe rĩ na ciama rĩ arateithĩkĩra kũ? NDC ĩrateithia Wanjikũ na kĩ? No nginya kĩama kĩrĩa rĩu tũgwĩtĩkĩra thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na nĩ tũramwire millennial na Gen Z, rĩu nĩ tũretĩkĩrire wega biũ kĩama kĩrĩa gĩgũka kĩrĩa tũgwĩtĩkĩra, angĩkorwo no nginya twĩtĩkĩre kĩama, no nginya kĩrehe ATM. ATM ĩrĩrĩhaga Waikia harĩa ĩkarĩha SHA, ĩkarĩha indo ciothe, tondũ rĩu rĩ kĩama gĩtikĩrĩ gĩteithagia Wanjikũ. Nĩ karata ga siasa, nĩ tũ briefcase na gataraca ga kũringia hatirĩ atĩ. Hena andũ angĩ, Mũciro, marauga ũhoro wĩgiĩ kwĩna akunyanĩri, na akunyanĩri aya ndeto wacigua cirathiĩ nginya kũrĩ President William Ruto. Kũratuĩka nĩ atũmĩte tũmũndũ kũrĩa kwa DCP kana United Opposition, nĩ atũmĩte tũmũndũ kũrĩa kwa Jubilee, na nĩtũiguire former president akiuga angĩkorwo wĩ mũtũme na rĩngĩ wĩ haha. Nĩtũiguire kaĩ maretigĩra President Ruto na njĩra ĩhana. Kau ndakwĩra nĩ karata ga siasa. Andũ aya rĩ nĩ gũtũthakĩra matũthakagĩra. Ndũkahenio nĩ mũndũ. Angĩkorwo andũ nĩ matũmwo magakunyanĩre makaingĩra DCP rĩ, nake andũ a DCP, mũnene wa DCP ũgwĩtwo Gachagua, nake nĩ aranĩra akauga atĩrĩrĩ, andũ arĩa me kũu thirikari-inĩ rĩ nĩo marahe intelligent yothe, nĩo manjĩraga ũrĩa kũu thirikari-inĩ kũhana. Kaĩ wa mwega ndũcirwo ta wa mũru. Angĩkorwo nake nĩ eragwo kũrĩa thirikari-inĩ rĩ, njĩka na njĩka itirĩ marũrũ. Rĩu we nake rĩ, ũyũ angĩkorwo hena mũndũ ũragũkunyanĩra kũrĩa thirikari-inĩ, nake ndaragĩkunyanĩrwo mwena ũyũ ũngĩ. Acio othe mahanaine andũ amwe, tondũ ũyũ ararehe thĩna na agacoka agatangatha akauga atĩrĩrĩ, andũ aku, mũndũ ũgwĩtwo President Ruto, nĩo manjĩraga ũrĩa gũthiaga kũu thĩinĩ. Ona Ruto nake gũkĩigua ũru nake Ruto aya rĩ, ũhoro wa kwĩragwo andũ nĩ makunyanĩrwo rĩ, nĩ tũtige gwĩkĩrwo handũ hamwe ta mbembe, atĩ warũgama tani ũguo ndũgamaga ndĩ independent, atĩ ĩyo nĩ project ya Ruto. Niĩ ndirĩ affordable housing, icio nĩcio project cia thirikari. Niĩ ndĩ niĩ ndirĩ product ya anything, any party. Ũngĩrũgama ũguo atĩ weka kaũndũ kana wakire gwatuĩka kau nĩ gakũnia, ĩ ũcio nĩ ekũkunyanĩra rũrĩrĩ, karĩa angĩ matarĩ rũrĩrĩ nao magĩkunyanagĩrwo. Mbara icio citangĩeherio, andũ aya anene maratongoria rĩ, na nĩ matige kũhũrithania bũrũri rĩ, nĩ meherie mbara icio. Reke democracy ĩrute wĩra, mũndũ athiĩ kũrĩa ekwenda. Niĩ ndona kũrĩa ngũthiĩ nĩ ngũtobora ndĩ wika rĩ, nĩ ndige kuga ũcio ũngĩ ndaranũmĩrĩra atĩ nĩ mũndũ mũru. Aca, tũrenda andũ acio, mũndũ athiĩ na njĩra ĩrĩa ĩkwenda, nĩgetha mũndũ arũgame harĩa ekũhota. Next time bunge majority leader agakorwo e wa independent, guti ũhoro wa ciama. Nĩ tũrarĩkirie gwĩka ithabu na tuona ciama ici ciothe na ũkoro ũrĩa wothe maratũrehera tũtingĩwĩtĩkĩra rĩngĩ, na tũtingĩtĩkĩra kũringagia andũ ndaraca kaburibu kesi kao magakua kagui gagũthiĩ kũhĩta gagacoka gaikĩrio mahĩndĩ. Wĩra ũcio tũtingĩhota. Na nĩ ndĩraiguĩte rĩngĩ ngĩrĩkia njuge atĩrĩrĩ, ta rĩu niĩ kĩama kĩa UDA rĩ, ndahetwo nginya CS kũrĩa ũthaithagwo mũno woneka wĩ potential, nginya ndoretio atĩ nĩ ũkahota CS ya ya sex security, nĩgetha tũkũingĩria hau. Hena mwĩroreri ũratwĩra Gĩthua Koine wa Kamacharia, aratwĩra ũhoro wĩgiĩ ciama, Jubilee nĩ eka wega nĩ yacoka, president nĩ eka wega nĩ yacoka, former President Uhuru Kenyatta, no kĩrĩa ithuĩ tũroria mĩaka ĩno ĩrĩ nĩ gũtua nĩ ya ũteti, rĩu project nĩ tũkuona? Tũtingĩona, gũtirĩ kĩndũ tũngĩona angĩkorwo no nginya kũngĩambĩrĩirie na project. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩona. Niĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩnjiguithia atĩ ateti mena gũkũ Gĩthũrai makĩarĩria andũ atĩ nake Ruto e bara agĩaka, atĩ nĩ bara araka agĩakĩra u bara. We nĩ athiĩ agacokie ũrĩa arerwo, ndangĩruta. Korwo andũ aya, korwo Kenya no kũgĩe ũrũmwe mwega rĩ, tũtigage tũno ithuĩ andũ aya ũrona aya maratongoria no matũcoketie na thutha, tondũ hĩndĩ ĩrĩa o enyewe marenda kũruta siasa, hĩndĩ ya kũruta wĩra rĩ, ithuĩ tũgateithĩkĩra kũ? Siasa ciekwo mĩaka 3, tondũ ũndũ ũrĩa ũrekirwo kuma kĩambĩrĩria thirikari yaingĩra nĩ ma impeachment na kũ na gũteng'erania. Rĩu ningĩ nĩ maraingĩrire siasa, andũ othe me igũrũ wa ngari. Wĩ igũrũ wa ngari rĩ, mwananchi agateithĩkĩra kũ? Mwananchi nĩ aranegena akauga ca ndĩraruta wĩra, ndarĩ mũmũthikĩrĩria. Mũndũ wothe ateng'eranĩtie na kĩama gĩake, gũtirĩ mũndũ ũrarũgama ũguo akauga atĩrĩrĩ, kĩama gĩakwa nĩ ndahĩtũkia nĩ gĩkarĩhagĩra andũ ca na nĩ gĩkarĩhagĩra andũ cukuru. Gũtirĩ mũndũ ũrauga maũndũ ma gĩthemba kĩu. Mũndũ wothe e igũrũ wa ngari. Ũrenda kũnjĩra president nĩwe nake ũgũikara thĩ ũguo amwĩrorere ũguo atĩ mũmũtindĩkĩrĩrie kone nake kwambata igũrũ wa ngari ũguo? Gũtirĩ project ĩguma ĩkĩtwo nĩ thirikari ĩno ona ĩrĩkũ, ona ya gwaka kĩ kana kĩ, ndũngĩmĩona, ona ya gũtongoria macio mangĩ ndũngĩona. Okay. Tũkĩrĩkia ũhoro wĩgiĩ rĩngĩ ciugo iria ũngĩenda gũtiga nacio mwĩroreri mũrũmĩrĩri wa gĩcigo kĩa Mount Kenya, kũrĩ ona ciama ici no cigũgĩkorwo cigĩtwara andũ kũrĩa na nao magagĩcagũrwo ta mwaka wa 2027, ndũmĩrĩri yaku to the wider Mount Kenya region? Ingĩenda kuga mũno makĩria thĩinĩ wa Mount Kenya, ithuĩ nĩ tũkwenda twĩcirie mũno na twĩcirie mũno na twĩcirie kerĩ ũgĩthiĩ gũthurana. Tiga gũteng'eraga atĩ wathiĩ gũthura thuti. Ũhoro ũcio wa thuti nĩ ũtũgiĩte ihinda inene mũno. Mũmbunge kana president ũrĩa ũgũthurwo na ũrĩa tũgũthura rita rĩrĩ, ithuothe ũrĩa tũgũsapoti, tũtikae kũmũthurĩra ambunge. Tondu wona twamuthurira bunge majority maihure kuria bunge o uguo rona tukirira hatire tofauti tondu president arehitukagia maundu make kugerera abunge ake. Hindi ria UDA irari na majority na irahitukia maundu maingi muno. Koro UDA ndiari na majority bunge tutingirarira muthenya wa muthe tondu ni kungire na kugucania ati tutikuhitukia ithuĩ wona twerwo twike maundu maya tukarega. No riu ri o enyewe ni uramaiguire makiuga ati ni turahitukiirio president tondu mararuta wira na urata matinahitukiria mwananchi twamatumire magaturutire wira marahithie bunge marauga na kanua kao merwo mena corruption marauga marathie marahia muno kuria bunge na marathie marauga atĩrĩrĩ rĩu nĩ tũkũgĩra macembe maitũ twamanaire macembe magĩcokia thito nĩ wega enyewe marauga na ithuĩ twahĩtũkĩirio president sha turahitukia maundu macio mothe turahitukiria president gutire na waigerereku thiini wa bunge ya Kenya na yagirire gubunjwo with immediate effect itari kindu ona kiracarererio ona ki tondu iyo ti bunge iyo ni corruption. Angikorwo president ni aruga na muhinyirie na agakinya muico ni andu aya ati matingihitukia kindu matahakitwo ri kwagirire guthurwo andu metagwo independent thinker. Tutikwenda uhoro wa ciama ringi na maikie mahiga tondu nie ni njui ni meguikia no ni tugutwarana nao na njira ĩrĩa yagĩrĩire. Thengiũ Njaũ nĩ ũndũ wa gũka studio cia Inooro TV hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ ngatho mũno makĩria nĩ ũndũ wa gũgĩtũteithĩrĩria gũthathaũra macio megiĩ ũteti. Onawe woni waku tũtingĩkĩũrũga mũno makĩria matũ kwa Defo, onawe nĩ ũkwĩroragĩra kuma o harĩa Defo oro ũndũ ũmwe na ciama wakiuga, na ningĩ Ndirango wa Yvonne ona ndakuona na Kajan ndakuona na wa okay. Thengiũ Kariba nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ mũno makĩria ciĩgiĩ ciama ici. Gũkinyia hau nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũcagũra na gwĩtĩkĩra gũcagũra ceceni ya Inooro TV thikũ ciothe. Tũgacemania nawe kiumia twerekeire. Ũgĩe na wikendi njega. Ngai akwende. Niĩ ndathiĩ gũcenjia thuti tũingĩre na mũciro mũgithi mwena ũrĩa ũngĩ wa Inooro TV. Kwaheri, njĩtagwo Gĩcimo Joseph. Njĩtagwo Paul Waiganjo. Ĩ hihi nĩwe kuma taũni-inĩ ya Thika gũthiĩ Matuu nĩ ndagĩka 30 na kũingĩra mũgũnda-inĩ ũyũ tũrakwenderia nĩ mita 900 na twĩna special offer ĩno ya thogora wa 250,000 na no ĩgũtue gĩtonga rĩu ona thikũ cigũka. Deposit nĩ 50,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Oho twĩna broti mwena wa Juja Farm iria tũrakwenderia 550,000. Kũrĩa Malaka Gunda Road twĩna broti cia mũigana wa 50 by 100 iria tũrakwenderia 480,000. Kamaki nĩ 1,000,000 ona kuo Nyahururu gwa Kong'u nĩ 200,000. Kwa ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0721 077 077 na ũtũcerere Jewel Complex Roysambu second floor kũrigania na TRM. Ruiru Mabati Factory, kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩmokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ. Ĩndĩ nĩmatigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩmakũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Harambee! Shamba! Harambee! Title! Andũ aitũ nĩ mũgwĩtĩkĩra kũgũra mĩgũnda ũmũthĩ kana mũgũtereka agĩa goro? Gũkũ gwĩtagwo Juja Farm na kwĩna mĩgũnda ĩna tĩri mũnoru mũno. Barabara nayo nĩ rami kuma Juja nginya harĩa center. Fahari Homes makũreheire buroti cina title deeds na thogora wa 499. Ĩni, ũguo nĩguo kũrĩ. No tũkũrehe gũkũ Juja Farm mũthenya o wothe ũrĩa ũngĩenda na tũgũcokeria kĩũria o gĩothe gĩkorwo nakĩo. Site visit nĩ free of charge. Tũhũre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcere Kamakis Neighbors Building, third floor, office number T7. Harambee! Nĩ ũretha mũciĩ ũrĩa ũtũrĩte wĩrirĩirie. Comfort Homes marĩ haha nĩ ũndũ waku na nĩ matambũrĩkanĩte mũno nĩ wĩhokeku harĩ wendia wa mĩgũnda na buroti iroima 350,000 lipa mdogo mdogo ũrĩa ũrabuku buroti na 10% only, balance ũkaheo mĩeri 12 na ciĩna ready titles. Marĩ na buroti Lenchari Gardens Phase 8 kũrigania na Isinya Konza bypass na kwĩna maĩ, thitima na neighbors. No marĩ na buroti ingĩ Kitengela, Mwea, Kiserian, Isinya, Konza na maĩ mahiũ. Macerere Nairobi Information House bypass Kamakis na Kitengela Newton House. Thimũ nĩ 0719881887. Na sisi Comfort Home kwa bei poa rahisi. Citizen Duka, the home of discount. Looking for unbeatable deals? Citizen Duka has you covered. Get 1.5 Jik regular bleach at 745 shillings, down from 798 shillings. 800 grams bar soap at 205 shillings, down from 230, and 200 grams toss at 79 shillings, down from 105 shillings. Shop conveniently on citizenduka.com or on the Viusasa app and have everything delivered directly to you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discount. Aya, na tũgĩthiaga na mbere twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra ũikarania na ithuĩ, na Gĩcumo nĩ akorwo agĩtũtarĩria marĩa mahanĩkĩte ũmũthĩ, no ndĩrenda tũcoke na thutha kiumia kĩmwe tũkorwo tũkĩona marĩa makoretwo makĩhanĩka. Na ũmũthĩ nĩ kuma na ũhoro mũingĩ mũno wa kĩũteti, tuona mĩena ya mĩng'ethanĩro ĩtiganĩte ĩgĩcemania, no kĩũria kĩmwe kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩũrio nĩ arĩa moĩ ũhoro wa ũteti mũno na mathuthuragia ndereti ya ũteti nĩ kana mũng'ethanĩro nĩ ũgũkorwo na ũrũmwe, na nĩ tũgũkũrĩtie kĩũria kĩu na nĩ tũgũkorwo tũgĩthoma amwe anyu arĩa macoketie kĩũria kĩu kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Kwĩna mĩhang'o mĩingĩ mũno ya kũgeria kũgayania mwena wa mũng'ethanĩro. Nĩ kũratuĩka atĩ ona atongoria a mũng'ethanĩro nĩ marauga thirikari yenyewe nĩ ĩrageria gũkorwo ĩkĩmagayania. Kwĩna oho o mũndũ gũkorwo ena kĩroto gĩake, tondũ acio othe nĩ maugĩte nĩ magakorwo irebe-inĩ. Nĩ tuonire Martha Wangari wa Karua akiuga ũguo, nĩ tuonire mwena ũrĩa ũngĩ wa Jubilee ona makĩonania dalili ta icio. Nĩtũiguĩte Gachagua akiuga nĩ agakorwo irebe-inĩ, Kalonzo Musyoka nĩ agakorwo irebe-inĩ. No rĩu kĩũria kĩrĩa kĩnene mũno nĩ kana nĩ megũkorwo manyitanĩte gatagatĩ ka mwaka ũyũ na mwaka wa 2027. Na oho hena kĩũria kĩa ODM kana Raila Odinga kana egũkorwo thirikari-inĩ, kana egũkorwo e mwena wa mũng'ethanĩro, kana egũkorwo e mũndũ kĩũmbe. Kũrĩ andũ amwe marauga kwahoteka mwaka wa 2027 gwakorwo na mũng'ethanĩro maita merĩ na thirikari mwena ũmwe, andũ atatũ kana mbarathi ithatũ ikorwo irĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩu. Reke tũigue mĩario ya atongoria a mũng'ethanĩro. Kuja hapa mitamboni ukilindwa na askari 3,000 kusomea viongozi ya Wakamba ati wamekataa maendeleo. Nani amekuzuia kuleta maji hapa Ugamani? Nani amekuzuia? Nani amekuzuia kuleta barabara? And the day you come shamelessly that morning, asubuhi hiyo ukija Ukambani, umefuta kazi Mativo, CEO wa Ketraco, umeweka Keboi mtu ya kwenu, and then unakuja hapa kusomea Wakamba, kusomea viongozi hawa, na unakuja tu kuwachekelea. Ni madharau, si madharau? Why couldn't you wait? Kwanza ukuje ufute huyu Mativo kesho. You don't sack him the same day you are coming to Machakos. Mimi nasimama wima kusema the change that has invaded this country will happen like it has happened now in Malawi, in Haya, mũndũ ũgwĩtwo Gachagua na Kalonzo marauga atĩ thirikari ĩraruta mbeca kũmagayũkania, na oho ĩgakorwo gũkerĩkana kwĩna ũteti wa ũkabira ũratwarithio nĩ mbere na mbere, no amwe makauga nĩ mwena ũmwe na aya angĩ makauga nĩ mwena ũyũ ũngĩ. Ha, he ũndũ ũhanĩkĩte kiumia gĩkĩ kũrĩa mwena wa Haiti. Nĩ gũkoretwo na mbara ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ kuo, na thigari cia gũkũ Kenya nĩ ciathire bũrũri-inĩ ũcio kũgeria gũcokia thayũ, na ciũria nyingĩ nĩ ikoretwo ikĩũrio nĩkĩ gĩatũmire mathiĩ na gũkũ Kenya bado gũtirĩ kũragĩa na ũgitĩri. Koguo nĩ gũkoretwo na maũndũ maingĩ mũno maroranio. No rĩu ũndũ ũmwe ũrĩa ũrahanĩkire nĩ atĩ president ekũrĩa US kana bũrũri-inĩ wa America akĩarĩria kĩgomano-inĩ kĩa UNGA nĩ arakorirwo agĩtarĩria ũrĩa bũrũri wa Kenya ũkoretwo ũgĩka wega kũrĩa, no ho he handũ aragwetire mũthigari ũretwo Kabiru, na Kabiru gũtirĩ mũndũ ũrĩ wamenya tiga rĩu hĩndĩ ĩyo president araugire ũrĩa gwathire na mbere, gũtuĩkaga anyitirwo mĩgwate, gũgatuĩka nĩ oragirwo, na bamĩrĩ yake ndĩroĩ tiga kũigua atĩ nĩ arakorirwo akĩũragwo. Nĩ ũndũ ũmenereirio mũno nĩ andũ aingĩ makiuga ti kĩhoto mũndũ wanyu gũkorwo atĩ ũkĩigua mũndũ wanyu nĩ arakuire na ũramũigua kuma gwĩ president akĩarĩria mabũrũri mangĩ. Reke tũigue mĩario ya ĩkonainie na ũhoro ũcio wa Haiti. Why are they torturing me? Why have they tortured me all that long, knowing very well, because I know President hawezi akasema kitu yenye haiko. I urge them, they come out, then they bring the remains of my son. I do what is necessary because I can't believe until I see he's there. He's not, he's no more. When that news was confirmed, the National Police Service dispatched a team to visit the family. But the synchronization of time made it such that by the time the president was making the statement, I think our officers had not reached the family. Ha, nĩwona ruo rwa mũciari ũcio agĩita maithori kũigua mwana wake nĩ mũkuũ na ndaroĩ. Tũgĩthiĩ na mbere, Gachagua nĩ twakorwo tugĩte nĩ ũmwe wa arĩa maugĩte nĩ agakorwo arĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ, na nĩtũkoretwo nake gũkũ mũthenya wa kiumia nĩ akorirwo akĩarĩrĩria ũhoro wa akiuga atĩ gũtirĩ ũndũ ũtanganja nĩ agakorwo arĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ kĩa 2027, akauga atĩ arenda gũcokia bũrũri harĩa warĩ hĩndĩ ĩrĩa Kibaki aumaga, gĩthomo gĩa tũhũ, ũrigiti wĩna thogora wa thĩ, na gũtigĩrĩra atĩ wonjoria nĩ ũraruta wega. Reke tũigue mĩario yake, nawe mwĩroreri ũtwĩre kana nĩ ũrona kana mũthuri ũyũ no ahote kũruta wĩra ũcio aretha. No kũrĩ andũ aigua makiuga ĩ Rigathi wa Gachagua arũgama rĩ nĩ agũthũkia kura, agũthũkia kura irĩkũ? Nũ ũcokanĩrĩrie kura icio nĩ agũthũkia kura iria nyingĩ nĩ njokanĩrĩirie. Koguo rĩ nĩ kwagĩra, nĩ kũnjagĩra gĩtĩo na kwagĩra nyũmba itũ gĩtĩo mũndũ kũrũgia kanua kuga atĩrĩrĩ atĩ Rigathi wa Gachagua atangatha nĩ akwenda gĩtĩ gĩa president rĩ nĩ agũthũkia kura, kura iria nyingĩ nĩ njokanĩrĩirie, nĩ kura irĩkũ ndingĩthũkia? No ndĩrauga atĩrĩrĩ wa Nyambura, ndirauga no nginya akorwo nĩ niĩ, niĩ ndirauga ũguo, niĩ ndirĩ mwendi, na nĩ ũronire ũguo mbere North, niĩ ndirĩ mwendi, niĩ ndĩ mũndũ wĩrutĩire nĩ ũndũ wa nyũmba ĩno itũ mũno makĩria na bũrũri ũyũ wa Kenya. Kalonzo angĩkanjiguithia atĩ ndingĩmũsapota nĩ akũingata Ruto rĩ, na arehe ũtongoria mwega wa gĩtĩo rĩ, na arore nyũmba ĩno itũ wega na ndagatũgarũrũke rĩ, niĩ ndirĩ na thĩna. Nĩ ndereti nditanditũ ya kana andũ aya nĩ magakorwo me hamwe. Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa kĩyumĩrĩtie mũno thĩinĩ wa kiumia gĩkĩ, na tũthiĩte tũtirihĩte. Kĩama kĩa Jubilee nakĩo nĩ kĩgeretie gwĩcokia kana gũcokia hinya. Kĩama gĩkĩ ũririkane nĩkĩo gĩakorirwo kĩrĩ wathani-inĩ mbere ya wathani ũyũ ũrĩ kuo wa kĩama kĩa UDA, na nĩ kĩarĩ kĩama kĩna hinya mũno. No gĩthurano-inĩ kĩu gĩa 2022 nĩ yakorirwo kĩama gĩkĩ nĩ gĩakorirwo gĩgĩte andũ aingĩ mũno mbunge-inĩ, na arĩa mathurirwo a kuma na gũkũ rũgongo wa bũrũri aingĩ nĩ mathire makĩnyitana na thirikari, na nĩ kũrarĩ na ngucanio ĩrarĩ ho ya kĩama gĩkĩ. Gũtiramenyekana mũtongoria wa kĩama kana nĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta kana nĩ mũmbunge mwamũre wa kũrĩa Murang'a wĩtagwo Sabina Chege. Koguo ũmũthĩ nĩ tuonire magĩcokanĩrĩra na marauga atĩ kĩrĩa marenda nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ magĩa na mũtaratara wa thabarĩ ya nahau kabere. Kũrĩ arĩa marauga kĩama gĩkĩ kĩrenda kũheo ũrĩa warĩ minister wa ũgitĩri nĩwe Matiang'i, no gũtirĩ kũramenyeka wega. President Uhuru Kenyatta nĩ aririe ũmũthĩ na maya nĩ mamwe ma marĩa augire. Many of the gains we had in the past have been eroded. Linda Mama and others replaced by new, untried, untested schemes. Haya, tukiuma icio cia Jubilee na haha nĩho tũgũkorwo tũgĩtirihĩra kũrora kiumia gĩkĩ. Bendera ti ngacibũ Kwĩna anake marakorirwo makĩoneka kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa Nyayo. Anake aya kũratuĩka matikinyĩtie mĩaka 18, no kũratuĩka atĩ anake aya nĩ makorirwo makĩhũra bendera mateke na magakorwo makĩnyũrũria bendera na kũmĩagĩra gĩtĩo. Na ũndũ ũyũ nĩ ũndũ mũritũ tondũ watho nĩ ũkananĩtie gũkorwo bendera ĩkĩagĩrwo gĩtĩo, na ũmenye bendera ĩno nĩ ĩkoragwo ĩna maũndũ ĩrauga. Rangi ũrĩa mũirũ nĩ wa andũ airũ arĩa makoragwo gũkũ bũrũri-inĩ, rangi mũtune nĩ wa thakame ĩrĩa yaitirwo wĩyathi ũgĩethwo, na ngirini ĩno nĩ ya kuga atĩ bũrũri witũ nĩ bũrũri mũnoru na mũruru, na ona nguo ĩno ĩkoragwo hau nĩ ya kuga atĩ bũrũri nĩ wĩharĩirie gũkorwo ũkĩgitĩra. Nĩ ndeto ĩrehete ũrugarĩ mũno, no nginyagia rĩu no njuge atĩ anake acio erĩ nĩ maikĩtio ngono na marĩ moko-inĩ ma maabitha a borithi. Na hau nĩho tũgũkorwo tũgĩtirihĩra kiumia gĩkĩ. Ndĩrenda tũkorwo tũkĩrora thimo ya kiumia gĩkĩ, na thimo ya kiumia gĩkĩ ĩrauga atĩ nyoneka narua yũraga narua. Ũguo nĩ kuga atĩ ũngĩkorwo na ũndũ rĩmwe ũrendaga nĩ woka na njĩra hũthũ mũno, kwahota no to nginya kwahota gũtuĩka atĩ nĩ gũkorwo ĩgĩthiĩ na ihenya. Tũkũrĩtie kana we nĩ ũrona ta mũng'ethanĩro ũgũkorwo ũnyitanĩte. Mũndũ ũgwĩtwo Karo Njerũ, John Buthia, Karo Njerũ arauga ndarona tarĩ guo, Peter Ngari onake, Joyce Rũngũ noguo arauga, Patrick Wanjohi noguo arauga, Philip Kilu Kita noguo arauga, na Lilian wa Farmline na Elizabeth Kariuki. No mũndũ ũretwo John Buthia akauga tiguo. Na hena mũndũ wĩ haha wĩtagwo Victor ũratwĩra atĩ Penina Kĩrago ekũrĩa Rwaka akĩendia ngũkũ na matumbĩ nĩ aratuona. Ngũririkania atĩ gũkũ tugaga mũndũ wa bata, mũndũ wa goro, mũndũ wagĩrĩire akoragwo ahuana tawe. Na ngiuma ngũririkania atĩ no ũthiĩ kũrĩa nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria, kũrĩa Facebook, YouTube, ũkorwo ũkĩrora maũndũ marĩa marahanĩka gũkũ bũrũri-inĩ, ũthiĩ Inoro TV. Niĩ njĩtagwo Martin Mũnene, mũtaũri na njĩra ya ciĩko ĩtagwo Stanley Kinyanjui. Ũgĩe na ũtukũ mwega na ũrathimwo nĩ Ngai. Ha marĩtwa makwa nĩ Hana Wangũ kana nyina wa Faith kuma Mũtonya. Ndatũire ndĩrirĩirie kũgũra mburoti, no nĩ ũndũ wa ũrĩa na hau thutha ndatete mbeca ngĩgeria kũigithia ngaigua guoya. Nĩ ndoire ikinya ngĩũka gũkũ gwa Top Care na makĩndarĩria mĩtaratara mĩega ya kũgũra mĩgũnda, na rĩrĩa ndonire nĩ ehokeku rĩ, ngĩmageria na kũgũra puroti ĩmwe ndore kana nĩ mekũhe title deed. Nĩ maheire title deed o ta ũrĩa twarĩkanĩire, na rĩu nĩ ngũrĩte mburoti 10 na title deed ciakwa ciothe nĩcio ici. Twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tukakwenderia 395,000. Tuhurire thimu 0708 000 999. Top Care ni muciĩ waku mwihokeku wa uigithia. Wherever the vibe is, View Tickets gets you in. Book your spot in seconds. Concert, theme night, theatre plays, comedy night, kids festivals, and so much more. It's all just a tap away. Don't miss a moment. Grab your tickets fast and easy. Visit www.viewtickets.com or dial *487*6#. Select your event, pay and get your ticket on your phone. View Tickets, where good times begin. Binti kichaa mwingi wa balaa, asijua kiza wala taa. Binti kichaa mwingi wa balaa, kula kulala riziki yake. Kupata Maria kama Skiza Tune kwenye simu yako, bonyeza *811*415#. It's big, bigger than you can imagine. It's massive. It's the biggest jackpot. Shabiki Super Jackpot saa hii ni 100 million. Yes, predict 17 games na 99 bob na ujishikie 100 million. Bonuses ni from 13th correct prediction. Na ukipata zote wrong, usiworry, bado kuna bonus. Hii ndio jackpot. Shabiki Super Jackpot is now at 100 million. To play, download app ya Shabiki on Play Store or SMS SJP to 29063. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB. License number BK 0001080. Golden Dream Land and Properties Limited tukureheire kamata ofa ya ushindi 50 by 100 bei ekahuru shwa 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 830,000 cash nawe urenda kuriha kahora kahora deposit ne 200,000 Nakwa Joy Gardens Masinga 50 by 100 Precious Gardens Malindi 100 by 100 quarters Beine 199,000 cash Marihine title deed inclusive Tusherere Ruiru Town BD House third floor Thimune 0718 00 44 55. Golden Dream Land and Properties Limited. Title deed is our DNA. Marũa ma Paũlũ ma kerĩ kũrĩ Timotheo mũrango wa 4 mũhari wa 7 nĩ ndũĩte mbara ĩrĩa njega nakĩo kĩhĩtahĩtano gĩakwa-rĩ nĩ nginyĩte gĩturi gĩakĩo.